Wow, mwirori wa Faruthi wa Thayo TV. Karibu sana. Muthenya wa Friday. Yahoka wi Thayo na Ngai ni akumenyereire ni akugiteire kuma itigana ria muthenya wa ira kana kuma itigana ria muthenya wa Friday. Hinde atukira hana Pastor Garoia tugicoka tukiumagara emwe kwa emwe nginya kuria itura ria Miharati gatura kega muno getagwo Kanyua Baki na Ngai agitugitera na agitumenyerera nginya tugicoka guko Nairobi. Ndike tuka muthenya wa umuthi geitheka muno wewe guku Kenya, wewe kuria Gulf, wewe kuria diaspora. Ona leo the muigaga ukijua leo ni Friday, that ka feeling. Ona nyuge geitheka muno makiria fatane mutikanywe. No pastor ne ajira ati Diego mera matikanywe. Nito mahe kiugo kimarute njohi niyo. Na riu uri onake utekwenda gutigari. Beguo. Amenya kwina consequences. Tondu no guku hindi yo yothe. Riu wewa twakwira utige wa gutigari. Shauri yako. Nito gukuhe kiugo. Waigua ni gutiga, waigua ni gutiga nyua piu. Geria ndira atiriri. Ashirika gwito kanitha-ini ni ndiramathaitha mundu igwa ndakwihinga ni oke na ngima guoko na ngi muhuko na nyeni na gacuku niguo ndiamerire ira kanitha ranchawa ndiamerire atiri God is not desperate Faruthi reke gwire undu umwe andu meciragia Ngai ni desperate amia Ngai ati andu arakubatara ni wara mubatara we ni wara mubatara there is nowhere God is desperate about you nakwira na no ndiaria ashirika agitengera ira na ira twaina ngatho he mutumia rokete ucokia ngatho ataurite atari mwana eregereire kugia mwana na agituonera haha and yesterday arokete kureheite agicokagiri Ngai ngatho ndu wa kumuhe ndara gatikire karagio kakari ona guku kahithitwo ucio ni Ngai kugo God is not desperate tamaka ndarenda thuti yaku ona urekira thuti ni tondu wa andu ona ti tondu waku kwa hiyo ni undu waku ngecera gukwena thuti ya Adam Tutana kigira na Pastor Garoia muthenya wa muthi thiini wa part 3 ya testimony yake iria tukwaria uhoro wigie kihiko na heaven experience. Haka undu atemire matemo turi kuria Nyandarua ngira muthe kinyia hau rekewe mwenyewe agatuhe uhoro na hindi aturokete kautuko fulani mwatuonire utuko heka undu ningi agwetire ningi tukirigwo Ngai makigira mundu anyway icio na ingi nyingi tukwaria haha no riguririkani atiriri mwirori wa Faruthi wa Thayo TV ati Faruthi Photography Studios no turahura mbica na turahura mbica cia kiriu mbica thaka mbica njega ona ndacoina mundu ungi ningi ha gate-ini my very good friend na mutumia ucio Ngai amunathima mutumia ucio kite ndikigoco FM ni among adoreda hostete ya bere testimony Monday aikarite miaka 17 miaka 17 atari mwana Ngai ni acokire akimurathima tuima kuu umuthi uyu ri ena ciana ithatu so you can imagine kagatatu ni kweregereire riu akwenda shoot ya baby bumps iria atumia mahoro me hakuhi kugia ciana nigetha akagena tu memories tu tubica tu agatwiruragira ni njua ati ni kana kauga kahuru ni kana kagia mamu wao gakemera atiri ndaranga horo mbica tondu no mia thia ngatheti na media ine ngora mundu ahuritwo mbica nyitete yo akanyiteire haha uguo gatiri karoka no akanyiteire haha ni tuhuraga mbica icio by the way citagwo baby bumps na riu twagicama nake gate-ini akiingira funny enough ndeithia ta muthikiriria ungi mwiroreri ungi wageta baby bump ni mwana orogarogaga kana ni bump or what is it gwiciria atiriri no mena ta ndenda kuanta bump we no riu ndo mbica magito uguo ri ugwiciria uguo niguo meka mathabu macio ni bump nyumeru kirathimo no ithuĩ andũ ana gũkũ gĩcagi-inĩ twĩ maũndũ maingĩ mũno tũtiũĩ maũndũ maya rĩu uga baby bump niĩ ndauge ona he mũhunjia ndĩ wamũririe atĩrĩrĩ nĩ kana kaugaga kahũrwo mbica kana kwĩ mũgambo mũciĩ mwana no nginya rĩu ngwĩciria naigua nĩ baby wĩ thĩinĩ na igũrũ nĩ bump na hunjagĩria andũ ngemera andũ atĩrĩrĩ wona ngĩina kana ngĩrara barabara kana ngĩrĩthiĩ bara ũtukũ ti kwenda nĩ kĩoneki gĩ thĩinĩ wakwa rĩu ngecirikana nĩko kaugaga gatwarwo mbica no wega nĩ kũndeithio mũthĩ na arĩa angĩ mategũkĩũĩ na arĩa angĩ matakũĩta mũndũ ũreita Bethi Benta arauga ndakũĩ ũhoro ũcio so nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ we mũtumia wĩrĩgĩrĩire kũheo kana ũtigĩtie mĩeri ta ĩrĩ kana mweri ũmwe no ũke tũkũhũre mbica icio tũbica tu tũkorwo twĩ tũthaka mũno tũngĩ mũndũ eyohaga macuka na nguo iria cikĩrĩ njega cia kũhũrwo mbica ta ĩyo na tũgĩkũhũra mbica njega mũno makĩria to ũguo nĩ tũrĩ mbica cia ciana cio cienyewe mwana ũkamũikarĩria handũ akahũrwo gabica kega
twina tu decoration tuingi tu baruni to episode ya tumirwo ni mundu no ya mundu okire kuhurirwo guko na kana ajuria eno ni studio ya Farothi ona ni ndamba kuga guko ti Kenya akagwire tu nimya kama kanitha-ini na kĩanjĩra ngĩendekere ndemũria ai ni Kenya rĩu ndĩraririkania nĩ there harĩa rũthingo-inĩ nĩ ĩranyonirie atĩrĩrĩ ona mahoro mbica ihana atĩa gũkũ ĩno nĩyo ĩtagwo bump ĩyo nĩ kĩrathimo tukuhoera producer so ikoragwo ihana ũguo na ndikiri ndikumĩona nĩ ingĩmuonia ũrĩa ikoragwo ihana no reke ndige kũmuonia producer nĩ arĩ muonia mũkĩra ũrĩa ũngĩ so mbica ta icio nĩ ingĩ nyingĩ nĩ tũhũra mbica cia ciana specifically twĩna package ya ciana twĩna package ya birthday thaka mũno mũno makĩria kinya na balloons na kĩ ona nĩ ndĩroririe ndaregire kũhũrĩrwo mbica hau ndĩronire ũcio na kana rĩ aikarĩte by the way mũndũ ũcio arandũmĩire aranjia mbica ĩno nĩ kwa Farothi studio ndamba kumira gukuranga we ni murimo riu ndiacoka ndiona githaa haria ruthingo-ini ndiaririkana ni mwena uyu handu hathaka muno no turatura studio ingĩ still o cia mbica o handu we tuhithĩtie ũguo tũtigomba kuga nĩ ha kũndũ kwĩna outfits nyingĩ makĩria na gũkũ ũngĩenda gũka kũhũrwo na hay twĩna hay ũngĩenda kũhũrwo na kirĩti cio iko ihana kirĩti cia nyanya rĩu ona mũndũ ahũrĩrwo mbica tarĩ kirĩti uga hay ya ng'ombe okay kũrĩa andũ mahũragĩrwo hay-inĩ Ogo studio onekata Korea Australia kirithia kireti cia nyanya he kireti hweko hana ya nyanya ndije wana mudo horirwo kireti no kirwo kireti cia karire nenge akarangari ni yake so twina cio atagate ka outfits ingĩ nyingĩ to uguo tu mbica citũ thaa ici nĩ ciringi 300 wow turagũithirie bei na tutina gũithia nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kwĩna corona kana kĩ no nĩ tũthikagĩrĩria customer itũ na nĩ tũkĩwĩaga out ona tũgĩtagetaga andũ hihi kĩrathi fulani still kũrĩ andũ aingĩ mũno marakenire nĩ ũndũ wa gũkĩgũithĩrio bei ĩyo and we are happy for that so wĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na to ũguo ningĩ twĩna mashujaa offer iroka thĩinĩ wa dates kuma around 10th hau gũthiĩ ũguo nginya around 25th also mashujaa offer it's a crazy one crazy dika ndemegwete producer gwete it's a crazy one kadia kumegweta very crazy offer ya mashujaa iyo ndoka miss I know and I'm sure no tu ndamegweta mukuga ndemire gatene tene ndiramba kumegweta in fact one gako ya thiko 10 only just 10 days wagira hau semanie December arenda makurikana hau gatagata-ini kwina offer na kwina so kwina nituoyaga video by the way cio hiki tatu na hiki o within he kanitha wi haha hakuhi na mundu tuhete o hiki na ni kuoya video na kuhura mbica uguo horo igie video shooting yo hiki kana mathiko kana uthoni kana ruracio kana birthday party na ginya mbica package icio ciothe twina cio na tukina studio thaka na cia kiri tuha Social Estate Gate C house number 377 we B Center, we Greenspan Estate, we Nazra Estate, we Mama Lucy Hospital, we within our premises. Ũngĩhũra thimũ ĩno nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio harĩa ũgũkinya 0718 443333 namba hũthũ mũno tũramwetheire ĩno nĩyo ũrĩhũraga maũndũ mothe ma photography ona ũngĩhũra thaa ici nĩ kuoywo kana WhatsApp thaa ici ĩna nginya WhatsApp nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa nja wa bũrũri 0718 443333. Wow, karibu sana. Bwana asifiwe sana. Pastor Garoi, amen amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mundu ũrĩa ũrakũbundithia kwa macini arĩa kawĩra mũthaka mũno. Naona shati ĩyo na igoti na ũthiũ nĩ cia match. Ona gacuĩrĩ ndona nĩ njajeti ga style. Gacuĩrĩ na nderu no he mũndũ ũrandũmĩte kĩama ngũri kana nderu icio wĩna cio. Ici nĩ ciakwa. He ingĩ ndĩrekĩtwo artificial ndĩrona nĩ iratũma hane rĩrĩ mũthuri wa thaka machachari tawata mũthuri weho mũkũrũ wa thaka machachari Mzee Kobe rĩu handũ hakwa na Mzee Kobe tene rĩ ndĩrĩga njikare ũguo haha ũrenda ũkũrũgamĩra hau yes ya ndĩ mũhonoku ngakorwo na ngaribaribo yes ndĩ mũthii wa matu-inĩ amen na arĩa marathiĩ na matĩra no ngũthiĩ nĩga kama kwĩyaria mũndũ uga atĩ matĩra no ngũtĩra nĩ ndiratĩra ona matĩra niĩ no ngũthiĩ na rũgendo na mbere ona ngũkorwo ndĩ wika rũgendo-inĩ rũu tondũ Jesu nĩ mwathani yes tondũ ithiĩ rĩ kana gũthiĩ rĩ ndũrabatara mũthiĩ na mũrataguo ona ũgwati ũkorwo wĩ rĩrĩ aingĩ nĩete no acagũre ti arogote acagũre nĩ anini ona arĩa mararia kĩo gĩake nĩ aingĩ
aria mamugwetaga ni aingi na aria mahunjagia tukaruga iguru no ti othe ona gwati ni atiriri matuine ti konene matuine ni kilomita cigana 22 kilometers there Thimiro ni muraika na murangi haya space ona kaja ni squared ndire ruino ta Kenya ikoragwo squared ugithama thiini wa kugura gutira fatara andu ingi matuine gutira fatara andu ingi na nikio Ngai God is not desperate guturia ingi no ni guthime waigwa ni ukuhonoka ri honoka waigwa ndukuhonoka ikara waigwa ni ukwihinga ihinge waigwa ndukwihinga ikara waigwa uri ukagima nderi andu go kanitha ukaga na ngima imwe ikanua ingi guoko na nyeni cihana kadithi haha tondu uguo ni andu marenda but God is not desperate na matuine gutirenda andu aingi na uririkane kwena 144 kugo he kilomita icio menya he na 144 mekuria ngirigana ria 44 acio ni aria moragirwo makiroira undu uyu aria moragirwo ni tondu wa kurugama no thingu no theru aria moragirwo hindi ciana iria cioragagwo acio riu ni 144 na hitora gutuika ari Israel ruriri ruka ruka heo he tribes tika ni tribes 12 abonyite uria gugathie matuine tuma haha ri Jesu okari ni kuya tugakwa twinaye guko studio thie na yotigo rundi no ni na no gatigo ni tukimenya no gatigo mundu amenye na producer matumenya ka tugagithithwe ri producer agetigwo hau no ha mundu kwibanga kanitha wa iwori guti mundu kamenya ni gukira gokiraga unegenage kana producer ugage atiriri niki barothi mataroka na ithanire thire na he show ciuma ni agetangirira show tandu kuri andu magagiuka ingi pastor Kefas ni agagikora atigitwo ni oka no ndirakiwa ni agatigo hare ndakaikie higari ari uyo ngiri agatigo andu magathi na story na mbere riu mari 40 magwa cifu na 43 na accident ile ikonekana ri ni ciandu makamenya ai atoiga God is desperate God is not desperate God arakubatara ona gutiri handu arakubatara ti ukahunjie Ngai wenwe waigwa ndokuhunjia ikara waigwa ni ukwendia maguta endia waigwa ni ukwendia nginya iratu ciaku kanitha-ini endia waigwa ni uruka na maji na gradi ta ici ugatwendageria guko studio igana endia God is not desperate na ndagagwita ni gweka uguo ndagakuraga ni tondu weka uguo waigwa ndoguthie koma ona watwitie mwana waigwa ndokuruta taithi koma ria ciothe ona waigwa ndokuruta taithi uthie mai mahiu ri kwirorera rongono tie na nirathiri kwa kana hari iguru no tutire kiuga ni volcanic watwikire ni ahiti maragicinire yukerorere Ngai uri waigwa mundu itetwo ni Ngai ndanaruta gicunjĩ gĩa 10 aca no ni consequences andu ara muraika ta mwari wa ithe witũ rare gukutinia mita hari yarengagira mita-ini no myare kilomita ndumenyaga no na ngari he kindu twathoma cukuru secondary twetaga atiri inertia force etagwo ni atia riu twenda kuririkana tugae ni atia inertia force yuga atiri ngari speed ya 120 ikinyo break ri mundu atigo wathiete na speed ya 120 so Ngai akurenga umuthi ri uthiaga na mbere no nduramenya Ngai ni akurengete riu uthiaga gukira ta Samson ukaigwa we flat waigwa we flat riu no ndakwira kanitha woyo wathi thiko miaka 3 na nuthu wathi kure rera-ini miaka 7 hau naho Jesu akahura andu iboko barothi wiro wari na grace iria Ngai akuhete na grace yaku ndarutithiri wira riu matuine gwa ithatu kwi bema seat kwi height throne na kwi the throne of mercy Ngai okereria the throne of mercy aikare the judgment seat niguo gwakorwo gwikoruru no tha ici the grace is sufficient no ti kuri andu othe ni aria Ngai acagurite tondu kuri maciarirwo mabangirwo muthenya wa uru ona ungigeri kumeka ati ona ungigeri kumahunjiria ungigeri kumaringiriria kiugo umabundithia horo wa thingu horo wa kuruta icunjĩ cia 10 horo wa kwihokeka horo wa koga kuria mbeca cia atumia ndigwa na ciana cia nguria no makuria no makuria na maiganire na moke kanitha maugage kanitha witu ni wagurirwo ita ne kanitha wa barothi they will enjoy kwaje kanitha witu ni wagurirwo ite but you must ask yourself nikio karugamia mbere ya Ngai na wira uria watungatire arabu kanitha woyo miaka 7 Jesu ni akoria barothi ukaha wa mbere the any useless ones you uttered kindu kia mbere tukorio ni any useless na igora watwira riu no gatwira twakinya matuini ati the crazy one no gatwira bisha ngoroki ni reko hau twakinya matuini no gatutaririo kiuga bisha ngoroki ri kana mundu ya hiuhite ta ngoma ni ukaheana ciugo icio urona ici andu mekaga ati Biblia ni kiuga you will give an account of any useless word you uttered na Jesu agikiuga atiriri ndamuthaithia mutigakorwo muri ahunjia ingi tondu ahunjia ingi matikaingira matuini
au jengire we igwa nie kone ndoragio ingere muhuri wa biashara no ngai akimenya uyu nginya biashara ndakaruta uyu mpaka biashara ona kwandiko na he undu ngumwika riu undu ucio after miaka 7 aya matigitwo guku thiri ni makambi kurira makiririkanaga uria meragwo ni hindi niguo gugekira no namba ino twerekeire tutitigairie kunene by the way he rwimbo rwa Reverend John Ndongo ruinite rugaga kiriro kiriro na rwimbo ru niro rukiginya rwa gutura ukaigwa ta kukinyire ndie ndarwika ona ngĩigua redio ino tuko kana ndirwikire rwa kinyo tuko no kuhoria horagi ona ngoro ni toro tondu ru gwakinya hau ri no mia kanitha aya makauga magure andu matige maheni ati hiyo siku ikifika mimi nitavumilia angiko ndurahota kwestiria mutumia njaga ri ona tige na njaga ena miniskirt peke yake mundu uranjeria pastor ni ndakigwa ndamurineke hehe ucio kire kuhorera nguo anyana ndaitekero ni mai hao kakuhura jokire gwikora nditoro riu ri urahurwo ni kimai nikio ndaugire iyo ni kari ya jana ndio ndandikire iyo ni kari nake mundu ngaragia pastor kuja utatue hii kesi ndamya riu Kenya mbendia kuingira ndiki mahoya after how ri andu ara makahota kuhonoka ingi muno ri ni Judaism tondu Judaism ri they never believe Christ ni okire they are waiting for the Christ uri ogoka na barathi njeru guothe na ruhiu rwa njora orage thu cio ciothe kugu andu aria makarega gukana Jesu aingi they are Judaism na nio makarega mauge Jesu ndarioka ni mamwetereire na wacio niguo Jesu agoka after miaka 7 ndio miaka 7 niguo Jesu akahura andu iboko na mnya nikore mirara githaka tukaringa ringo according to the grace that you are given grace ira waheirwo oko wahetwo grace nginya kuhete mbeca urugame he kindu kimwe njiraga andu nginya ngikuhe ngari ena ite cigana 7 uikaraga ite cigana kimwe okay wicirie keri no tiwe baruthi ndogo mwiroreri wothe utonga wothe na indo ciothe ungikona ngai nyakuhe nyumba yakiria andu 5 rumu 5 menya uria ngai arenda wike nayo thiini wa ritwa ria Jesu kuguo he maundu twagiriire kurora thiini wa miturire-ini itu na tufare maundu maiganona after that tukahorwo ni undu wa grace ira tuhetwo kuma hau ni tugaikuruka guku thi twaikuruka guku thi ri ni tugakorwo andu guku makiherithika na andu acio magakorwo makiherithika nio twatigire hindi ya rapture ni aria twatigire hindi ya rapture aria mekagira tu video TikTok ati ngani tutie kuria mathire atuje mari yako ai aje unajua kana ni ahikire riu acio ni tondona hujia kuri makaroko kanitha-ini na ibada ethina mbere na mariki service kuria hujia makarikia service ariga gwa shirika aria ngemathire nikia shirika kai mutumia ura mukiri ha thambagia kanitha eko muthuri ura urutaga wira haria ngwe mwaria muno ri nikio muthia kama hujoreri andu atiriri ungigathie kanitha ukora gutirario horo wa gucoka kwa mwathani wicirie keri na ni njiraga andu hamu hujia ndarehete ni joni umwe ari twi mucerera akoragwo na haha handu hetagwo halinga mweno yo githie rwai haria wahituka njiro haria karugongo-ini kanitha yake ametire Jesus is coming soon no ni uria athigithwo ni ngoma nginya rigano ni uria ngai oigite athikagiririe Kenyatta thibitari riu hingo ciothe ya testimony no nginya ngethikirie na ni text ngoma ni amuthigithite na njira nene muno ni njui no kono amuonire na twarangia nake akinjira ndari undu riu atigitie nginya nikio nirete kanitha wake Jesus is coming soon riu ria ngai amuhonirie akimwira thie mere ni ndiroka umuthi ndokira rucini ndine ihoru no ihoru yakwa ni atiriri ndeuririe Jesu ngicoka umuthi ri ingithie ku no thina mbeca ciakwa no hau ndekira hinya nduga ati mbeca ciakwa ciothe ndoragia kanitha-ini kuguo au o investaga gwake kuguo ni ngateterwo hau ndeyuria atiriri ngoro yako yani ndeyuria yani airitu aya meguku thi na atumia ri he kindu kingiingiria thi matu-ini tondu wa nomia ni kwanja okay sorry reke twiki ati erogia thiini wa testimony part 3 twakinya haha reke timarikiria haha twacuka guku ri miaka 7 ri Jesu agoka acoke in Jerusalem na kugo nake muraika witagwo Mikaeli ni akoya ngoma amuhingire miaka 1000 kirima-ini kiria kirago irima riria kugo ria rituika agaikuruka miaka iyo ngiria andari ahutia thire tari gituri no guthi arathi no arikia miaka 1000 yathira ri Mikaeli ni agoka amuhingurire gucaitani ni ugaikio icua-ini wa mbere riri ti icua na tore mekiuga wega ni irima ritari gituri
rĩu mandogo no aikio ri miaka ngiri ĩmwe nĩ agacoka aumirĩre bũrũri wa Russia nĩguo arĩtio thĩinĩ wa Danieli na thĩinĩ wa kũgũrĩrio Gog and Magog nĩ Russia aumire thĩinĩ wa Russia ri andũ nĩ makamaka mũno mamuona na aigue Jesu Jerusalem na andũ nĩ makamwĩra ũrĩa mathigĩtwo ũrĩa mathĩnĩtio nĩ mũthamaki ũcio okire Jerusalem ũcio na andũ arĩa megũkũ nĩ akahĩngĩca andũ aingĩ mũno ta mũthanga wa iria nginya arĩa matũnganĩte na Jesu na mambatĩte igũrũ na magacoka ũguo nĩguo Biblia yugĩte acoke andũ nĩ makahũra kanua mona ngomore igana tondũ meciria nĩ kĩmũndũ kĩnene moge kama ikirie magĩrĩire tathiĩ thome kiugo kĩa Ngai Biblia yuga atĩ amwe makauga mageka kanua ũguo mona ngoma arutĩtwo rĩu ena tũmathagu acoke ere atongorie mbũtũ nene mũno makore Jesu Jerusalem makora Jesu Jerusalem rĩ ĩyo nĩ wĩigua mbara nene ya kĩanda kĩa Megido ĩrĩa gakinyaga mbarathi matamu nĩ kũingĩha nake hĩndĩ ĩyo nĩguo rũhiũ rũkauma kanua-inĩ ka Jesu akerekeirie kwĩ ngoma na hĩndĩ ĩyo nĩguo judgment ĩkaingĩra naguo tũingĩre ibuku rĩa kũhingũrĩrwo ciira na Biblia yuga atĩrĩrĩ tukambĩrĩrio o mũndũ akabuatwo nĩ ciĩko ciake rĩu kwĩ mũndũ akabuatwo nĩ mahiki maingĩ onaga mũtungatĩri mahiki marĩte raini nginya kũu rĩu mũtumia yake nĩ ũkũrania ĩtego kanda ya mahiki ndikano wĩgwa tũkĩmĩgeithia nĩ cambĩki nĩ oragio ĩtirio ũguo nĩ kĩma rĩu no rĩkume thutha rĩtwa rĩ hinya hĩndĩ ĩngĩ nĩtwaririe rĩu mũndũ tũkonaga atĩrĩ airĩtu marĩte mũtaranenda nginya mũtumia yake amũragia aya othe me thutha nĩa na mũndũ wothe wanonana nake ũkona chembe rĩu ona barothi ũngĩkĩra kathuti ka brown ũguo no thakare ũguo chembe ziko tutajua ile siku kuu tutajua raini yako yote na menya gatulia we wiki na rĩu kwanja rĩu gũtirĩ mũtumia wa mũndũ rĩu menya gũtirĩ mbara nene tondũ gũtirĩ mũtumia wa mũndũ gũtirĩ mũthuri wa mũndũ kuma tu-inĩ gũtirĩ mũndũ ukauga ũgakũhara kũria atĩrĩrĩ ici cio atekana moke marehe evidence all they are there rĩu after that mwaki-inĩ wa tene na tene na muthomi ũmwe atĩrĩrĩ atĩ tene mweri nĩ ngiri na ngiri tene mwe rĩu no nĩ mũthomithie Bible nĩguo atũthomithĩgia agĩtwĩra rĩu nĩho gethaga yani warora nĩkĩ warora iniũrũ rĩrĩa wekĩraga gacuma atĩ wetha barothi gwa gũtema no ũrĩa ũtemete nderu ũkageragia gwa gũtema hĩndĩ itingĩingĩra ndagerigo yekĩra thuti rĩ hatirĩ thuti naguo mũthenya ũcio nĩguo tũkamenya andũ arĩa matungataga Ngai na arĩa matatungatagĩra Ngai arabu nguo ici cia kũhĩngĩcirio kĩgwa magerio-inĩ rĩ rĩu kũrĩa twahumbo nguo njerũ rĩu ti ũguo no kona ndũkona mũndũ ũcio agakoragwo na atarĩ nacio no ndũramuona ti ũguo barothi ona tiga rĩu tũtakinyĩte kũrĩa thĩgĩũka gũthira rĩ Biblia irauga thĩinĩ wa Job kutakuwa na mlima wa nguo igua kĩrĩma kĩa nguo Biblia yambĩte kuga atĩrĩrĩ milima ambayo ilikuwa inatoka moshi nilitoa moshi ngeheria mwaki ngekĩra theruji ngekĩra ice nĩ tondũ wa mũthenya wakwa wa ituĩro ũguo Mount Kenya it is one of the siraha ya Ngai ya bara agacoka akauga atĩrĩrĩ nĩ gũgakorwo kĩrĩma kĩnene kĩa nguo iria ikahũka andũ makĩũra ũguo ũgateng'eraga nguo ona gũtirĩ njaga hĩndĩ ĩyo tũgatũngana nayo thiĩ tatarudisha we thuti ya Adam gathuti gaku tũkonaga nĩko ka ngoro na hĩndĩ ĩyo na thuti atindania nawe no ũrona njaga ya mũndũ ati na thaa ici nĩwe aragũthĩnia thaa ici tũrari nĩwe ratũma mũthĩ ndũngĩkoma toro nginya wĩ mũthuri wa kanitha ũrakira ũguo ũkauga Ngai nĩkĩ atarĩ aranyandĩkĩra message ũkona kwandĩkĩra hi na nĩ mũtumia wene hi to you how do you feel nĩgĩkomire kĩuga nĩgĩkomire ũgakĩona gĩkĩrũgarũga muoyo-inĩ we ene tũtiuma na ũru tuma atĩrĩrĩ Jesu nĩ mwathani na nĩ wega gũtũrĩra Ngai na nĩgetha Ngai atũre mwĩhokeku na mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe koguo ko nĩ ũratungata tungata rĩ angĩkũhe njaga ũngĩona ya nyũmba ya Ngai thingo mũthĩ toguo mwekire mũthenya wa ndiĩ kwarĩrĩ hĩndĩ Ngai atũmire mbarathi hĩndĩ twatahĩkirwo nĩ Neve twatahĩkirwo nĩ Neve na ũndũ ũcio ũkĩngagia mũno tondũ twathiĩte kũheana itĩ iria ciagũrĩtwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ nyendaga gũtuĩka kĩrathimo watuĩkĩrwo kĩrathimo Ngaya twatwara kũrĩa na no menya ũkĩhũrĩra niĩ ndarĩ Rũirũ ona ndiaumĩte no ũkĩnjeterera nginya ngĩrigwo ũngĩmenyera gwĩka wega Ngai no agũcerere atabangĩte atĩrie thabarĩ ya mũndũ nĩgetha gwaku gũcerwo noguo nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa part 3 ya rũgano rwa Pastor Garuya
tukithiete uguo kahora nginya tukirekia rugano rwake ti rugano runini no ni nginya hari part ingi tuongereire special part ya kuria gicagi na yatumakirie muno na gitiga andu ingi mamakite na makigwenda tuiria waragia hani ciama nigetha Ngai ahe grace ya gwikaga andu deliverance ne ka process kau agereirie Faruthi na tigwetua na Ngai andekere na nije kura andu maranyona akina Pastor Paul na wale wengine ni moi ni mundu angeingira munabi wa maheni munungo ne ngoigwa on munabi wa maheni mundu uthiete kwa majini ne ngoigwa mundu uraire handu no anyita mundu uraire karomaido rojin onoko ethambete na maguta ma nake hura spray kuma nitakwambia huyu nigetha tukinyani na Ngai hau niho ndakwiririe nigetha safashi emarketwa there is a process of a chapel ono ingiingira muciugo ndathi kuhoera fataru rucio yeko ndongathie na he kundu kungi ndari kuhoya kuri andu marokete gucokia ngatho turiende tukaomba kwao na muthuri uria maroragire nyoka 14 kwa muci after kuhoera kwa jamaa cikorire ciothe thiini wa mutungi na icio ingiurire na Ngai aramuhonia tondu arabeti gucenjia ngothi cikaonokanga guku nigetha Ngai niho njiraga andu atiriri tiga ona ire no ngundiria andu gwitu kanitha-ini ona arĩa marokete deliverance service ona arĩa marumite kuraihu na Ivasha na kuria kungi ndamerire tiga ikoho anani abai tiga kuhe mutwe waku ngohera muthenya wa mbere amba tuirie mundu uyu no aumite ku akinyite ha to kuhunjia to ni araria githungu kuri andu angithia toya mundu iga atiriri risikia jamaa akisema ati ameokoka lakini yeye ni shoga kuti kunyororia Ngai ucio ni we nyororia Ngai no cio na ngoma matire different na dineta mundu ngoma ndauga ucio na ngoma matire na riu ukimenya ni igana mataroiga we wona ni ahonoku na maundu maria mekaga hitho-ini tuiria mundu ona kanitha iri urathi ona ukone kingdom seekers gitengera abo tuirie from A to Z thie kanitha iyo abo tuirie muhunjia ikaraga atia muturire wake tiga kona na mutharaba mutungu haha ena thuti ya buru na tunyamu tungi tiga kurora githi no tiga kurora githi abo understand mundu uyu oka kunjikira ngoma he mutumia ona urokire gwitu tumuhoere and I thank God reke ndeheane testimony yaku hindi ati twaririe hindi wenge twina guku eteria etagate S3 Garden ne twaririe kuria hunjia mekiraga mundu thina mutwe wathiaga kuhoera gakwirore sacrifice ingi ugathi ugaturo ni iru ni guthamia we nginya huragirwo thimu akerwo ati ni aturwo ni kero ke motho akirungu kiakitie ndorona to ni ure kimukuwete akero tuma 7,000 na 770 atuma oguo gikarekia akamene ndona he undu urekwo na he magongona mararutwo tha ici na waga kurutoma mbeca ingi 7,000 tha ici ni ukuigua gakerega kagĩa kana mwaki akirikia uguo gakambi gwa kana mwaki nginya igageria kiria but reke ndimwire Ngai witu ni mwihokeku na matuine ti haha matuine ni kuraihu ni ngwiraga geria gwika undu wothe no tungate Ngai no mathie Ngai nikio Paulo akithie matuini atwirire atiri koronorio ni maundu meri maragucania thiini wake gukua na gutura muoyo no akiwa koronorio kabakuite handu ature muoyo no tondu andu aya handu amatigi uguo ri kabature muoyo no akiwa atiriri rutira uhonokio waku wira na kimako na kuinaina wirutire uhonokio waku na kimako na kuinaina na niho ndakwira Faruthi ingikurutira thimu ino kana ngunengere namba ya secretary witu umurie pastor ni ari aruta ndururu onemo ya kanitha ni agukwira cha ni besha arihaga mafundi maria marakana kina andu the retro andu aya mandu magira tondu he mundu kunja pastor ni waturathima na kiugo any money you sell unto me ni ndathi outing ndi ndathi gucera na guku tiga hindu ndakwire ndatwarithia baba boti na Ivasha no ame nda mabangire ate ndathi muciiri ngimero mutheke ituri baba indu na njogo agithenja njogo cigana na ngima nene na cabaci tukire igikinya tuke riu ngari guthi na Ivasha kuma hitoni ni ndeka cigana mathie ri haboti 1,500 baba ugaga ongionia baba nginya kia moko iguru akuitwo ni boti igithii gutwara na igwa bire gumukomari ndari aku ndahuthirie 1,500 no ruva baturaga nyinaga ona akiragia athuri aria angi ona ni njone atwirorera akiragia athuri aria angi akamenya muthenya mone turiuma ha tuthio gutware na Ivasha hallelujah neguo tururanga ku na negutia Ngai ni tondu wa wihokeku wake he mundu ndagitari murata waku muno aranjirie ni agukora Faruthi ni oguthukitie no regete uhuruke aranjia no uthukitie tondu enda huruke na nduranjariria huruke na ni andutire watho njoe ungicera na mundu utarahuruka ri ungika ati anjirie pastor
ashirika ni marakurira tondũ ni marakubatara anjirie ciugo ici pastor waku thaa ici kione kanitha ucio no wakua destiny cia andũ ingĩ nĩ ciathira rĩu rĩ mere mambe magukirĩre mweri ũmwe ndũngĩkua twera andũ work for your salvation ũguo ithuĩ tũrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya pati ĩrĩa nene ya mũtũrĩre witũ nĩ gũteithia ũguo karĩa kanini tũronaga pati rĩ nĩ gakwĩyethera na MCA wa kule witũ gwetagwo atĩa haha Nairobi haha tũrathiĩ kwa Veronica gwetagwo atĩa kwa Veronica Jabi MCA Jabi Ngai akũrathima mũno ira araheire nĩ ira kana iyo araheire surprise kwa ndarĩ girigiri akũrĩa kwa jeshi akĩnjia pastor ndenda kũgũra gĩtĩ kĩmwe akĩndũmĩra itĩ nyingĩ we kijio kanitha nĩ tũraka niĩ ngĩkorwo nĩ njũĩ na nĩ ndenda gũkĩhoera wabici gwakwa niĩ nĩ ndĩragũthimire ũguo mera barothi ndĩona ũyũ ti marenge ona to mse Jabi nĩ mũrata wakwa mũno na mundu wendete andũ nĩ mundu wendete andũ na ranjirie wĩra barothi akandeka kanitha-inĩ mweri tũtwaranaga nake na kũu ndũĩ ikaraga kũrĩa ground kũrĩa andũ gwake ground twĩcemanagia nake kwĩgo mũtumia mwĩra Jabi no anjĩte nĩ ũkũhe basarĩ no rĩu ingĩ nĩ arĩa hete ũkaigua yani matiramwĩtigĩra nĩ mũndũ athiaga magũrũ ũguo na agĩkĩra kũu magũrũ twĩ nake rĩu barothi ngũria atĩrĩrĩ no ũrutĩrwo testimony amba we ũria tu no ũrutĩrwo testimony he kanitha wagũrire itĩ wagĩtengera nĩ wateithirie Veronica nĩ wateithirie Mama Abdara nĩ wateithirie Swenso nĩ wateithirie Hiram no ũrutĩrwo testimony kiugo nĩkĩo kĩũria njũragia atĩrĩrĩ can somebody no ikare ũguo arute testimony yaku nĩ nyenda nginya Jesu akiuga nĩ gũcoka rĩ agakorwo ndĩ mĩhang'o-inĩ ya gũteithia ure thiri ĩrĩa ĩkoragwo yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 5 blessed are those who are merciful because mercy will be shown unto them gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo tha wona ngĩgwĩra nĩ wathiĩ kuona andũ Kenyatta njĩra tu barothi nĩ tũthiĩ tondũ ndĩrenda atĩrĩ rĩngĩ ndĩ mawathe maingĩ rĩngĩ ndikinyanĩire kĩrĩa kĩngĩndeithia na gĩkandetera tondũ in the book of James yugaga atĩrĩrĩ mercy will overcome the judgment indo iria igatoria cira wa Ngai ũthingu tha nĩ igatoria cira wa Ngai koguo mekage maũndũ maigana maũndũ matatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa thĩ ũkameki ũndũ ũmwe wĩ mũhonoku tondũ ũngĩtuĩka mũthingu ũtarĩ mũhonoku tondũ ũthingu agũciarwo nĩ nĩguo ndarũkangu ũndũ wa kerĩ wĩ mũthingu ũthingu nĩ ciĩko tondũ gũtirĩ mũndũ ũkinyanagĩra gũthera 100% ũthingu nĩ ciĩko iria mũndũ ekaga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa maiguanagĩra tha na waiguanĩra tha Biblia yugĩte in the book of Matthew nĩ tondũ ona nĩkĩ kĩatũmire Dorcas ariũke gũtumĩra atumia maburana makiuga mũndũ ta ũyũ ndangĩthiĩ tũrakĩrĩ muoyo wake koguo tha na kũrĩa hunjia makuĩte na matiariũkirie ona ũrĩa makuĩte hĩndĩ ya Elisha agĩtiga thirĩ na mũtumia ake na thirĩ rĩ ahunjia me mathĩna maingĩ ona wamona reke tũmatetagĩre kwanja mũhunjia wothe full time na wĩtĩtwo nĩ Ngai ũcio no wa Ngai na riũa tondũ no mĩaru ndaga compromise na gospel ndakendia ihato ndakera andũ maũndũ mothe erĩgagĩrĩra Ngai koguo Ngai angĩgakũrathima ririkanaga ndungata ĩrĩa yothe kũrathimaga noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie ndikana nĩ ũrĩ wathoma thĩinĩ wa Hibrania 13 yugĩte atĩrĩrĩ gayanaga kĩndũ gĩothe kĩega thĩinĩ wa Efeso Agalatia ndikana nĩ ngoma no mahota kuga ndĩrenda magayana ona reke ndĩmũhe rĩrĩ ndĩmahe kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ĩmwe twĩkohira mũrĩ he hĩndĩ ndameririe atĩrĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ kuma rĩrĩa ndamenyire ũrĩa Ngai endaga ndistragũraga andũ aingĩ nĩ mahũrĩire thimũ kũnjĩra baro ndamerie niĩ njĩra Ngai he kĩna na we wĩ mũira niĩ ngĩra Ngai he kĩndũ nĩ aheaga ndistragũraga kũmwĩra he gĩkĩ kĩnini mũrona ndĩna kĩo tikuga atĩ nĩ hard work no henanĩrie niĩ ndarire Ngai twarire kĩrĩko na ngĩmwĩra ndute wĩra waku na ndĩũrute ũrĩa kwa to kũruta ũririkane to gũteithia ũteithie na njĩra ĩrĩa Ngai arenda akorwo nĩ kĩndũ kĩu kĩa mũndũ ũcio wathiĩ gũteithia tigana kĩo ti gĩaku gĩtũ waruta wĩra wa Ngai wakĩrĩa kĩu wathiĩ kũruta na ti gĩaku rĩ Ngai agũcoka warĩra Ngai mũrũ na wamwĩra wĩ arute waku ndũkũgawĩra ngarabita-inĩ Asa. Rĩu kĩra Ngai ruta wĩra wakwa na nĩ ndute waku. Rĩu rĩ ndaga kũhinyia wake rĩ. Ona wakwa no arĩruta kĩhinyio. Nĩ kĩhinyia wake ũrĩ mũndũ. So ngĩra andũ atĩrĩrĩ
ungimenyera kuruta wira wa Ngai sure ndukararira ukahumbo thumbi na bado ikare wega guku thi ukuria matunda maita meri ukurira guku thi na nginya kuria iguru na nikio nie njiraga ndikaraga live ya gustrago ndikaraga live ya kugiginyana tondu ni njui uria Ngai endaga amba umenye uria Ngai endaga nigetha ati wetia Ngai wathie mahoya mako makome mahuthu muno tithie ngahoya mathaa matano. I can support that word. Muhunjia gwitu mwe kanitha-ini arokire aranjira ati dad ni aramakire ni testimony iri rutitwo aya okay mutumia urorokete gucokia ngatho na kana miaka 17 iri tondakagia mwana kuroka ite irareho ite na nduma ite nyingi irareho nginya ni macio a Parothi TV ite ici tumite hurirwo ni andu Parothi ona gwitu gutire ite Parothi ona gwitu gutire no ndari undu kendige kwaria riu tondu andu makuona ta ndathukiria matitikatwara ite no ndu ngwenda gukwira atiriri muthuri pastor cio kanitha gwitu aranjuria atiriri ni ira ajia mutumia wane hite cia cuma oka gucokia ngatho ri tondu ndarari mwana ri andu ni moya aria marari nginya deliverance service ira aroka gucokia ngatho ndarari mwana nginya muhe mwana turire na muthuri umwe wari ndereba wa rebo worite maitho Ngai aramucokeria maitho andu ara waru cancer Ngai akamahonia riu ri no njage na niguo ndiamwirire Ngai no anyime utonga wa mbeca ciothe ahe utonga wa kiroho ati ni tureka riu anjurire ati ni pastor ya huduma ndenda grace ino we nayo ati mundu ariria ngoma igathie no reke nani ndimwire grace yo ndi ugwati muno nona grace yo ndi yaga gutura ungime misuse no ngetukania wetukania na misuse nona we to njamanitie na andu ingi muthuri wetagwo pastor Keja ni okete ha testimony na Ngai ni amuhonirie murimu wa cukari na muthuri wetagwo muthuri wihonete ahuritwo rithathi ha he koimanira muthuri wonekanaga we thika no muririkana he story ndekite na kimugeni kuliga kimona gya kigia twathire gukava gyathire birthday gikeingirio through birthday occasion yo hau neho kia connectirwo kuria kwa devotion muthuri ucio ri na wa haha Kangemi I mean kino athuri acio ri Ngai nyamahete grace yo ya kuhoera mundu akahona no ni twarangirie nao na behind the scene tutari kamera-ini ngimero gwati uri ukoragwo hona grace yo no agwo ni kwimenyerera muno tondu Ngai akwamurite weke undu ucio no ungitisha bitukanie ndagika imwe riu uguthi kugura maguta ni getha andu mone grace iria ri oho riu ukwenderia uri ukana mai ta mari mandikitwo Parothi water no kendia ngiri imwe andu magura tondu grace ya Ngai na ngururi ni yeherire riu grace ni Ngai ni athire riu ndiamwirire atiriri ndiamwire no njage maundu macio mothe ajia kuna siri nataka kujua kutoka kwako ndiamwira this you cannot bought it from money ndiamuthomera kiugo thiini wa Petro thiini wa Act haria pili mathire kuhoera mugango umwe akiona hinya wa Petro wina hinya muno kimwira nyenderio na nyi akiheo giki kyanyu ni very powerful giki kyanyu gitireka ati rashikone kiendario kingeguragwo bia ciga ndiamwira atiri that grace atu nirahoera nigukuonia messages ya andu America na he mutumia witagwo wa wihoke mwathani akonjerete ngugeithia muno to Joyce ajiria ungeithiri Parothi muno na Mungu ni amarathimete meko he mutumia na nigukuonia message aruta ite kanitha-ini Friday aruta ri instant ti kira aragira I think ni ya gutumeire tarora message yako ya ira thiini wa instant ungimirona ri uria Ngai aramwikire na Ngai arakinyaniria mutumia ucio narahuragira thimu ira nginya akiriraga ni message ino ndia gutumeire muthenya wa ira tiguthoma ritwa riake no raugire atiriri no naguria 8 chairs God bless you pastor please pray for my no raugite wait for kidney bla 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 after no nera korari thaa cigana ni tuma tumire thaa thita ni gwatumire no thaa kenda aya aruga ati this is a miracle from God after sending money for 8 chairs I normally taken even 2 hours did not take just 2 hours na netwa marathiire kono uririkane na uririkane twa marathiire rutigo uyu ungiara turite ati ndangiukira ni nda ya thi ni bleeding kuma Friday kuma Monday bleeding Tuesday rucine agiukira he had no bleeding ona thaici no tukumaratha no tukuratha riu njire andu atiriri ni wega kumenya kiheo kiu kia Ngai ukimenyerera na kumenya grace na kumenya gutwarana na Ngai tweria Parothi no utamwihokeire ciringi yaku thank you kana mutwe waku we abo mutwiria no ndukone ehumbite thuti ona njiraga andu nginya history tora andu aria anateithia thio mahoekire mathike morie Parothi no sure na ni no ndihithaga ni njuga mundu wothe ndanateithia muikarie thi
ndo tuhanaine njiraga andu atiri kamwiro urehete mutongoera thiaga no theri thio ashirika gwitu kanitha-ini umorie makurutire testimony one by one and surely God have been so faithful. Good. No andu akanitha wagitengera tondu ndahota kuremwo kumwaririkia gongore ni romenya ndimwe ya tatu ana kana itumbi anya kore ndimahunjagirio cia matuini ndimwire undu umwe Grace uri andu a Kingdom Seekers Githurai fair wero yakwa ya Githurai kiriro kiria kiari ku nginya ndoirwo ne etagwo Charo ura wayaga videos nyimbo charming tani ukamuria no oire ndacokire ngia DVD yothe ngimiunanga tondu kiriro kiu kia andu I reason it to them ono muthi andu a Githurai manjiraga ni ndathire na mahoya mao ndiathire na mahoya mao Grace ndituraga na andu ona andu agitengera hindo mukajigwa ndaheo marua ma America hingure kanitha haria nona haria kianda haria twendaga guthi haria Boston twake kanitha hau munene kana Miami tuhunjiria andu uthingu no theru thiini wa America ndingi mahunjiria andu America matienda prosperity and time is coming yeah no one's know take advantage ya Grace yo ina muhunjia wanyu no kono wogatigwo we in charge ya githende akuhingura njia cia America tondu America ndikama hunjiria prosperity aria matirenda prosperity ni mathukumaga aria marenda kumathia Ngai no thingu no theru na mete mehia cikuita thambi tabia mbaya tio kaumaga Kenya wakinya kuria kauga guku kwina thungu ke ndiga no muiru ke je muthungu and life must continue andu America Jesu agocwo amen iyo ni injiri tuhunjagia pastor no twaina rimwe tungikambia testimony ndireketie kumenya tungeikarania na no twarie mathaa 10 na tukirekia pastor aweza kuchongoa barodhi ndamero na ndare biro kuhingura jambo tatigana na tecio pastor ya tecio pastor akatinga thiini wa testimony muthenya wa umuthi tutiguthie ndagika nyingi twambiriria wega tuthiete ndagika 40 already wow ndagika 40 ni thiru na turathi ithaa rimwe turathi ithaa rimwe amen so ithaa rimwe rukire tugikari tukuongerera ndagika 20 tukuongerera ndagika 45 tu just 45 minutes Nega tuike part 3 no na kiu twaria Ngai ni agubangite tukwamba gukiaria na no kono wekira challenge that's true you never know no kono wetu kwarageria nego Ngai witu amukire goci amen baba itu agikinyia na my brother haria twakire thibitari yes hau no akinyiri na gweci heka video ndagutumire ka Mohamed Bashir ni wadumiria yeah na hidio twagwa twarirwo moshari ya Thika Biblia all things work together for good tondu twagwa na ngari tutiagicokirie moshari-ini ya Thika na henge ya gwita haria Makenji na henge haria Jackson ya Blue Post hau uguo angayokita kwa huka ikigwa hau na negotia Ngai wake gongona twarutwo hau tugicokio ward na twaikara ward ngweci my brother ni aheania testimony ndigocokera yo muno ya ward tondu ucio no wanjikaragia me no cio ngi ucio ngi wahurukire ni maya ikarana ni wodi ugitada itada murakoma andu eri uyu agakua ndi he mundu akuaga andu makua na design ndi nike my brother ataheanire rugano ru umwe akuire muthuri twari nake tondu turone timitwo agikua kenyita maguru akihemberi muno ru menye amatira matingieheria mundu mukune metigirire kugo ndagitari no rioka gwika ati kweheri mundu uyu na ringi mundu ucio arakuire thaa 3 cia utuku kugo gikinya rucini ri nona gugaganyirwo hau weka wira mu no gukua no njigwa ati ungihutia na mundu mukune gukua hau ndu matige story nyingi ru anyitire maguru na ni ndaikarire muno by the grace of God ndienda kuheana rugano rwa Thika ni utumaga njigue kuinaina na ngaigua guoya na indo niguo ndacokire he andu ndokire ngeigua na ndariki kuigua ri magicugurikara my brother maturaga na tauro tondu ni ndaga igwa ni ndatukite gwicino erio ndatukite mwena uyu kugo gutuguko ni kumaga thakame na by the grace of God ndaiguire ni ndika mundu etagwo munene ni erire andu na ngwici kigenda wanjigwe ciugo cia munene ari wa kanitha wa disciple akira andu atiriri ithuothe twirire na turekera mandagitari maya mothe tondu ithuothe ni tukuhuroka no uyu na kamwana ke haria no magutigara na munene akigwa na akiuma thakame na maniuru akigeri guthaitirwo na no woiga oguo no atigire oguo na oiga othe ni megukua otigawena na kiwa Jesu uyu ni aroka acokire kibridi na kanua na maniuru ani hidani na hemo kurino wekete accident konere andu aria moi kuma mweri 19 203 na Saturday
from there by the grace of God riu no ndakwira gatire mwe wanokanga ngero ni ahuruka wahuruka urutagwo nguo tu ukohona cuka ucio wa red wa green tene kwari cuka green riu icio nicio mundu akundeka ona tufaifa tu twa drip ngingo na maguru riu andu maguka gukubokera magakubokera no mundu ikagio kona ta mangimuraga ona ko ni muku so riu guthithanagia kanyamo kau riu ugiikorokio haria moyo ward 4 ya ile yari ya tene tiga ya riu yari ganitira mochari ukirutwa ugiikorokio ni hena tumitiro riu no andu aingi maiguagira tondu toni I know some guys ona muthuri ungi wacokire gukua later no ucio ni njugaga ni mitambo-ini ndikuga kirekire no ahenia mucana muingi ati anga uyu ni anga ni areka radio ni ndagitari anga ni ekire atia tukirwo ihi kwina cindano irathecanwo ndagika imwe akiwa ni mutiratheca cindano tondu anga ni ndikitie no akuire akiuga woi na ruoi agithugua na thutha no ngwiciria era gwatiga kanwa kaingi maundu-ini maya toni ne njuga toni andu aria maikorokagia no moca makeiguira njira-ini and I thank God because ya kwamba from there riu niguo ndacokire ngioka and baba ucio ungi wa brother ya baba ni agikuire ngirutwo ni Afauru Gatua ngirikava ngicoka ngirutwo hau ngitwarwo St Muruba kuma St Muruba ngikara kuu nikuo ndahotekire muno tondu riu ndarwarire nda muno no njuga ndarwarire tondu riu baba ni ararigwo muno ndararia ndareka atia ni acenjirie naigua riu cindano cia mini ngiaga gucera ni njui kwina ndagitari maraturora ukoragwo na karateno wamba gutani tari green black ingi na ni uroneka ngothi ino na ndikariganirwo riu madam ucio na ngigua testimony ino yakwa kanjetha na Paul Gatweta ni urajigwa we ni wandoraga thibitari no wandoraga muno thibitari na my brother emu ritweta what Trecia riu urege ndiririkanaga na thoma ngira ni kuri kiranga gaos kiragai okori kuri kiranga gaos tondu mbona ukana uniform ya cukuru ana ithanga ya secondary by the grace of God baba kiheru kusede kujitirira nigetha moneka ni ngoria ikirombora riu kanua kuma riu no atiga mutwe guthondekwo mutwe no atiga meningitis ndio no igwire maitho ni mora photophobia ndio nginya baba nyokiuga na matone mora riu no ambia gutiritwo kanua no wonoka ironda kuma kanua na riu kucendio the riu no ambia gutiritwo gwikiragwo faifo igathi kuruta na ngwiciria hau no daumeire ironda cianda tondu ni ciacokire kungia muno na ndio baba monire uyu ne guthia rathi niguo ndagitari mama akimwira uyu we have no hope about him riu baba ni undu wa hasira ndaigana uguo amoni ari mutungo nake ari na kamwiri makijoya na riu Mohamed Bashir na aciangi makidehe Kenyatta madehe Kenyatta riu Kenyatta ndaikarire niguo riu kwa hurirwo scan nyingi tu makidora na accidental house ya njira ya guthi Nairobi hospital gitoro Nairobi hospital niguo kuonekire ndina crack ya mutwe kuma na thutha na hahe na irima inene muno na from there ndina a lot of dislocation thini wa mwiri wako na number 2 nyamwire ne ndahurirwo gweci ndahurirwo bisha 45 kid 45 scans but riu ukurathi gukoneka kuna complication nyingi ni urathi kororwo na guku kanu uranunga kindu kibuthu no riu ne gweci ne ruko sedio ndi ndakuwa ne dawa ciekire uguo kana ki riu tigana na ironda cia guku ici ni twamenyerete igunyo kuma gatagate ka maguru guku thutha haha thutha guku cianda-ini ironda ici cia maguru guku thungwa-ini icio kwanja thaici tungikirwo mundu agikwo dressing ha mama Rusi nyume haha nja nigukwira mundu record dressing up to date ani miaka igana mithiru he mutumia na ndirimwendete muno ari muikaba ajita my son oka kwanja riu ndaigua njuragia dressing ni kufanya ama utajifanyia na amia dressing unoraga kironda kiu iguru igatigwo kiu kingi riu ndagikoria muthenya mwe ngothi iramera iguru na no we tis a long digeda ni mundu nyonaga ina kironda uguo agweci hinde twari Kenyatta kwe Veronica no nire ndamaka ngimurora ha riu ngiona nikiambiti kuira ukiigua ni aracoka kiriniki ene thio ngimenya wira tondu riu ngirora kundu kungita guku ngikwo dressing na gweci ni ukorora guku dressing this is not tikawira kahuthu guku ona guku ni hari tangi ndikuruta iratu mubuto thogithi but
Rĩu ici ironda itiarĩ njũru tondũ ici nĩtwamenyerete kũnungaga na gũthambio. Rĩu kanua, that is the worst. Rĩu na nĩ ũranunga no igũrũ gũkora tukao na internal bleeding. Na rĩu ngĩtũkĩoka tukĩo nĩ mũndũ etagwo Baturi. Baturi aja yarĩ marutaga wĩra Kenyatta, cio nĩ wacugurĩkĩire maũndũ mothe. Na rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ kũrĩa nĩho njokia rĩu heaven experience. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndaroti ndonire tarĩ kĩroto. Na rĩu nĩndonaga my brother ngĩona rĩu mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ wauma nĩ watiga mwĩrĩ ũyũ ũngĩ oguo hana. Ndĩrona andũ othe me ward ũrĩa maraikaraga na rĩu ngĩambia kũiguĩra aya ndatiga tha na nĩho njuga mũndũ ndũkanaherithie andũ ũkĩmenya matirĩ. Anyway, ngĩona ndatiga mwĩrĩ ũcio rĩu ngĩona my brother ũcio ahurũkire ũrĩa okire na bunjo o ũrĩa aitire nginya maguta ma father tondũ father nĩ atũhakaga maguta gũtuohora na mĩoka okaga kuohora arĩa andũ a Catholic moyo kĩhakwo maguta nĩ gũkĩrwo rĩu kĩhurũkio horo. No rĩu ndathi ndahĩtũka matu maya rĩ ngĩona rĩu mwĩrĩ wakwa my brother makĩrĩra andũ othe ngĩohwo nginya na kĩrĩo rĩu ngĩona nĩ ndathi nĩ ndahĩtũka matu maya ma white nikaona nimeenda nikakuta ya kwamba nimetokea asiti. No ndakinya hau he brother ya baba wakuĩte wetagwo Kong'u na arĩ mũhonoka agĩũka gũkua nĩ ahonokire kanitha wa Sebre. Oka akĩnjũthĩrikania o ũrĩa njĩtaga gũkũ thĩ ndedi witũ no oka gũkũ akĩnja nĩ wekega nĩ gũka gũkũ no rĩu akĩnja wakinya ũcereirwo wakora mũrango weka atĩa wahingo ndũgetĩkĩre gũikũrũkana kũu kĩanda. Njiguaga kĩrĩro kĩa andũ nginya ndĩ gũkũ nĩ njiguaga kĩrĩro kĩu ndĩ gũkũ. Ndarora na kũu rĩ ngĩona Biblia yahumbũrio in the book of Luke chapter 16 from verse 19 about the rich man and about the Lazarus. Na rĩu gũkũ ndarora ndonire cactus no na mĩtĩ ĩno tũmĩtaga cactus. No rĩu rĩ kwĩna ndogo ĩrauma na gũkũ ĩranunga sulfur ĩranunga ũru mũno no na ũrĩa kunũra betiri ũkaigua nginya nĩ yagũcina tũnyamũ tũgũtũ nginya maitho na nĩ betiri tu wa kunũra ũrĩa tharũkaga. Rĩu na ndogo ĩrauma kũu akĩnja ndũgaikũrũke na kũu tondũ ona ng'ania witũ athire na kũu na njiguaga kĩrĩro gĩake nginya ndĩ gũkũ. Na hau nĩho ndamenyire atĩrĩ ũrĩa Biblia yugaga ũhoro wa rich man and Lazarus atĩ mũndũ akua athiaga to be tortured. Arĩa athingu mathiaga gĩthũri-inĩ kana the paradise. Arĩa aganu mathiaga to be tormented with the demons. Rĩu njikarĩte ũguo rĩ nĩguo hacokire hakĩhingũrũka mũrango no mũrango ũrĩa anjĩraga ti mũrango mũnene kamũrango kanini mũno. Rĩu nĩguo acokire anjĩra njeterere rĩ nĩguo gwacokire gũkĩhingũrwo ũrĩa wokire rĩ akĩnjĩtagwo Jesu no ti Jesu tuonaga video-inĩ. By the way na nĩngwĩra andũ ũmũthĩ Jesu ũyũ tuonaga thenema-inĩ ũcio nĩ mũthuri wethagĩra family yake mũtu. Huyo sio Yesu. Ũcio nĩ mũndũ watire movie agĩethera family yake nĩ akire wega nĩ gũtaũra Bible nĩgetha andũ mamĩerewe. No ũcio nĩ mũndũ wethagĩra family yake gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũcio ti Jesu. Jesu nĩ mũraihu mũno na nĩ mũnene mũno. Na rĩrĩa okire rĩ akĩnyita guoko akĩnyingĩria. Rĩu hĩndĩ gũkũ thĩ maroiga nĩ ũkuire. Rĩu gũkũ gũtirake nĩkĩo ndendaga he mũndũ tũtoire testimony yake. Ndiĩ kana tũkona testimony yake wetagwo ithe wa Ruka. Harĩa Gordani harĩa twathire kũgeithania rĩ mũico rĩ ucio no atwarire report na gwitũ ai mwanaka wa my brother rĩ na mia aikanĩti gwitũ aikanĩtie sister ya mami no rĩu magĩta na brother ucio ndarĩ na kũgũkũ rĩ nĩko nĩ mauga nĩ ndathira na kũgũkũ rĩu ndaingĩrio ICU na ndironeka ngĩhuhia no macinĩraga bati na harĩa oyo watwarwo mocarĩ ũkoneka at least wena karugari na ngoro nĩ raiguĩka nĩ rahũrĩra ũkũrĩa. Rĩu rĩ ndathiĩ kũu rĩ twaingĩra itũra rĩu rĩ niĩ mũndũ wa mbere kuona gwĩciria he kũndũ twagereire kwa MCA kũrĩa mũciĩ he mũtumia wonire kũu he mũtumia ũngĩ matungataga nake wa kanitha wa Sebre nĩwe ndambire no nĩ akuĩte tene mũno ngĩmũkora ngĩũria ũrĩa nĩkĩ aikarĩte harĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩa rĩ etereire mũthenya watha na ngĩthomerwo kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo chapter 5 blessed are those who are merciful because mercy will be shown unto them. Ngĩrwo itũra rĩ kũingĩra rĩ nĩ iritũ mũno ti ũrĩa andũ meciragia no we nĩwe wanyitaga hunjia ũgeni
no haroraga ndungata cia Ngai da flashback ire na niho njuga andu makona tiumanya etagwo stigma nyingi muno stigma ni undu wa riri waririkana ati ni baruthi wagiririthi matu-ini waririkana ni muiretu ng'ania ukeyuria what is this ili ni cause ni miss heaven ngeigua kwerwo ati no wanyitaga hunjege ni gukithomo kigwa thiini wa ibuku ria it was in the book of Luke ndari muhotu mutiahire gya kuria ndari munyotu mutiahire gya kunywa ndari njaga mutiahire gya kwihumba ndari korokoro-ini mutiokira kundora ndari murwaru mutiokira kunyona na andu ni makoria Jesu ni wokire gwitu na ni makauga uria mwekire acio anini ni mwekire acio ndatumite kuri inyui na andu mamenyage andu aria Ngai aragia muno ni ndungata ciake ha tanduga acio anini ndatumire kuri inyui no nderirwo etereire muthenya ru tukiuma hau tugithi mwena wa east tondu ndonia matu-ini kugaitwo ina kwi mwena wa east kwina kwi kumuroni ni guthaka nio Biblia yugite kugemetio na mahiga ma goro muno mahiga ma dhahabu mathigi na mathigeto wa kiki na wa ngoikoni thiini wa itura riu alafu kuna watu unakuta hapo unashindwa wale niki maikarete na ihoru uguo kuna watu wengine pale unakuta wanalia kuna watu wengine no ni gwakinyaga handu ukainwo rwimbo wainagwo ni Jesu no Mesia koguo gwa andu othe magaturumithia mitwe thi kila mtu everything ni ndingikuhenia ati ni ndonire the throne of the most high God. It is ineffaceable because of the light glory that is in that throne liri uria wigiti-ini kiu ni Jesu ni akijeriri kundu kuingi na akijeria nginya akinginyia handu anginyirie akinyonia athuri atatu athuri mari na gown magago mayo mari golden and silver mucio wa golden na gown cia white na mari na nderu no ni anene muno no ndathi kumugeithia majire the time is not yet no the time is not yet na kiukira majirie you are disqualified you are not qualified to be in this city na ndio guku nikurainwo araika maraikari-ini semisa ku ni guthaka muno riu he andu anginya hau no kwehereherire na ni ndida kuga he mundu anjuririe tweke Goco FM kana neo Elijah na Raphael na mundu gwetwo Mika tondu no menya rukwere 3 archangels Raphael no ndira na healing na mundu gwetwo mulaika gwetwo Gabriel is a messenger na mundu gwetwo mulaika gwetwo Mikael agakorwo akidiru na minister of defense mari shaitani no wetwo Lucifer or the morning star no wali nyota ya asubuhi he was only anointed cherubim riu ndake disqualified wikara matu-ini riu nugo mathire makenyonia riu wabici makinjira guku nikuo guku qualify kana guku disqualify to be in this city ngireherwo muturire wakwa kuma miaka 7 my life history uria wothe nginya kure ndathomagire muturire wakwa maundu mothe my life history nginya haria ndokire kugwira na ngari that's my life riu hau nuko ndonire araika kuria the activities heaven is so detailed and heaven is real gutire kindu gikikaga muhuro wa riua Ngai atoe either ni kuripwo ripiro kana ni ndege goire ya Malaysia kana niki kana ni ate guthire kana ni ate na reke wigi ya Biblia yuga atiriri urathi wothe no nginya ukahingia but woe to them that will fulfill the prophecy na reke Jesu oria Judas do what you want ikori urenda urathi no nginya uhinge no kaba utangiaciarirwo uhinge urathi uyu riu kuri andu maciarirwo ni tondu wa muthenya wa uru na kuri andu maciarirwo marongoreirie ukinyaneria mwaki wa Johana mwiku mwaki wa tene na tene na ndio ndonirio maundu macio mothe ri heaven is ati gwatuika muthi kuri andu magiririe guthie matu-ini gutira makanika na gutigite matumia muci gutira makanika na gutigite ciana heaven is so detailed muraika wa gucokia ngatho tiwe muraika wa kwa mabataro now no donire ndukana thake na kanitha andu aria mathaka na kanitha never joke with the church and understand the meaning of having the church gitumi gia tugie na kanitha ya kanitha ni hema ya gitungano ya gutungano ni andu othe after to work for 7 days ko ithathatu ni magirire muthenya wa thabatu kana muthenya wa kiumia kana uria ona mungibanga wa Jumatano mutandu Jesu augire I'm the Lord God of Sabbath andu matiagirire gutofautia na muthenya uriku
tondu uti mundu wi kwari kiumia kana mande kana Jumatano no nguga atiriri muthenya wa kiumia nikio Ngai augite watho ungigakorwo kiruta wira muthenya wa Sunday uhoro na mahiga uragwo barothi anjiraga atiriri ati ni wega kuruta bunda no Jesu akiruta bunda nikekire Jesu akiruta bunda ruwi muthenya wa Thabato ni kuhonia honiri mundu waturaga na iguku ugo wira uria hunjia magiria kuruta bunda ruwi ni kuhoera ashirika akao kanitha Sunday to pray for them and to make them tondu Sunday Thabato ndwagiriire nginya kuhoera mundu Thabato ndwagiriire according to the law of God na niho ndonire atiriri wathi kanitha uhoro wa kanitha ri muraika wauga kanitha taru ndatangatha kanitha wagitengera twi uguo tuingira thinacara namya gwitu twabagia ibada kija you cannot do the correction here you must go back to the world to do the correction na ngionio nginya mundu uria ukwa ndio dia muwi ngionio nginya ari na magego marorete mbere ndari na magego maria riu akoragwo na motha ici ari na magego marorete mbere ngiro utaende kwa huyu unoga gwikithi na ngionio nginya cukuru yo correction so ndio ndo ndakimeria I'm ready no ndikatuika disqualified to be in this city nitwarugia kundu kuingi muno riu magiuka acio nio mahinyiriirie kamwanya-ini makija you must go back wike correction haria ndeiguiriire thibitari I know wanaigua Archbishop Harrison akiwa he mundu ahoire muku akiriuka hindi niguo mahoyagira I was useless I was siwezi kaongea nikio wonire kiara giki and some lamas how no ahoire ngeigua akijuria kiuria ndamwirire na hindi ni after 1 year and some month ndimuheroga no nyumite thika ndatengera muci na ni getha njoke na hindi ni ngigicoka ngite memory abotige ati akuhoera we igua kimwira akijuria ni hari ori ngimwira nyumite thika ndaguthuka gicagi njoke so hari hakiri cia gwiriire na igikirira hau no hakiri cia ritoro so cio kire guthitoka at this time na ndio no ndirikana nilikuwa nimepotea masikio na gora maitho I don't know what affected my maitho na mato na maitho na ndio nugo gwatwikire I come back na day it was nigekeno na njire mo na njire rigi no andu aingi nere moine ndakuite ndo nakora ndarutaga wira nje Edith Wanjiku no wa mbere Edith ndaicie Mombatha ona ngigira Facebook ino wakwa urore murata ucio ngone uria no watu munene wa Inoro tondu etagwo Edith Wanjiku twatugana kigithura ire ni amakire muno akiuga nginya hakwi aende kutuma hurwo na mahiga akiuga uyu mutu tunajua alikufanga akija ndu mwene wakuire ona ndia turete nguo itu ne ngari ici cietagwo Virginia cia githurai ni makanga metagwo atia kaini ariganira ritwa na thomakire ni thawakire majita the pastor of the living dead tondu ya meria uyu jamaa ndichanga wakachanga pesa watu wengi kuna mwiritu wetagwo Mary Wanjiru wa kuria Sabasaba ucio na horeire thimu onokire twatugana nake Isiri kije pastor Dedo kuona kana wimwe ona akihurira baba ngimwira hurira baba thimu ne ukwira mimi ndiakuire kije no ithuĩ tũĩ nĩ wakuire na andũ aingĩ moĩ nĩ wakuire ũguo nĩ moĩ ndakuire many people walijua nilikufa stories zote zilisha no rĩu report yaumire Mangora kitanda kile ndani ya ICU mimi no machine andũ aingĩ watu wengi waliteta walikuwa nasema hii ni pesa tu zinakuliwa tu tondũ rĩu naona kanyamũ karĩa gathiago ũndararia jikana nĩ wakora mũndũ ya ICU rĩu ona angĩnega mena oxygen ni marahu rĩngĩ mũndũ no rugo kore ndurenya gunya na wagunya kageno igwa he undu tugambaga kiria migambo tofauti ti ugathia kamba ti ukona madagitari moka message oxygen magatheca cindano magekate he ndagitari ndimenya kana aturaga muoyo kana ni ahurukire ugira guko ndire magego ona guko ri by the grace of God no ndo oxygen ya manioro ri ni athia matunda kanjikira kanua kira ha 5 from there by the grace of God the word Mangora dirigitanda iniri that's where report zilitoka wakazunguka kwa hizo ones wakaona ziko so report sasa ikatoka na rua alia mali ku wapi yule kijana alikuwa hapa ndio ndio akora na njuire ino ndari na njuire nene kidogo ndio ndaiga njuire ndejagwo design ya kire ya muto wa githiurure munene etigo uguo koragwo wa broko
From there alimoka ali daktari akimwambia ni yule alikuwa hapa alikufa. Then muangalie mochari. Riu ni undu ari 40 iyo ri daktari ngai amateithagie ni tumendete muno. No ni undu wa gutungana maundu maingi ri na gutungana chemicals ya madawa na kiri. Mundu kana twire daktari ingi makwa mari riu na ti njohi. Ni wira kwa overwork na chemical ici ciothe gutungana uratungana kironda gia kuhia uratungana kironda kiroruma igunyu uratungana na ki uratunga wadie mariaga ati mana andu a mochari tandu andu a mochari no makiriaga ona kwari ona magithambagia miri riu ndu ari 40 yo kwirwo hapana na andu aria magithiete mathiko ciwe walienda wakafika tandu daitaga Nyandarua hindi iyo makinya Naivasha makithitha nduko ku makigarara ngata makihurwa horo tufica tuigana ona ito no nginya mugicokia mathabu menu mugicokia mathiri ati ana story igithira oguo arabu ru ndainuka gwitu andu a gwitu ni manyitire na njira njuru tondu andu aingi mauga ndi wa ngoma riki I suffer a rejection after ru gwika ati ru nikio waiguire arabu ru no igwa ndagitari aheana terms condition ru ni ndatwika thie ru gwoka ndagitari wa etagwa Wanyoike kana etagwa ati wake uthenjaga ndu mitwe Kenyatta mitwe neurosurgeon ucio ni werire fairo yako no ukoragwo na yari fairo number 22 ucio no waugire uyu mweka operation na luma yanti eco operation ndokira na ni kuma tondu no igwe ndari na internal bleeding na ni njurire matu na kina andu na nduriaga so wakinya hau ri witwika riu no nginya ndorwo idia wakinya mwisho arafu riu baba arutana forestry aile koba besha kule asiri akoba na karafari tujwari wa migure ta tujukaneta wate wa forest akirogamia ndothe wira na waici dia kuonire hari ni ndarigani ro kuruta testimony mayuka makiya bebe otuko baba mena guko Nairobi na mami nake riu my brother le munini wa matigitwo bebe ige ke otuko so there was no hope and gwatwika andu ero no nginya atwarwo India athiage cooperation no mundu mwana kunyire baba akimwira onoko ni akagukira guture kiugo no ru baba akiwa kaba tore na kiugo no mwana akoro muoyo by the grace of God and through the mercies of God na koero idagicokire I recovered na recover up to date through the mercies of God and through the grace of God. No rule dagitari agikihana terms and condition. Dikana kene, dikana rakare. No igura baba kiwo. My brother. Dikana kene na dikana rakare. So goro de hau gatagatini. Digatheka na dikamaka. Akihana duration fulani. Weri wako ni ukwenda ikarange maundu maigiri. Tondu ndo internal bleeding yo na ru no kuoneka gutiri unduri. Nigetha muikana akahinda ye. Onoko ni kahinda kaigana onari ndagakene na ndakarakara riu kogo no nginya ngiamikirwo time ndikarakara na ndigakena I'm there between utire gukena utire kurakara riu baba ni akiraga oguo na ngionio ni ndethikira oguo and I respect that man nyoko ndwara muthenya mwe tukamucokeria ngatho tondu no wahuragira nguo riu agigoka kuga hikanie ri no urahura nguo no uhuragira nguo no wika maundu mothe ni yeye anafanya mambo yote ambayo inahitajika juu ya maisha yangu na nijokagiri my brother uyo first born gather muno he stood with me no shoge wakuire ni marugamina ni thibitari na madam ucio wetagwo Teresia haria hothe ari ungiko wi muoyo kana kuri otura ni nyenda guka gukwira thank you I don't know no jigua ikana guko Greston kwa kwari na ku Greston I don't know negathi demwire thank you for standing with me yeah na ngai amurathime wherever she is na after that dahe terms and condition riu ndi nugo ndahoerwo riu ndina gikoe rugano rwa kuhoerwo ndawa cia turikira guku mai mauma guku mothe na ndigithie riu ni kuhonia ironda ni guikara uguo riu ngiakirie na baba ni arirwo ni ndagitari mwana uyu uri hari athondeko ungikaigwa kwira ni arario ni mutweme ndakana mutwe wake ti wa kwirwo aikara muci agorirwo mara moja kana ona aturwo ni handu hothe tondu nerves ciake uri ihana nerves ciake no ciage gusensirwo na ihenya kuwa giturwo ni handu riu undu ucio no agire muthe witu muno na so baba ke decide tondu riu amikara na kuria baba ikara na kuria arutaga wira so kuno ko ndaikarire
ndirima ndirenda gwikira ni aikara na hao ni odoka ucerwo ni andu ni ahiuhaga muno matigoke kwaria muno theke tondũ ndatheka no kũthiĩ ngũgĩthiĩ kana ndarakara no gũthiĩ kwĩci my brother nĩ agĩgũtarĩirie hau ũrĩa merĩtwo atheka mĩkiha nĩ combust kana maka so no nginya no yuga kũiga mũndũ ndagakene ndagatheke ũmũtũria hau eirũtũ-inĩ you balance everything rĩu mũtingĩũka mũmĩki jokes ũtingĩgĩa bang o yothe ũtingĩka maũndũ mothe hau nĩho Ngai ambĩrĩirie process ya my deliverance and my healing na Ngai akĩhonia no nĩ maũndũ maingĩ mũno twagĩtiga and I have an experience in ndona kũrĩa andũ maramenya he maũndũ maingĩ mũno watiga nĩ maũndũ maingĩ mũno twaroga tondũ haha tuma na ndagĩka 45 nĩgetha to catch up nĩgetha tũhote twatiga maũndũ ma mabuku thĩinĩ wa Heaven Experience nĩ twatigana kũrĩa kwĩna wona Jesus na Messia nĩ twatigana kũrĩa ndakoraga ciana twatiga kũrĩa andũ arĩa othe ciana iria ciothe irutagwo nda no mĩa mwana wothe aciaragwo na the sin of Adam kũrĩa mathia na kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ nĩ wega gũikaraga na ndarĩra andũ mehia macio mothe no nginya confess ehia rĩa abortion mũthuri wene kũragana na gũthiĩ kũrĩa arogi nĩ wega kũrutĩra Ngai gĩcunjĩ na ũndũ ũcio rĩu twamba kũrũga maũndũ maingĩ tondũ ndikomenya mathaa maitũ ũrĩa mahana rĩu kuma hau nĩho ndahotire rĩu gũcoka muoyo na njuge atĩrĩrĩ harĩa nginyĩte gũtirĩ wĩra itangĩrutĩra nginya koroga nginya mĩako God restored me everything uga rĩu no guoko gũkũ kwaraihire gũkĩra gũkũ is only this hand nĩ kũraihu gũkĩra gũkũ no rĩu mũndũ ũrĩa ũmenyaga nĩ bundi wa nguo nĩ bundi wa nguo na tarĩu haumwe watetia njĩra pastor Yakoba nĩ ndaiguire ũru mũno ona nĩ ũrĩ mũthĩrĩ rũcinĩ ahũrĩire nĩ gũgũthũkĩria thuti ndamwĩra ndũkamake ndakwĩrio thime moko merĩ bundi wothe ona tarĩu he bundi ũratũthikĩrĩria maĩ mahiũ nĩ ũratũrĩte ti maĩ mahiũ kwambĩra ũratũrĩte athimeire thuti gĩtengera nĩ ndathamĩire kwambĩra na aranjĩra pastor Faruthi enda testimony nĩ agoka akamũria ngamuonia thuti cia kũrĩa ndĩcithimaga igoka 18 kĩenda gĩkĩgoka 19 igwethere cia kĩnothia what else did you see in heaven 18 months was a long time nĩ marenda gũkwenjera na nĩ ametie na mathaa na kwĩna program ĩngĩ ĩroka wĩcine ndĩkũrehe heane Heaven Experience wiki nĩgetha tũmũhe into details things in details ha tũngĩmũrĩka mũtũrĩre wake tũngĩthiĩ nginya part 10 rĩu ona mũciĩ nĩ koroga twarũgire ona mũciĩ si no twarũgire twaikaria mathaa macio mothe anjĩra rĩu reke ngĩkwĩre karũgano ga kwambia ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo patient na forgiveness nĩ Ngai ageka experiment nawe nginya ngoma kauga ndirĩ haha nginya kũrĩa watunyagwo mbeca nginya kũrĩa ndatunyagwo mbeca icio ciothe ũkahikania mũtumia akagĩrwo tareke tũkĩhuha marriage rĩu reke tũtige haha rĩrĩa tuma atĩrĩrĩ Heaven Experience Bwana asifiwe sana. Producer anauga yes, tũthiĩ na mbere na Heaven Experience. Nĩgetha hota kũrutania celebrate ici ciothe. He mũthuri wetagwo ithe wa Mwenda. Nĩgatũngana nake ithe wa Mwenda. Ithe wa Mwenda nĩ wa mbere wa gũtũmwo. Ũguo horo wa marriage tũmũrĩke Friday nĩ weroka. Nona ithe wa Mwenda atũmwo rĩ, okire akĩnjĩta akĩnjia niĩ ndatũmwo. Ngĩre mũtumia ũcio. Ngamwĩra atĩrĩ tũgĩthiĩ process icio ciothe gũtiarĩ. Okay nĩ baba nĩ akwĩrire. Na it is a long story about that. Ugo story ya marriage tumeheana next Friday. Kana Jesu oka. Wathani Ngai agocio. Evasa tuhengecaga hau hakinya ni hau. Eho. Eho. Eho ku. Haya. Ekuo. Ana wakirathimo. Rĩu njuge atĩrĩrĩ. No hikino wagaturume. Eho no njuge atĩrĩrĩ. Faruthi. Nĩ ũkĩte gĩtengera nĩ ũthiĩte gwitũ gĩcagi na Ngai akũrathime ndona mũndũ ena station yake arerutĩra all that thing na Ngai witũ akũrathime amen no njĩraga andũ atĩrĩrĩ mamenye nĩ kũrĩ Ngai I will give a testimony ĩyo ya life mũtũrĩre ngamĩkinyia ira kana harĩa hagakorwo hakinyĩte ndĩmwĩra hau nĩho mũtũrĩre ũcio ũkinyĩte wa marriage next Friday. Ekitwabe tutiakuane next Friday. Ngithoba tugane next Friday. Tugakuane tutio ko promise hau. Tondamwira mundu eho. Oleku. Muturire eho. Oleku. Na ciana nyingi muno.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ciana nyingĩ mũno na Ngai witũ agakorwo mũthingu na mwagĩrĩru arĩgia nĩ matheka tondũ rĩrĩ wake nĩ wamenjwo hau niĩ nĩ njũĩ mũndũ ndarĩ ho nĩ mũmĩrĩrie aca ngori barothi baba nĩ augire nĩ anjĩrire hikani no rĩu nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩ mbere ya atagĩrĩtwo rĩu rĩ Nĩ mũndũ nĩ otuaga matua. Na nĩ ndera mũndũ wothe mũtumia angĩkagĩrwo wĩyũmĩrĩrie ahota gũgacoka kana hoke ũngĩ. Tondũ maũndũ nĩ mathĩna na matu-inĩ nĩ gũthiĩ tũthiaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngatĩra Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake Jesũ mũrathime. Anyway, thank you very much. Mũmenye matu-inĩ ti haha. Nĩ bata ũkorwo na maũndũ marĩa ngwĩrire. Nĩgetha ũkinye matu-inĩ. Na rĩmwe nĩ njuga rũgano rwakwa ndienda kũrũheana in details. Tondũ aheana nĩkĩo ndagũtwarĩa gwitũ mũciĩ tondũ he maũndũ ingĩheana haha andũ mauga nĩ story ya Mama Kale Borigat Pastor looks very tired woye. Yeah, I'm very tired. So no akona ria menya ũguo. Nĩamenya ira ndaumire girigiri ũtukũ. Ndauma ndĩroka thiĩte studio ĩrĩa ũranyonire. Ndaingĩra kũu thaa 8. Ndĩoka deliverance service. Ndĩrathiĩ ndĩreka. Icio nĩcio schedule ciitũ. No ndwaga gwĩka ũguo. Ithuĩ na pastor nĩ tũikaraga ũguo. Tũtirĩ ihinda rĩa kũhurũka. Nĩ mũnyonaga haha ndĩ fresh. Tarĩu ngĩaroria ndĩ matu ndonekaga ndĩ fresh. Tarĩu no barothi tuma haha. Tũrathiĩ na gũkũ kũhoera kũ dedicate nĩ kĩna gũkũ na ndiamenya nĩkĩ tũrathiĩ kũ dedicate by the. No arikana tweyohire nawe. We tweyohire nawe haha. Ona njetereirwo haha. Akĩrĩ we wanjĩria tweyohe. No ona njetereirwo haha rĩ. Rũciũ rũcinĩ rĩ we nĩ watũmire menyekane we nĩ watũmire rĩtwa. Nĩ ũcio gũkena ready. Nyite njĩra ya makũyũ. Thiĩ hoera family ĩngĩ makũyũ. We nĩ wanyonithania na kĩgoco. Njũke kĩgoco hwaĩ-inĩ. Sunday ndoka kameme rũcinĩ. Ndungatĩra andũ service ithano. Ũyũ mwĩrĩ ndũtwaragwo bucĩrĩ. Reke ũrute wĩra. Arekio wana rimwe hiukagirwo na nitũgũcoka gũthiĩ kũrĩa nyama pastor. Tondũ gũkire we. Ũyũ nĩ arega kũrĩ ũyũ. No no. Ngũcoka kũmũnyita ngamũra rĩu rĩ. Ona tũgĩthiĩ bado kwao. Nĩ ndamũkire ndamũri pastor ndĩ mũhutu twethe handũ tũrĩ na ndamenya atĩ ndarĩ. Athuri a kanitha mathani akumio. Athuri a kanitha gwitũ ndĩmeraga atĩrĩ twathiĩ andũ arĩa ti kũhunjia. Ona mahanyu kwa. Ona producer igua ha nyama atũrora. Rĩu ndĩciti mathaa nĩ nyama igua. Ndareka tondũ majira atĩrĩ pastor. By the way hiyo ni hata nilikuwa nione daktari yule mnanetanga huku. Siniuliza wakati mwingine. Gweka ate nigetha hota kuria nitakuwa na wakati mgani? Ikarania nani? Nginya mami aranjĩrire atĩrĩrĩ nima ona he mũndũ mwari wa ithe witũ nĩ report yaku nĩ yakinya. Ũraugire ũrenda kũaranĩria na barothi. Ndenda gũthiĩ ranji. Barothi agakwĩra ũgatũma cia nyama rĩu nĩyo. Na barothi ndarĩ thĩna. Na mwari wa ithe witũ ũngĩ wĩgũkũ Kayore anjĩrire no Kayore. Anjĩrire wa Nĩndacokeria barothi ngatho tondũ nĩ atwĩkĩra hau mũkĩrĩa nyama. Hĩndĩ ciothe mũgĩthi kũrĩa nĩ tũmagĩra barothi tondũ ndagũtũmĩra cia nyama we wahota kwĩra barothi atĩrĩ ha barothi ngũregete kana cuma. Rĩu tũtanaingĩraga session ndĩrenda rĩ. Thank you na he mũrata wakwa mũno makĩria ũranjikĩirie ciringi 10,000. Aranja pastor Ngarũiye tondũ nĩ twaigua mwagũra ite mwega Friday mũgoka nĩ mũgetia cuma eke ngũrage cuma ciakwa mbere. Ũguo nĩ aranjikĩirie 10,000 na tondũ nĩ ũĩ niĩ ndĩ mwĩhokeku he gũkinya nĩ mbeca. Tareke ngũikĩria thaa ici. Ndigire ndigũgũikĩria ndũgeci-inĩ cia itĩ. Ndikiuga ngũikĩria Friday. So Kenya mbe ngũikĩria thaa ici ciringi 10,000. Na nĩ cia cuma. Ngai agwĩka maũndũ. Kamũira twĩrĩte cuma nĩ cigana kũrĩa kanitha-inĩ itigarĩte. Kenya mbe ngũikĩria 10,000 thaa ici na tondũ oigire ndakagwetwo. No mena ingĩikirie mũhuko njuge akiuga ndakagwetwo weka atĩ. So na nĩ wega njĩre andũ arĩa mwĩragwo nĩ andũ merũraya. Barothi ndagũikĩria mbeca icio ĩ tarĩu thaa ici he mũndũ ũranjikĩirie 30 hwaĩ. Anja ngũre wheelchair ndekwenda kũmenya nũ ngũhe kana wheelchair cigana. Kiumia kĩu kĩambĩrĩria gĩake he mũtumia andũmĩire 50,000 aranjĩra hũnie mĩciĩ 5 na ngĩmwacua mĩciĩ 5 nĩ kũhũna na ngambia na gĩtengera Sunday tondũ ndathiĩ children's home na hau. Karibu sana. So na wheelchair icio no gwethagwo wheelchair ngũre na make sure ndaciheana. So ngũcharĩnjaga andũ arĩa matũmagĩrwo kĩndũ nĩ andũ acio matigwo matirarũmĩrĩra kana nĩ ngũhũnia kĩrĩa kana nĩ ngũgũra wheelchair na no igwa ndĩna 8,000. So of course nĩ ngũgetha mĩciĩ ĩrĩa ngũhũnia na mbeca icio na hiyo na ngĩongerera ona ciakwa tona ino nyendete to kwamũkĩra
twamukira ngineanaga nie ne ngorio no andu matumaga ukineanaga ka we ni wekiraga ciaku kana ciaku ciho kana kuoya woyaga icio iratumu njiraga andu agwitu atiriri ni urikana twaguraga kiwanja gia kanitha after 2 months taru mweri 10 mweri wa 10 ni turagura kiwanja ndimeraga ni nie gutongoria na ndire ndetikira muciriko no mwe angire gwitu kanitha-ini tondu ndikehunjia ndibei nywe mai that is it yeah so no wega kwihokeka rugendo-ini tondu no gaje ndikatinde ngimugweta ingiuga pastor gukimenya atia tutigane na producer kai tafari no kali ya mundu umwe ona gia producer nyuga yes so ndawigiria ciringi 10,000 icio ni cia cuma na ngai wa mwarathime mwari wa ithe witu ucio tarenda kugwetwo cuma ciaku ni cia kinya uguo kihoya ugwete ni atumire 10,000 cia cuma umugwete handu mahoya-ini nigetha ngai akiririe kumwika wega na kumurathima ati ona atekwenda kugwetwo nayo ni aheane 10,000 cia cuma oh my goodness ngai wa mwarathime muno makiria na no tugite ndu kugweta cuma na ndiui urabatara cuma cia bia cigana kuria kanitha-ini the producer Daidina charge no guo ni nyenda cooperate wanyu utogire twaragia waragania fundi witu wira uria araruta pa bank ino ni ira ni ndenda kuhuthira njekere mwaki hane holiday thank you na otugithiaga na mbere no wega ndimuririkane ni manjira ndaikara ndona kindu kiega ngamaririkania hena kia hare ha hiramu no ririka mugundo ucio ni ndendirie wothe no umwe waria ndendeirie ri he handu araka furati riu akwamite anjie baruthi ungiona mundu tunginengera kia hare ha hiramu au hauja na no gwakirwo muno he mundu araka hau kianda muhunjia uria wokite uria ndoigire cia mbere nigetha ukinye ha hiramu ona kiru ni gwaka araka ona ni irigite gihothe uguo ungienda kiu hau ha hiramu please aria nani tondu mwene ni arenda gukineana mwene ri ni randirende wa kuria ndaikaraga uthamite ni genuine ni kindu kina taito ona njirire atiriri ona inde na taito ni anire faruthi ikana na taito yo ona mwene ni ukuje so ngeraniria nani ri ungiandiria nani kuhetukira 0798008008 ni tuko ni gutwara ho tukione ukioe tugatiage ni tondu wa wihokeku wake ni kuona kama mundu urakwihokera indo ciake ri ndakuria ba wihoke wihokeke nigetha wihokwo nigetha wihokerwo nego kuguo wihokeka ni ukwihokwo na wihokerwo no ndo cio ngatira Ngai ni tondu wa mawiko make so ndienda unjire so kia kiu kiho ugweko ni ukwenda kia kiu opposite kwa Hiram actually ni opposite kwa Hiram o hau uguo nona uria mugundo ko igarite uguo mwana uyu Hiram mwana uyu ne kundu kunu kurakora ne hoto akite kanyumba hindi ya twahinguraga nyumba au twakite kanyumba ga site wakite kibanja-ini kiu very good uwe fundi witu basi na kirara okay so far ici nicio mbeca ihuthikite ni ka mathabu mothe aria kanitha ukinyete tuhuthirite ici okay twahuthira ici ri cia cuma ri cia cuma cia nicio ndirenda Kenya bejekire namba ya pastor haha 8200 na domina cia cuma good so hano aciona eto pastor Kuria tondu pastor Kuria kai pastor Kuria we rahurira WhatsApp please bohorere hanini nije ntuko tukiaraniria ona twarikia pastor Kuria no urugamagira mwako gwa kanitha kana ungeageithia andu ndimurie ndiona ithabu riu anyandikire riothe ria kanitha Pastor Kuria dadari na estimate ndikwenda nomya okay nomya Pastor Kuria mauge ko tatumite na twakwirire o madi ona rĩrĩa nĩona rĩu rĩngĩ ũrĩa arĩa Batia
no njĩtĩkĩrie ndĩmũhũrĩre thimũ tũrĩ o ha online mũhũrĩre nĩ rĩu hau nĩho ngĩandeithĩria ngoro yakwa mũhũrĩre tu tondũ ngwĩraga nĩ ndĩtigagĩra gũthiĩ matu-inĩ nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ andũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo Pastor Kuria akĩkanga tũtigakĩingate andũ ũndũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ agwĩka ũndũ wa ũtugi na watha njĩre andũ matu-inĩ ti haha na nĩkĩo nyendaga gũikara hĩndĩ ciothe na ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai nĩgetha tũkinyanĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe na tũgetĩkĩria guoko kwa Ngai kũrũgame Ndaroya no ngwĩciria yarĩ kĩndũ 222 okorwo ndirahĩtia bitithania rĩ yoka something kĩngwendaga kanua gake anyway so Ndaroya nĩyo ya thimũ Pastor Kuria Mwathani akũmia hello nĩ ithuĩ tũrakũhũrĩra twĩ kwa barũthi kĩgongona-inĩ no ũrahunjia tũkwendaga mathabu ma cuma cirarĩ kĩndũ 222 something like that okorwo ndirahĩtia ciarutania tũgĩka atĩa iria ikuoneka nĩ riga ũkũrĩ tanaingĩra rĩera-inĩ tũwanjĩte by Friday mũgũkorwo na report tondũ rĩu na mathabu marĩa nĩ atũmaga mathabu ici nĩ cia board eka mathabu okay kanitha wothe ũkĩrĩka no nairo kake 1.2 aya rĩba acioka haha rĩ so far no na rĩu iria ici nĩ ithabu rĩrĩa kũndũmĩire rũcinĩ rĩngĩ rĩtirĩrakinya tondũ nĩ akũgeretie gũtũma rũcinĩ mathabu mothe the church extension na uga tũhũthĩrĩte ngiri ici aya acoka rĩu haha na korwo nĩ wamenya angĩahehererwo narĩo harĩa nĩgetha eke ũrĩa nĩguo nĩgetha guoko kwa Ngai kuonekane wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu rĩ tũgwĩka atĩa tũngĩka atĩrĩrĩ o iria cikuoneka Ngai nĩ akũgĩa na njĩra ngoma nake ma nĩ mũru ĩ o rĩrĩa tũigĩte tũgĩbanga Friday twabangire ũmũthĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na rĩtiga we na nĩ ndĩamenye na ibuku ona no handũ angĩtũra tondũ ithuĩ nĩ twendaga kũiga document okay so kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũgwetha cuma kamũiria gĩconfirmĩte tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkiuma kĩgongo-inĩ ro rĩu rĩ maybe ndame tũthiangĩte mathaa no matũgũthĩte mũno tondũ ndeci tũrorete twĩ hakuhĩ gũthiĩ mathaa ithaa rĩmwe ũguo na nuthu actually ithaa rĩmwe na nĩ ikeru tondũ tũrorete mathaa merĩ that is so ngwĩciria ndagĩka icio ciatigara twendire no tũkĩre andũ no magĩikĩrĩria cia cuma no amũria mũheherere ũmũrie mũheherere ũmũri nĩ cigana okay so kĩrĩa tũgĩka nĩ tũkũrutaga na o akĩhehagĩrĩrwo rĩ no tũrutage nĩgetha by the time ara confirm to nĩ njũĩ confirm thaa ici nĩ ũkũhũrĩra rĩ tũkorwo twakĩruta nĩ njũĩ ti kĩndũ less than 200 should be more than 200 but let's assume ndarĩ mwe kuuga no menya ithabu rĩrĩa arandĩka for something rĩu ndarigwo kana nĩ ciothe kana nĩkĩ
So let's assume not less than 200 na already ndo akiri tuma ngiri 10 cia mutumia ucio tutumite ngiri 10 so guheana namba ya Pastor Garuya mundu kuhota wikiriria cia cuma no ikiririe hitwe haha riera-ini na Ngai ni akumurathima so ndenda thimu iri gukorwo igikiamukira nigetha tugike ati na ihenya na ndeciria cuma mona tumenye yuma mbia ciana cuma mwere ndangiri ici ndungu ri na andu ni maramenya cuma cirongereirwo ndona ni agwiki haha ithabu ongerora ria ciandikite ri ici iraguritwo metobali sorry ni ithu turamuhingisha ngiri 288 288 okay ni secret tondu he ingĩ turagurite ni 288,000 cia cuma 288,000 cia cuma so agwa tutiramenya hii cost ya cuma imwe ri Esther Ngedoroiga megutafuta sana pale WhatsApp ni ndiamenda ndu ngimono gwethete WhatsApp ndamenya chat ciaku ni ciko cenjigi gukira ciakwa gwira ndicikaragira thi thaa 7 cia utuko so Ngai no mwehoke kuiguru ria maundu mothe cuma ni mbeca cigana okay aya cuma merauma atia ino ya kurugamia ino strong uranjira yes 8,400 cuma imwe we okay 8,400 aya kire tugwika ri reke tuwake na riri tuwake na that figure ya 288 tondu cuma ciothe iroka 288,000 sure so tutikwira mundu ati agure cuma imwe kana igire kana ithatu tondu nigwa cuma imwe uma ngiri 8 negwa ngiri 8 so ri tukwira andu ati riri mundu kana ukuhota kugura cuma nuthu ni okay kana ukuhota kugura cuma quarter is okay na Ngai ni akumurathima so kire tukuhota kuona is okay na natuma ciringi ngiri 10 cia mutumia ucio randumeire na ranjira agura cia cuma kana cia cuma gwera rutire cuma imwe engima na gakuota cuma ngima na gakuota we ukenda kugura cuma nuthu we mwitikiria ukenda kugura cuma igiri we mwitikiria ukenda kugura cuma ithatu we mwitikiria ndenda thimu iri gukorwo ikiamukira nigetha no kuma haha alright so he mundu waruta ciringi ngiri 1 etagwo Beth Kinothia thank you muno makiria Beth Kinothia Ngai to kurathime muno makiria mundu to Beth Kinothia thank you so much namba ya mutungatiri ni 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 turenda ciringi ngiri 288 cia cuma tu ndeciria twaruta cia cuma ritu ko tuthiite uguo turekereirie uguo ngiri 288 nicio cia cuma cuma moto metoro ruma ngiri 8 na kindu so to nginya urute cuma imwe engima turigi no igwe ndwihota kuruta cuma imwe engima no uhote gutuma kanyamu kangiongererwo he mbeca iyo cia cuma na Ngai ni agukurathima muno makiria na agweke maundu mega so no torogira kanitha tugwaka ginya turikie tondu Ngai witu ni mwehokeku na gutiri undu Ngai atangika so I believe no korwo wanenda gwaka kanitha wanarigwo gwaka wanenda gwakira Ngai kigongona ni andu ingi ona Biblia-ini manero mathi makire Ngai kigongona so it is always good to go participate na thank you muno makiria Ann Kibe no atuma ngiri Ngai witu kurathime muno makiria yathio cuma-ini Ngai ni mwehokeku na neri wanjiru ni atuma 500 ciaingiro cuma-ini tutirera mundu agure cuma imwe kana igire kana ithatu ona ringi no uri mundu kugura cuma iyo wike tondu no igwe kiri na goro ni ngiri 8 no uhote guikiriria tu mugito muri andu ana mundu ngiri no nayo ni cuma imwe oro cio akori mwega Nicholas Mugai no arutama 500 no agura cuma thank you Recho Wanjiku no agura cuma na ciringi ngiri 1 God bless you so much kirege thora tuma kirege thiini wa cuma na Ngai wa mwe akurathime muno makiria na gweke maundu mega na so no tugithiete wega muno makiria Joyce Gogi no agura no ikia cia cuma ciringi ngiri 1 ari zigo njiri no ikia 500 cia cuma thank you muno makiria na Ngai murathime tu
nĩ mũngenagia na nĩ mũnjakaga na kĩgongona nĩ gĩkĩ gĩgũtũra gĩkwaragĩrĩria ona kĩgongona gĩkĩ tũraka gĩgũtũra kĩaragia igũrũ waku so no wega ũkaririkanagia ona ũngĩaga kũmũririkania kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa kĩarekereria mahoya marĩ othe magĩakire ũgakorwo wĩ part ya kũrathimwo wĩ harĩa ũrĩ ũkonaga irathimo karĩga gũciroka nĩkĩ ũkaririkanaga wona kĩrathimo ũkamenya he handũ waigĩrĩire cuma kathiri nĩ gĩtaũ wakĩongerera ngiri cigũre cuma Ngai witũ kũrathima mũno makĩria tũroigire kanitha ĩno ndĩkũrĩka to Ngai witũ nĩ mwehokeku na no nginya ĩkũrĩka na ngĩoya thimũ ĩno yuma na ciringi 7,000 thaa icio ũguo twĩna 23 so no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria na namba ya thimũ nĩ 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 Jane Gĩtaũ wakĩongerera ngiri ũgũre cuma Ngai witũ akũrathime mũno makĩria nĩ wongerera ngiri nĩgetha ĩgũre cuma Ngai akũrathime mũno makĩria haha mũndũ aragũra kũringana na ũhoti wake kwa mũndũ ũngĩhota kũgũra cuma 10 nĩguo kwa mũndũ ũngĩhota kũgũra cuma 5 kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũgũra cuma ĩmwe ya ngiri 8 wike oige ndĩrenda cuma ĩmwe yakwa yambate kuma thĩ kũrĩ andũ mangĩhota kũgũra cuma ĩmwe marĩ 5 kana marĩ 10 kũringana na ũhoti wa mũndũ kwa mũndũ ũngĩigua atĩ no ahote kũgũra cuma 20 tondũ Ngai nĩ amũhotithĩtie ũmũthĩ ũragũra cuma ĩmwe rũciũ Ngai agakũhotithia kũgũra cuma 10 wĩ wiki amen Lea Njuguna no atũma ciringi 500 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria thengiũ mũno makĩria Mutura Nyambura God bless you so much 500 no nayo wongerea cia cuma Ngai witũ akũrathime mũno makĩria namba nĩ 0710 180 200 suamu kini pesa ngapi cuma nĩ ciringi 8,000 na 800 atũra ciringi 8,400 no to nginya ũgũre cuma ĩmwe wĩ wiki no ũremwo no igwe hihi ndũrĩ na ngiri icio 8 na 400 no utume cuma nuthu nginya no utume cuma kuota ngiri 2 no utume kanuthu ga kuota ngiri 1 no utume ga kuota ga kuota gakweta ga cuma 500 tondu ũguo nĩguo Ngai akũhotithĩtie tũtiendaga kũhingĩrĩria kĩrathimo na nĩ wĩgũkĩrio ũguo gĩtũma mbeca icio ririkane nĩkĩ ũraka nĩ Ngai ũrakĩra kĩgongona we ũtakĩte nyũmba yaku ndũngĩakĩra Ngai kĩgongona wikare nja ndũngĩakĩra Ngai kĩgongona ũrĩ mũno gwaka nyũmba yaku nĩ ũkaririkanagia Ngai nĩ ndarutire gakuota ga cuma kĩgongona gĩa Kingdom Seekers na tini ndĩraikara kuo nĩ ashirika mokaga magatungatĩrwo makahũnio kiugo so nĩ ũkaririkanagia Ngai amen Osuamu ka inbox ya namba ĩyo 0798008008 twarĩrie inbox nĩgetha twaranĩrie Phyllis Nyambura no atũma 500 Ngai witũ akũrathime wongerea cia cuma Veronica Ng'ang'a no wongerea cia cuma na ngiri Hannah Karanja no wongerea cia cuma na ngiri na 500 Ngai witũ amũrathime mũno makĩria namba ya Pastor Geroya nĩ 0710 180 200 0710 180 200 no ũngĩũraigwo gũtũikĩrĩria cia cuma onokorwo no warutĩte cia Marine Board onokorwo no warutĩte cia cia ndũkaigue hinya gũtuongerera ta imagine no kanitha ya Ngai no kwa Ngai ũrekĩra indo ndũngĩkĩra kwa Ngai indo gwaku kwage so thiete wega mũno makĩria na ndahũrĩrwo Daudi wa Chris please nĩ tũkwaranĩria wona Daima live Daudi wa Chris so kende mwere Daudi live nĩ ngũkwarĩria twĩ live YouTube hame amwĩrĩte ũguo nĩ ekũ understand ahota kũigua nĩkĩ ndĩrarenga thimũ mũno ũguo so no tũthiĩte wega mũno makĩria mũndũ ũngĩigua kuongerera cuma Recho Njoki nĩ atũma 500 ma cuma Joyce Kagwĩria Magere nĩ atũma cia cuma 500 Agnes Mathu ngiri ya cuma God bless you so much Mwĩrĩ wa Cira nĩ atũma ngiri ya cuma God bless you so much ngore irathimo iria cikomuma thutha gĩkĩ kĩgongona gĩkiuga kĩrĩke mũndũ ũtararĩ na mũndũ nĩ akũgĩa amen yes amen that's true tareke ngwire tokorwo Ngai arendaga session teno yuke imagine mutumia ũcio ũturutĩire testimony haha wa nja wa bũrũri Ngai etereire tu o arute ite 8 gwĩci nĩwona kuma thaa 6 within 2 hours na kenda Ngai akĩmũcokeria ũcio rokĩte gũcokia ngatho ira nĩ ũndũ wa kũritũha egatuga nĩ kũritũha iyo rĩngĩte gĩkũyũ kĩega Ngai amũrathime yeah so tugacokeria Ngai ngatho nĩ mwehokeku we ũkũigua kũruta cuma cia cuma 5,000 we ũkũigua kũruta 10,000 we ũkũigua kũruta 20,000 we ũraigua na no ũhote gũtũma 50,000 irũgamĩrĩre cuma mheshimiwa mũrata waku ũgwĩtwo
ataka Ngarwa Medhu cuma cigana na ke mheshimiwa na rũĩ nĩ aroka tũgũkũrũthĩrĩria ũtongoria wa atumia nĩ jirani ya Pastor Garuiya mahũraga ndarama hamwe mheshimiwa Ngeshu Ruga tutikugeithagia mheshimiwa Ngeshe Mangeshe kuria ward ya Kipipiri ward na ngai ndeithĩtie uko umenyete na MCA maingĩ so mheshimiwa Ngarĩ wa Kigondo rĩu kuria Kenya na ndaiguire ndũĩ Kenya na gwitũ na no nginya ngirora itũra ritũ nani so eka kaundu acio nĩ mheshimiwa arĩa tũhotaga kũrutania rĩera-inĩ moimaga kĩndũ no kũrĩ matoimaga mheshimiwa Jambi Mheshimiwa Jambi no kwahira mutwaga nake na kwa Virginia na wathira ngai amukire goci so washokeria ngai ngatho yes so namba ya thimũ tũhe pastor 0710 180 200 kuruta Anthony Garoya right Anthony Garoya okay no tũthire wega mũno 0710 180 200 0710 180 200 tukathi wega muno makiria. I'm thanking God because my mom was in ICU with COVID and she has been healed. Nime support pia mbarikiwe. Thank you. Ona kuri mundu ugutuma ni undu ni aracokeria ngai ngatho ni undu wa undu ekeirwo. Kwi mundu ugutuma ona ngai atamwikeirie undu twirago tucokie ngatho na atekite undu. That's true. Sure. Na hau niho njiraga ngeriai. Yeah. Namia kwaje igwa ngai the password ya matwinire niyo wada kumenya is all about the thank you tugeithagio na mheshimiwa Regina ucio ni uriku mheshimiwa Regina David wetiga Regina ndakagira muno Regina ndio thakagira muno Nancy wa Ngui Mutai neto mashiringi 5,000. God bless you so much. Mary Njuguna neto mashiringi 1,000. God bless you so much. Patricia Mutinda neto mashiringi 1,000. God bless you so much. John Kuhika neto mashiringi 500. God bless you. Evelyn Mwaura neto mashiringi 500. God bless you. Regina Kenya neto mashiringi 500. God bless you. Girina Matara tukuma kule Rita Lungazo. God bless you. Mere Bashira neto mashiringi 1,000. God bless you. Na tuthiete wega muno makiria na ngai amurathime inyu murathi na mbere na kubucia cuma ngai amurathime na muonekanire ndamurie kinene turaka na inyu na nigetha waigwa Kingdom Seekers igitengera ya gwetwo ukauga that's my church that's my church nginya wero raya that's my church wakiro kajira pastor you know ndero raya ndenda gutuma hana ngathie kangema thia kangema ona muona akiaga kumwera thimu ti kwenda tungimunengera schedule citu na pastor nginya he mahuragira ndio message nyingi muno he mutumia urajira atiri ati pastor ndagwite ohingite ndiroka haha wabici ndiakurora oguo ndiamukoria akirira ndiamurire ki urarira aje pastor ni wanjiririe thimu ici ciothe aje na nduri wathuka mutwe handu ni ndide yakubatara ndioyaga ngari nginya gwaku ngiraga yakwa njaragia nayo ngathigina oina ugakora ngimiguthithio ngikaga nigetha yarie tondu ngigwa thauti nginya ni urire ngai ni mwehokeku. Thank you for understanding. Amen. So mamu understand tondu rimwe twaragia na atawite tuimaganya ndo okokeragia nacio nginya utuku ciarura eto ni magiyukirire turi obara my brother ajiri atiriri aragia na thimu 15 akaigwa gutero kwa hingana riu ndi ngajirie ngwira barodi ya gutunye thimu acihingire ku amya nduri ingira socioni wambe wikatu na kana ukorwo araga kwa redio thimu citu nginya tutihoragia tutio no uratwetha ariko nderi andu hoyaga mundu ngiona mundu ri ndimena wona ngioya ri tondu ndo emergency ri iho nikio ndamwe okor ti ndo emergency ri ngamira hurira thaa cigana hurira kaza he ungiranjirie pastor jira ndimuhurire hwaine no kaida koya ai utani ri ndimera mahurire thaa 4 cia tuko riu ukora thaa 4 cia tuko ndukiriria ndo mahurire thaa 4 cia tuko ndo ngiaria no the hamwe tuti zoom that's true riu ri tagwa twahitani nake arujinde ona ndakirire ugo ashirika witu marajirire atiri iyo pastor tunataka utupagie siku yetu ya washirika na ya wageni tondu ithue taruhe mundu ndionire ira na ni mushirika witu etagwo Mother ajethete kuma mweri wa 3 na tumushirika na ni acha witu kanitha-ini ila niguo ndiamwirire because umefika wa kwanza wacha nikuone ndio mundu akejate ajethete kuma February na mwaka rego thiro rathira ba tarie ndamwera thimu mana aginya ringi ageciria ni ta nyonaga niwe ngoiga ndikuwa ukarega kuwa ona riu niguo meciragia na ikio ndigire atiri ona wiki ringi
wiki ĩno ĩgĩtũroka ndĩrenda tu kũthio o mĩciĩ ĩtatũ ndũmĩtwo nĩ andũ me USA na angĩ me Germany amwe me Nyĩrĩ no cio ũngĩ kũndũ gwĩtwo Nyahururu ithe twana tawi yakwe hũrirwo no ha mama mithiko iria ciĩ haha yakwa ya Pastor Ngũrũ yanengire haha rĩu tũkĩruga tũrĩkie rĩ reke ndĩmonie tondũ mwana rĩ ũngĩrora thimũ ĩyo rĩ ndika nĩ kuoneka wega producer ũngĩrora thimũ ĩyo rĩ ici ciothe ndĩrarenga ndĩ haha na to icio ũngĩkorwo ka thimũ ĩno rendi nĩ nyingĩ gũkĩra black ici ciothe nĩ miss call na ingĩ mahũra ndĩ haha rĩrĩ ici nĩ ciira ona ciira cirahũra ndĩ haha live twĩna Reverend Kevas ici ciothe ingĩgũtwara na kĩanda rĩ rendi nĩyo nyingĩ na rendi ĩno rĩ angĩ nĩ customer akũhũrwo mbica angĩ nĩ arwaru angĩ marenda kwaria na niĩ reke ngwire nimwe matu understand no nĩ twĩgeragia mũno ingiuga njoe thimũ ndingĩgaikarĩra haha gwĩka he mũndũ ahũrĩire ira wa France nginya njũri Ngai Pastor ndamĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩa ndoya thimũ kamĩria nogokete rĩ simu zile ciaku no irahũrwo ndĩracirenga cio no Ngai no mwĩhokeku nĩ njũĩ nĩ ũkũmacaria so namba Pastor ni 0710 18200 0710 18200 twero shuma ni ngiri inyanya shuma ĩmwe ni ngiri inyanya na magana mana na tũrabatara shuma cia ciringi ngiri magana merĩ ma 88 ndakwĩra atĩrĩ ũngĩigua nĩ ũkũhota kũgũra shuma wĩ wike ni ngiri inyanya na mana ũngĩigua nĩ ũkũremwo no ũrute nuthu ya shuma ĩyo ngiri inya ũngĩigua kũruta ngiri igĩrĩ no wagũra kuota nuthu ya kuota nuthu ya nuthu uria Ngai egũkũhotithia sawa no ũngĩigua biũ no ũhote kũgũra cuma cigĩrĩ kana ithatũ kana ithano rĩ uria Ngai egũkũhotithia Grace Mbogo no atũma ciringi magana merĩ Ngai twakũrathime Sophia Gatere no atũma ciringi ngiri kenda na igana God bless you so much Lois Karanja no atũma ciringi ngiri ĩmwe Ngai twakũrathime na no tũthiĩte wega mũno makĩria na Ngai amũrathime mũno Salima Loko woi Farodhi Mwea Kĩamanyaki kuna mama akona mtoi anahitaji wheelchair actually kumũrĩa ndanĩire ndatũmĩirwo mbia icio rĩ gwĩciria ndingĩaga andũ ta 20 manjĩte marenda wheelchair Ngai nĩ agũtũteithia na no agũthiĩ na mbere na kũrĩithia andũ angĩ mandũmĩre mbeca ngethe wheelchair makĩria tondũ nĩ andũ aingĩ mũno bũrũri marabatara wheelchair ona he mũtumia mwanjĩrie Farodhi ona kesi ya Hiram ya Isaac na Hiram akĩnjĩra reke ngwe Farodhi he gavana fulani itekũgweta ndatũmagĩra wheelchair ta 30 aheane na rĩrĩa ndamwĩtirie rekondi kũu Kenya ciarĩa mahetwo akĩrega kũndũmĩra rekondi ingĩtiga kũmũtũmagĩra wheelchair icio tondũ rĩngĩ no korwo nĩ kwendio ciendagio so kũrĩ andũ makoragwo na bata wa indo icio no arĩa maratũmĩrwo rĩngĩ makendia gũkora andũ acio matinagunĩka so Ngai atũiguĩre tha tondũ ũguo nĩguo andũ makĩhana acio rĩu nĩo andũ niguo Maria Consolata Mobinole tunatuma kwa namba gani? Nimekuwekea namba hapo chini 0710 18200 0710 18200 Jadida gatheru no watu mashiriki mwana matano gaitwa kurathime githa tuna manana kuma kuri Ann Mwangi God bless you so much na no tuthiite wega muno makiria tuthiite wega few tha icio guo twina ciringi ngiri twina ngiri 50 so far tuna ciringi ngiri 50 so far na Ngai no aragĩtuĩka wega rĩu no akigwa twĩna ngiri 50 rĩ he 288 rĩ gĩtukiuga twĩna twatigia twatigia 238 gwanda tuika twĩka mathabu 288,000 minus 50,000 twatigia ngiri magana merĩ ma 38 twatigia ngiri magana merĩ ma 38 peke yake so taitwambe tuhangire icio 38 na ihenya tugage twatigia ngiri magana merĩ cia cuma ngiri icio 38 ci igũrũ wa 2 rĩ twambe tucieherie na ihenya mũno makĩria na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Ngai nĩ agũkũrathima nĩgetha tũmenyage twatigia ngiri magana merĩ sawa Farodhi mtu anaweza pledge ni ugige pledge mundu gwitwo mirinimo ugige pledge watoka obihana no hote go pledge cuma ithano kana pledge cuma ĩmwe kana pledge cuma nuthu nĩ tũretekeria pledge nĩ tũretekeria pledge ũgĩkorwo wihana no hote kũgũra ona tarĩ wihana na ingĩ ũrenda go pledge nĩ gũtũma cuma icio hwainĩ kana rũciũ kana next week nĩ tũragwĩtekeria so ndũkĩgwe wĩna hinya wa go pledge to please so no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria Sarah Washuka Shaibao ngiri na magana matano God bless you so much 500 from Mwaneki Maria Mwaneki God bless you so much Cecilia Mugai shiringi magana matano God bless you so much Ann Mwangi nĩngugĩte ngiri ithatũ ĩyo nĩngũthomete Jane Jerry ngiri ĩmwe God bless you so much Susan Crut
another good friend. Susan Kuruti re. Na wamumenya Susan Kuruti niwe wa ndikurika ngotumira ngiri thatu twikuri ndi matu. We matu. Susan Kuruti re atonire twifara akiuga atiriri muhuthire agite atiriri. Tukure akitika ni ngiri imwe ngayongerere maguta agana ngiri ngaigire kuria turathi ndika twike shopping kana tugure kwanyu kwa mamwanyu kuriga ndaho tarire ndigirikana wega Susan Kurut mbeca ni ciakinyire ndashikinyirio Saturday na ndaigua ni ngigire atiri ciege ciongererwo cia maguta gutira ngitumira pasta ngari mundu akiria kiuga atiriri utwire mamwanyu ite cia plastic eri so ere njeri actually agigutumira so geito mura thimage muno nginya murathi muka identify tolutirite cia sofa set ija akiuga riri ageni mokari nene maende kuhurukira njari ite iyo cia ndito muno we ukona ite cira ikarira thuri nyumba 10 ri thie guthaka ndito kwaria ndodia poire magithithira nginya makihorera tari kiria ndakwira nginya rathime thuri cia nyumba Susan Kuruti ucio ri ni okini agitutumira ciringi 5,000 God bless you so much rathime muno makiria Amen. Jenny Jerry ciringi 1,000 ni ciatukinyira Virginia Wanjiko Jogona 1,000 God bless you so much namba ni 0710 18200 0710 18200 0710 18200 thaici twingiri 60 na ngaino rathi na mbere na gutwika wega Janet Abohore ni gukuhurira Janet Abohore ni gukuhurira twi live twi live yani ru mwirithio guo ri rero ni agadikaga uguo tondu bara iria njoka no rithi mwire itangika uguo ni nwengi tondu mundu huraga fothire ndira ni ukunenga ireke ngwirange riu cokio mwire ati ndi live no agukwira so no tuthite wega muno makiria 0710 18200 tugima ha ona ngiri ta igana ri ni no joke no gene muno tondu tuko tuhuthitie cuma icio na tui live kukiri meguthie na mbere na gutuma tugima ha na ngiri ta igana kana hi 150 at least kana nuthu ya tweet niki 28,144 and 144 tukima na at least nuthu ya mbeca icio ri ithe gaide kuona kuri andu mekuo menda kumwakira sure indi tutiume ha na nuthu andu aitu tume ha tu na nuthu ya mbeca icio turabatara 288 ni tume na nuthu Frodi nimeweka 1k kwako all right Nighthood Gaming na Nighthood ni turarikanire ma tuliaga na usirudi kutuma kwangu tondu no wana watu mali na no pastor ni ndino ya mbeca cio ria cia merabu na thimu iyo Nighthood please ndihoyaga rimwe ndinyihitie muno tondu cingioka na guku cokere ngitumera ivu ta njirite maici ngucikia mwena uria ciguthiaga kana ngucikia mwena wa kindu tofauti nona riu tari ungikio coke ringi njage kuona message iyo ri ugukora thimu tondu ukuite bia cia merabu ri ugukora ndatwara kwa merabu ugukora citina self purpose iria mutumie ko intendete so na nitwariganire na ituhudidio niki wariganirwo no ngai no mwahokeku so thank you 0710 18200 tutume kuri namba ya Pastor Garuya twathigwa Virginia tukahuthira Virginia twathi tondu mwatumia gwakwa ri ni gwari ngibide na project ya kuhuthiria mundu ungi ukore ciathie tondu kuri andu matetakagira gutumirwo bia tariu mera budangi atumirwo bia ndari na raini ndari na kibandi ugaikora tahauri hatige kona choice na ndu wa accountability ri tutingena ningi ci interfere muno na mwena uyu ungi citikae gukikua mbeca cia gwaka twiciretie na cia kiria twiciretie na cia mera so Jeffrey Murimi ni atuma ciringi na iturige mithiwa hawa no waigua no na hindi ngoigire no waigua na watuma turu waraga tondu ndamakagia ni hota kumuhura tondu no wana riu ni twana twekaga ithabu kugeno ni wanja na tio na iturige bigwe please hothageria wira nigetha ndigakehie Jeffrey Mrimi ni atuma ciringi ngiri 3 God bless you so much Naomi Njuguna atuma ciringi 3 God bless you so much asante sana no tugithiete wega muno makiria 0710 18200 twi ngiri 63 tuthite wega twi ngiri 63 na turenda tume hana at least 144 nuthu ya mbeca iria cia cuma tutige twacire izira haha which is possible so
0710 180 200. We atahotire kugura giti no ugure cuma. We atahotire kugura marine board no hote kugura cuma. We utari wagura kindu kanitha-ini ati ukugura die daka kanitha. Gura cuma muthenya wa umuthi na Ngai ni agukurathima. Uria wothe ungihota. Waigua kugura cuma na 500 na 1000 na 2000 na 3000 na 5000 kana kugura cuma yothe na 8,800 na 400 ogwiroima. Tutirakuria kiuria ni tugugwitikiria gwika guo. So Further ni ndenda udumire maritwa ma Pastor Garuya mothe uria mandikitwo ID acio ndamya ni andu hia our Remit kana Sedwave kana Western Union maita maingi menda maritwa mothe so reke ndimwandikire haha uguo wacha ni kuandikia hapa good ndakwandikira hau mundu gwitwa Boy wa Camilas uguo ni ukuona hau ndakwandikira yes hey amenya ni hutire hey we amenya mundu ahota abai kwaga hinya kwaria ni kuri muno gukira nginya kuruta wira uri ungi wothe tundu kwaria uhotaga na ihenya no tumagira a lot of energy leu ngociria no tugithiete wega muno makiria yes so 0710 180 200 0710 180 200 wina rotha rwa go pledge cuma ugeko fio ni ukohota go pledge cuma etekira gwika guo na Ngai ni egukurathima yes wow tuthiete wega muno makiria ikoni ukohota gutuma ciaku matano Alicia Elo we kure Finland geitheka muno makiria na ugeithanirie Finland boy wagoi dongorecho Catherine Njoroge thengio 500 God bless you so much mundu ngiraigwa fio ni akurugama na cuma cia kanitha kure gwa Kingdom Seekers kuria Pastor Garuya atungataga no arugame na 500 2,000 3,000 kana cuma uria roima ciringi 8,000 ungione kugura cuma igire tutirakuria he mundu atuma ciringi 1,000 aretwo unaitwa nani let me see ndirutite no nitugukirora ndira iroka na Equity thengio kuri we watuma ciringi 1,000 Catherine Njoroge no watuma ciringi 500 God bless you so much asante sana atadite wega muno makiria Mase Mwangi watuma cigana ya to confirm kana we watuma na Equity Bank to ndina ruta ritwa Already Pastor greetings, please confirm my M-Pesa 1,000 GNM as you didn't call it out. Okay. Pako hino wato magiri no na Equity ndiraruta ritwa. Okay, thank you so much. No eguka. 0710 180 200 0710 180 200 Thitwega muno makiria ona kwa twakinya ciringi 100 no tuigone tweka kaundu kwa twakinywa na 100 in fact no tukinye 100 na wale meguka ri next Friday tukamu update tumumenyithia haya tuko tukinyetie to ne twekure megukora video no Yuma live na matume so kwa twakinywa no kone igana mere Njoroge ngucino wagituma ngirio na Equity thank you ni cia tukinyira Ngai tokurathima muno makiria ona kwa twakinya igana tu 100 rimwe ni no njokeria Ngai ngatho so nega tukinya igana ri twatigie mbia cigana twatigia 35 tukinya 100 icio 35 ni twirutire 35 tukinyo no kone igana riu tondu mathaa maitu ndio na matuhanyukitie muno makiria na gukirio maundu mangetuma twike na kwanza nda makaria Pastor Njira ati heko tuma tuthitwo ni ndiraririkana Ngai no mwega so girisha 35 ri tutikirugame na cuma icio ni cuma ta 3 8 times 3 4 cuma ta 4 icio ni cuma ta 4 imagine ngitha ta 5 cuma 4 na mundu wetwo na Ituhudi Gaming cuma yaku ndirakinya kwasa riu kuri ogutumaga ni kuihuru ndireciria uguo cuma ona no yaga guka eketore no kwa hota higuka to kwena bia ciene no kugutumirwo mbeca icio cia wheelchair ngithate na akiri na cia merabu riu na Ituhudi Gaming wahota kumaka muno cuma yaku yagite ginya gukinya tondu ona kune kuihoru kuri aratumira cuma na Ngai agagikorwo ari mwehokeku so wow
Pauline Jenny netumashirikiga na God bless you so much. Turenda kuruta icio 35 tuhumuke kwa umuthi ugweko wi hau na ni ukwenda kanitha ucio ugikirwo cuma ndio turendu 278. Furudhi mona unanichekelea tukituma sometimes lazima majina tuandike sawa sawa. Wagoido ngodi diugete digothekereire ni tore ndakonda post kuri mundu ucio woria digothekereire. Fresh ya Kenya Jui 500. God bless you so much. Atudite wega muno makiria 0710 180 200 0710 turikie cia cuma nigetha uhoro ucio korwo ri mwega. Turikie cia cuma na nigetha maundu macio makorwo meme ni twecirio riu korwo he kwanja hena tundathire anga ni mekire marika ni turigura nginya tundathi Friday ikata Kristi aduga riu ndamenya somo kahanda riri handa na tondu muthe ndiona ta kurarugo ni turugaga guku by the way wina we muira wanaria ndanaria guku muthe ngwiciria tiriri uri urugaga ndanatiga handover uri urugaga ndanatiga handover ukai horo ucio uragithirio guo no ngai no mwehokeku riu 0710 180 200 0710 180 200 na uhoro ucio gaikorwo ri mwega 0710 180 200 eni tuthiete na mbere wega turenda kuri icio 35 he grisho 35 gutuheke he grisho 35 gutuheke twige icio ni cuma inya ugutuheke he grisho 35 mere ngugi 500. God bless you so much. Thank you muno makiria he grisho 35 ri ugutuheke he grisho 35 ugutuheke onako ni rutete cia ite ni rutete cia marine body he grisho 35 ri ugutuheke na itudge majira World Remit says the transaction has been created kugwo ni iguka okay sawa sawa kitu cietere tuli haha na itudge gaming he grisho 35 ugutuheke nigetha tukirikiriria 0710 180 200 yes na tugithiete wega muno Fruthi doka ku no muhaka ngaria ndigatindira Mama Caleb Mama Caleb aroiga kadagathindira sawa sawa ni sawa tu it's okay utapata chakula pata ni ukorwo twirite ni uroka igato gutigeria kana tugutare ithabu-ini yes nginyura mai haha riu mai ngwiciria marera nyoka woi guku thie kiru gikiroka tiga ithuĩ tiga ithuĩ mai Scholastica ni ongerera 300 oigani ni nguongerera 300 so Scholastica Gunju thank you so much God bless you so much kenda no turarikia tunamaliza he mundu ungetuongerera ngiri ta 5 he ngiri cio 35 he mundu ungetuongerera nigetha tukiganithia icio cia cuma icio inya he mundu hau ungihutia tuongerere ngiri 2 he mundu hau ungihutia tuongerere ngiri 10 he mundu hau ungihutia tuongerere ngiri 1 he mundu hau ungihutia no ko ne rutite tuongerere 500 ikaguo nigetha ngiri cio 35 tukinye ngiri 100 mothe na uhoro ucio gukorwo ri mwega so 0710 180 200 na pastor ndro na gikombe gia cai ni gioka riu ndikantu ekirwo cukari ndikirwo cukari mainyui riu utume majini no gwekira cukari pastor ngusape riri ndojira wana ruta wira ni mukawa kana ni masaji wekaga andu ni mukawa ndete nyama cito kilo na kilo onyo atuciko tuigana gikombe kitu ni kinene ri tuciko tutano tituru ndikoretwo nginywa cukari nyuaga uki njikira uki no uki ni ukira cai-ini ngoretwo nginywa uki no weke tigana kira ni tutano na nuthu so itore ndarigithietie cukari hindi imwe agajira morio nyua cukari nginya ugakurega tiga kurega nyua nginya ugakurega ugai I don't know why. Catherine Dam to holiday I sent some money to Pastor Garia on Wednesday for chairs and potatoes for orphanage. No donate message yake ni gwaroiga. Tatuerere atha ici haha ni orphanage ire kuyo. Ni orphanage ire ko to please. Niga tuheana report iyo nigetha magire. Ona mangiro magire ri kwaje itigarite ngonia 15 peke yake. Kete ngonia 15 peke yake. Na ni cia ndori de marihite ni hari itari iragiro. Hata kumera uguo muingi haya kasi atigarire. Kire wekite andu ingi mokite mena bia cash. Makijate no ugite ati ni ukorehe ni ukwambatia ni ndamera ndigwite ni ukwambatia ati ande maraje that's too much sugar wapi hey ende nyua nginya tuciko 10 we nginya ndagitari ani advice
ati ndagĩtarĩ gũka tu atĩ na kĩrĩa na nyamũ ĩrĩa ĩcuragio haha nĩ yanyonie kĩbandĩ. Kama ndo rajeria atĩrĩ mashirika wa gwitu akida ndi tumefurahia wewe kushikana na Farodhi. Siku hizi unacheka, unajua huku tunakuonaga ever serious, unakaga kama ni ofisa mpaka kwa church. Siku hizi unacheka sana kwa studio. Tutina gweta by the testimony nene to tutina gweta ginya riri ginya no wonekana uhana mu borithi. So wewe kundu kuige twatigia riri baru ici ri cia mĩrimũ ndiendaga kwaria tondu twagĩrĩire kwaria horo wa mĩrimũ 21 ĩrĩa yananyita thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ na kuma no rĩu nĩ process tondu process ĩno ndauma hau thibitarĩ nĩkuo ndokire baba no aiguire agĩkwĩra ũhoro wa kũhikania rũgano rũu ruothe mageca ma mũtũrĩre rĩu ndĩmetaga nĩ mageca ma mũtũrĩre rĩu ndwambi gwĩka experiment ngai gwĩka experiment nawe nĩgetha ũkorwo na patient na forgiveness. Ndakwira ugire na forgiveness na patient ri ngai ndakondiru na andu a Uganda kana South Sudan athiraga na uria wi hakuhi nawe nona kiratu giki nikio gikwambi gukurenga ndwara nigetha ugie na patient na ugie na forgiveness. Okay, yeah. So gonia mweli aiga etwaro children's home yothe na wanjirite inbox to he mundu unjirite inbox andu ile itwaritwo children home ri twina children home na he mundu agurite cia Virginia no ya Virginia ndio kana datuma Virginia ne rokite o ne rokite ndamuheire namba. Wow. No riu ri he mundu okire inbox yake ucio ni ndamumenya ngocirio tucio tiwe he my friend ungi wokite kende murore hindio ndamasibaga murera mundu angioririe kia murera ugo thiaga ngandeka murera tu yotirire murera tu kataroka ke ucio no wanjirite atiriri kana murera 4 ngocianga ni 4 tu ndaroka ndole ucio no wanjirite na niguo araiguire ndera riri Pastor Reverend Kefas heguni ya heanitwo etagwo Rachel. Wow. Etagwo Rachel na wanjirite ngoni mweli negerwa Isaac otige we ucio tiwe njone ndarega tiwe murera nyone akijete mwene ngero Hiram ewengi kana murera 3 please kana murera 6 ashati murera 6 rege tole murera 3 murera 3 ini etagwo riri aisho ni ciana yaniro Hiram one sack and one sack give to children home to my sister will come for it nego ne gaya neti oguo ri Sara ni hindi araingira na he mundu akwira ndari ona njuki ithiete thibitari ndari ona njuki ithiete thibitari angi makauga mundu wagirire kunywa cukari ni pastor ongere kilo ta ciaku to cukari ndo kuona maguta by the way magiritinya wira mwaine atuma ngiri na igana aigwa twera andu mongerere mere kima ni ongerera ngiri icio gicoke ni ongerera ngiri na thaici oguo tutigetie ngiri thate hari ngiri cio thate he mundu ngiongerera ngiri 5 kana ngiri 10 twatigia ngiri 3 tu nigetha at least mwe tukinye igana cia cuma ni twikuri meguka matume wona toima live na no mwe tukwenda at least tuone ngiri igana rimwe twatigia ngiri 3 peke yake we hau na no hote guchangira thiini wa icio ngiri 3 ngiri cio 3 ri na ndona ndanya cia Kenya mathaa mathiaga ihenya tuongerere tu aikono hote gutuikiria kindu he ngiri cio 3 cia tigara tuikirie tu kanyamu tuongerere tu na kwenda gwaku irangaire ke baba nyongerere nigetha kanitha eno erike nawe undathime tuongerere tu kanyamu he ngiri cio 3 twatigia ngiri 3 we twitwo gutuongerera bia cigana hicio ngiri 3 twatigia ngiri 3 peke yake 30,000 only so hicio ngiri 3 ri ugutuongerera ki hicio ngiri 3 ri ugutuongerera ki tuikirie kanyamu hicio ngiri 3 na Ngai ni agukurathima basi waikara ugikundaga ila makiona kikombe giki neta kiria kigitwarira na kio hwai getagwo kiringa kenda supporting document no kayulika no naria mwana uri ungi no marire ngai ndika no ciguaga igwa morania ni urathi kugurira kiringa wow but goko ni kwega mundu no karia na kanywa to God be the glory. Wow. Hallelujah. Is there a deadline please? Because I would like to pledge lakini sio leo. Pledge. Ndigire tugo pledge by next Friday. Na ukorwo uhotete kuruta. Wow. Ugona tuge cuma tukarikia next Friday. Na umuthi tugwetha ngirigana nigetha twike uria.
Faruthi hizo majina wa ati Mirere 6 ndio ikamurera ndio ikamilere Shikenya mambo. Faruthi 10k from Georgia I will send to Pastor Garoya Ezekiel Guyo ndeciatereire ha muno Ezekiel thank you muno makiria. Ezekiel alituma mpaka za viti. Wow. Hiyo jina wakati imekuja Ezekiel. Wow. Alituma mpaka za viti. Thank you muno Ezekiel. Na ndari ka kaundu igite. Ezekiel thank you muno makirigania gutuma 10,000. Thank you so much. Ugwikone gutuma 10,000 ri. Tutigithiete wega muno makiria. Ndagikwa gituhuthiirie wira. Tutigukwo tugetha 20,000. Thank you muno Ezekiel. Thank you. Na bea turekira hau niwe yo 0710 180 200 no ngiokwirutira riwe kwa Ezekiel ne utuma 10,000 ri. Tutiagitigia 20. Heicio 20 ugutuheki. Heicio 20. Nere Wajiko I pledge one chuma will send to Pastor Garoya on Monday. Thank you muno makiria. Nere Wajiko gawito kurathima muno makiria. Na gwike maundu mega. Twatigia 20. Heicio 20 ri ugutuheki. Heicio 20 ri ugutuheki. Dorocas Kamauri agituhe ngiri. Thank you muno Dorocas Kamau twatigia 19 o tweterire cia Ezekiel Nguyo icio 10,000. Thank you muno Tikva Jahlia he nitwirito muno makiria. We heicio 20 ciatigara ugutuheki. Heicio 20 ri ugutuheki. 0710 180 200 180 200 na Mungu azidi kukubariki. Right. He mundu igatiriri Faruthi I pledge 5,000 ekuriha by Saturday na tutikamugwete. God bless her. God bless you so much and my good friend muno no turwaje ndigakugwete ri ndigukugweta ndigukugweta no ngai akurathime muno makiria oiga tutikamugwete no by Saturday ni utuma ciringi 5,000 ngai tukurathime muno makiria na gwike maundu mega na motugi. Thank you so much. Right, tuthiite wega muno. We heicio 20 ugutuheki tuheka nyamo na ngai ni gukurathima. Faruthi nyenda pledge cuma imwe ngakura muthenya wa Monday. Ucio ni my friend. Ucio niwe Nelly asante sana na ni umwe Karenzi. Nelly Karenzi ni atomaga muno ni John gwage mugweta. So thank you so much. Hari icio 20 ciatigara ri ugutuongerera ki? Utatuongezea nini? 0710 180 200. Faruthi flew in spring aroiga Faruthi zimekwama huko Wild Remit. Is it working? Wild Remit ya Pastor Neraruta wira ataikone ahingirwo ta Virginia ri. Tuya Virginia atumiro nginya makirigo mundu uretwo Virginia wangarika muthu. Kwani ni nani huyu? Aratumirwo mbeca oguo. No tukopia Pastor tihinge. Ndi mwireka na hinge ngurorero haha. Wild Remit acha tihinge ndu gukire mundu atuma tha 8 na ndagika 6 na nicioka. Tihinge ni raruta wira. So twatigia 19 ucio mundu gwitwo uri atuma 10,000 tuko tutigetie 19 Ezekiel and Junior gutuma to ni muthuri mwega. Ocio ni iguka na icio muri gikwamite ni iguka. So hari icio 20 beri ugutuheke. Twatigia 19,000 Kenya shillings. Yes, so we ugutuheke heicio 19. Ungetuongerera matano tutingirega, ungetuongerera 2,000 tutingirega, ungetuongerera 3,000 5,000 10,000 tutingirega. Ungetuongerera cuma imwe 8,400 tutingirega. Sawa sawa? So 0710 180 200. Mirinimo nitatuma 1,000 by date 10. God bless you so much. We sasa uko na shamai. Wow. Ruthi Samuel waiga heicio 19 ngatuongerera 300. God bless you so much. Faruthi I pledged 5 seats I will send when I get paid. Mama Louise thank you muno makina ni mumemba guku gwa Faruthi TV nikio murone na kadora sign haria mwisho ni kuga ni mumemba
we utai na kadora sign ri ndutwike member hau nduthi haria handikitwo join haria ha subscribe ri heka button kagikeho getagwo join hau ukihota gutwika member kwaga oguo ri na ni wenda gutwika partner witu kana mu member ri kwena WhatsApp group uguko inbox ya namba ria heanaga nigetha gwadi sawa sawa orocio korori mwega so twatigia ngiri 19 nigetha tukirikiririe aiko we hona no uhote gutumira icio 19 is okay waigwa no gutumira nuthu ni wega makiria ugutumira quota yacio ni sawa ugutumira ngiri kana 500 is okay na Ngai ni gukurathima muno makiria so 0710 180 200 0710 180 200 tuthiete wega muno turigire no ni tugwaka na tutikonoga ni gwaka Faith Brown ni atuma ngiri uguo twatigia ngiri 18 ati hiyo chai ina need mandazi aki serious ina need mandazi ni vile sasa Gen B turagura shuma tite turagura shuma Gen B tite na tuiga shuma mone shiringi ngiri 8 na 400 no tuiga no ugure shuma nuthu na ngiri 4 no ugure shuma quota na ngiri 2 no tugure shuma nuthu ya quota na ngiri na quota ya quota 500 na no ugure shuma 2 3 4 5 kuringana uria we ukwenda so twatigia ngiri 18 twatigia ngiri 18 18,000 ha mundu atutumira ngiri 3 gutigetie 18 etagwo Zipora K Monio na ni atutumirio na hindu ngicite ngiri 3 atuma ngiri 3 so uguo ne kuga atiriri uguo otuthiete wega muno makiria yes tuthiete wega pio mundu gwitwo Ezekiel Oguyo no jeteire ngiri ciaku 10 no tungikiongerera hari iria twi nacio so far tungiongerera hari iria twi nacio Ezekiel Oguyo ni joni ogotuma oguo right one tuone azisho cha Ezekiel Oguyo then minus iria golire 7,000 ugo tuko tutigetie ngiri 15 tutigetie ngiri 15 na kuri na pledges irathi na mbere Alicia Elo I pledge 1,000 sending on 13th October thank you so much Fruity World Remit says there is an M-Pesa problem on their head but the money will come thank you muno makiria mundu gwetwo Nighthood Gaming God bless you nitwe ni igokinya Ngai wa moyo akurathime ne joy we woiga ne wikaga uguo no cigokinya Ngai wa moyo akurathime twatigia ngiri 15,000 nisho twatigia 15,000 ndizo tumebakisha umbe gutuongerera ki he ngiri cio 15 umenya ngiri 15 ne ta shuma igire so he icio shuma igire ri we ugutuongerera ki he icio shuma igire utatuongezea nini abaya thimu Veronica ngangane tuongerera ngiri ugo twatigia ngiri 14 twatigia 14,000 nicio twatigia we he icio ngiri 14 ri ugutuongerera ki he icio ngiri 14 ri ugutuongerera ki yes tuthiete wega biu he icio ngiri 14 ri ugutuongerera ki 0710 180 200 0710 180 200 I just sent a message to Pastor Garuya leure dikewe kana ndo ya gutoma thimu-ini eno neto kuona Ezekiel Oguyo yes tutaona atuthiete wega tunyuage gacaio mugitumaga so no shogere go kogera totigia ngiri 15 ngiri 14 totigia 14,000 noko he mundu hau Ngai ni arathimite na riga kuruta 14 ya wiki kuruta cuma icio igire wiki
kana ikohota kuruta ciuma imwe tutumire niga tuhinge tokoma utwiroreire hau urariguo utume thaa cigana tuma saa hizi at least tuhote kuma hana ciringi 100 na Ngai ni egugwika wega 0710 180 200 onoko ni ukurutite kwira kirathimo giki kia muthia ni gia bata muno makiria kirathimo giki kia muthia ni gia bata muno makiria na Ngai wa mwana ni gukurathima wona weka uguo kirathimo giki kia muthia ni kia bata muno so it is not in vain kuruta ugia kanyumba ya Ngai amwaitu wona maikaire wega uguo ni gwaka nyumba ya Ngai onate muhunja. That's true. De muira wa maundu mamwe thiini wa Ngai ona baba witu ni muira iguru ria gwaka nyumba ya Ngai na Ezekiel augire atiriri Ezekiel ni agukwa augire njegitio kaundu kamwe ndane kangenia mwathani na aririkania Murungu. Yes, Bibi yake ongerwa for 15 years. So ni wega gukorwo na undu ucio thiini wa muturire-ini waku na gukorwo njiraga acirika gwito a leaders ya kanitha nicho ni ndimahitagiri tondu ndihota kumetia mbeca cia kanitha niguo na nima ndihotaga they know that na ona muthi no tukwaragia na hunjia angi hau rucini amere riu ni you know my weakness is all about this na mutigatika advantage because ndiamwira muruteto wake twike atia matu uri muno ati tuko turaka kanitha mushirika wa Kingdom Seekers eroreire handu atuteithie gwaka onawe portion yaku ni ukorio yaku o mundu ni oragio ni wira uri kurutaga ni atia wekaga ndamoririe atiriri ona twari na nginya Friday ndamoritie iyo wiki yathirite kungituika Ngai uge riu ugayane kanitha wanyu kiria giothe gikuo ni kio Ngai waku ri uri gutwara na kumbere ri ungika atia niguo andu aingi ni turunji twingi turihite nduthi ati he mundu anjirie parothi nduiga runjingi umuthi wone ugitonga na kore muthuri njoi muthuri ranjirie atiriri anjirie pastor ndarorio wira uria tari ndiuga kanitha ni mwega mundu angeiga ndiakurie kanitha ni stress tupu ni hathara tondu menya cirika ndwe mera marute kana tondu mundu menyete guthondeka faida wige kanitha ni hathara okay atiriri the money come to your hands and money goes unless nduri mwite ana gikorwo gaciria ciothe utumagirwo hau ri ici twekaga atiri ni cigana no ciukaga ithiete ti ciaku ona ndungijitie ngiri 20 ngwira nyita ngiri ici na kire taru pasa kuria tareire uguo ndimatigira huna mafundi riu majia paso me ciuma ni ciathira ona majirire kuma last week utio rora rutiro gucinonia marine body rugametio hau makija pasta no akerehe marine body itaragicuragio pasta kaurari gandeiro marine body ndegecurio no nginya igirirwo ciuma iguru nikio ngi iguru eto ibangitwo hau no ire ka video na ka video kara woira hindi angi andu mangi mundu ngigira hu ni akuona riu ciambire kubangwo ku kando igikirugamio nigetha nginya tugie cuma ciaku hau ku guothe uria urange ni thimu citu irahurwo hamwe yaku yahurwo yaku ekahurwo Gavitu no mwihokeku he pastor okire wa AIC he is a bishop from AIC aroka ranjira man of God we honor the grace that God have ordained with you Nijue dojo ni waranjirire but I know ile kazi mnafanya katika Kitengela na makiria mothe nona Kitengela ni atuika Nairobi Ajia, there is something I want to tackle from you. Numya bishop akwirite he kindu arenda kuri we werora mwiri na werora uri igana. Werora ngari iri okanayo hauja. No igwe wira wetekio tawathira. Arajia ndeoririe mundu haria athuri agwitu kanitha-ini ndiamoririe board. Majia toka tuone kanitha wanyu mwakite within 1 year. Ni mama hau atuonire tuikarite mwaka na mieri riu ki. Mwaka na kindu mieri 7. Ni tuikarite hau. By the grace of God inoni yakwena tile. Yes. By the grace of God inona kuturenda gweci no igwira wabici ore erasi muno no kiuga ati ni uretigera ni urefobie we ni ndiendete kuranga handu ndeigua ta he kumomoka but I'm trusting God shuma cicionekana by the grace of God by next week or next week but one that praise will be a nice praise na kigongona riu githame ha githi hale riu muri ukaga muga worship ko na mundu na waima murimo wina handu ha guka guthathairia you have a praise to come a praise you can call a home kigongona gitari gia gwetukania kigongona rita mucii kigongona ri ona wi kuu nja wa bururi angikondu ri kigongona guku Kenya naweza kukwambia tu you join us you join our ministry
na ninajua hera ini turetha na Farothi na ajirita nitukumetha before here and then yes nigetha ikona secretary witu wa kanitha kama hata utanishika gukorwo ya andu akiria ya diaspora yes nigetha mushirika ucio akupdate everything ona kwanyu ona okor mwana urenda ku dedicate rone guku we are ready to do that because you have the church in Kenya haya hebia cia andu ikwamete rusi dikat serge ikwamete wa Remit kwisi wa Remit ni moiga mena issue mera uri ya Nightwood Gaming ugo njo no megutuma Ezekiel Ngui igwe na Western Union girisho 10 so God bless you so much na habu no be refer this hi to Pastor Garoi ya mwere gwitu ni marewa Karabas ni riri ni kwao riu hari hao Karabathi hero itagwa Rumathi riu ni Ngai wakire andu riu ndahunjagia hau marewa na Kenya Assembly 25 ucio na ndaraca igiri riu murikana kone gukinya ndaraca igiri kana ni hau Rumathi kana ni hau marewa tauni na ni kwao eta wara havu na ni atuma ngiri rathimo muno makiria Monica Wanjiru ni atuma ngiri na bro video ucio ni atuma ngiri Mary Muigai ni atuma ngiri Joyce Kithaia ni atuma ngiri 10 riu ri he mundu atuma ngiri 35 wow eta na ritwa ritiroka ndio app ya igwete gogo niki ehithire kuraya riu no angisukuru thimu ya pastor ndia guikuruka ikwete ri maita maigwe tumana ikwete app ya ikwete ni gucokegeria message ako wahuthira ukora ngioka ya M-Pesa ya Equity na World Remit ako ukuhuthagira app ya Equity via World Remit to riri Kenya tuthugira pesa link aya akoro gutumaga ukurutaga thimu-ini app-ini na pesa link no ni M-Pesa ugo yoka message ya pesa link tariwa for example kuruta bengi ta Coop yoka message ya cooperative ngoka message ya pesa link na message ya M-Pesa iria cia ori yago no goka message ya M-Pesa ya World Remit na akoro huthira via Equity Equity yaku ndio niki kiratuma yage kuruta ritwa backup so me Naomi Gathia ndiona ritwa ria ndionete kaundu kau mawitara uhurire Equity tondu ni yagwo ni kurutaga maritwa rugirora andu amandumagira ri utigai kuhura ugirora andu amandumagira ri akoya iragera via Equity ri Equity ni njira no ucio no kuigita kirutaga maritwa but ni yakuone ni yaingira kina na Equity ni ngoma consorts tayo no uyu tutuma bia cia migunda uguo no Safaricom no kwagera bengi na kiri ugakora yakwira ni atuma nino kava M-Pesa no sona ma notify ni atuma wow okay so riu ri he ungi watuma ngiri 5 Faith wa Njohi ngiri 5 na njira nguhiri target itu no ni tukinyire na tuna no tha istweki twi ngiri 130 ndeheri ici twi ngiri 130 ngeheri mugwanja iria ngorire guku ugo twi ngiri 130 kwi mundu ngiraigwa ta hingiririo tugikinya nuthu ire tukugite tukwita nuthu niki 144 nuthu ire tukugite ri twatigia ngiri ki for that is 4 plus 9 twatigia ngiri 13 ngiri cio 13 tutikirute tukorwo tuhotete gukinyia nuthu ya mbeca iria tukwendaga 288,000 nigetha aria megukora tuma live ri marute nuthu iwe wengi cia cuma Ngai akurathima gatoni ndingikahota gwiti riu go niguo andu manjira nditiri ndingihota it is a surprise nene ndikuhe karugano we wow he handu manyitiriire group ya hinguritwo na ni matuire moragia no ndingihota kwaria ino ndatumire ka video ga kumacokeria ngatho group ine yo aingi ngwicire matiahotire kuona riu mendaga njarie na ni ndingihota mundu hota kwaria undu wake riu no ndira Reverend Kefas yaria to no twaika nake no twameria andu amangirwa video ya hindi yo ri ni twaririe so ndu ani agoro no mundu hota kwaria ndeto ciake ni so no mwakigwa andu Ngai Farothi ni akindetera kuguhendia ngithikaria ndeto ciakwa mundu ndahotaga nyekio ihe ya hende kiugo kuguo Ngai ni ahonokia testimony wengi we ti testimony we ona ndirakire testimony yakwa wow ni no ko yaku iguthira yuke yakwa that great uri yaku wega wera nginya part 10 uguo ndio kuraihu
Nanya no tugacenjania na rumenya yakwa ngako interrogate DCI. By then wokaje ka interview. Ngagweka interview ru ukaheana ndeto nginya andu makarigwo atire na mia hindu ndigatheka. Imwe ngabatara kurehe evidence moke haha. Mundu ranjirire atiriri aranjirire etagwo Sare maranjirire atiriri ni no nyende njuke hoyo rugano rwaku tondu koingi ni urahitha andu ni ne ngui ne njukore ukoreire ne njui nginya gukinyite I know all your story kwa jara gweta story ingi cia ruiro ndauga cia ruiro ne cio ngarikia testimony yakwa nacio ndiriganagero ne ruiro ne ndo wa Bethi Bethi uria etagwo Bethi etagwo ure tanywa isai twatigia ngiri 30 tukinye target iria tuma nawe ya nuthu 144 ha mundu we hau ngiruta ngiri cio 13 wira wa Ngai ndiendaga kuringiriria andu na kurukanitha wa Kingdom Seekers ni mwiwe wega wa wira wa Ngai tundu pastor wanyu ni mumwiri ari weakness ndehota kumwira ndimo challenge na ndioka ndioka ya mustwe ndia mekire kinjikarire muno ri ndetirie pastor banga cia guka ri tutwaranaga uu ndina guku tondu ndigwa gweta mweri 10 ndikumira haria ndi mweri 10 na mumenya ni promise mweri wena ndakuhota agoka mweri 10 ndio ndiaritwo mweri 10 ugo ndingiagwatire mweri 10 mama ko mweri 10 ndigakorwo Nairobi maybe ikura kata na utakode kiria Diani Beach. Riu ri ando kana ndigedie ona producer na ramato atigwa beach heka gadget ngugurira producer ngakorwo nako kuria wiwe akatwaraga live ugo ndina ko kuria heka gadget ndironire no uthie live iko raihu gwata gukua kamera imwe na internet na gadget kau such that no uthie live a connectire na kirage maundu marekira screen ni eguku gwiraga maundu mangiri kanyonagia Cynthia ne batia no gere magana matatu. God bless you so much. Amen. Tomorrow I will send 1500. Naomi Pemwa, thank you. God bless you so much. Nenda tu o mundu mwa hegiri 30 no igwe ndiga ndweli mundu mwa tu ahegiri 30 na Naomi Pemwa aliendaga wapi? Ari mushirika witu wa kanitha wa S3 Garden. Haya. Ari mushirika witu. No ari kana mushirika witu no wakorogwe wa mbere kumira. Maundu maikara wega. Akiora ndenda mundu umwe ahe ngiri 13 ndinoiga ari pastor tuiguithaniri haha ndirenda mundu umwe tu ndinoiga ngiri 2 ndinoiga 5 nuna wira wa Ngai ni sacrifice sure sacrifice pastor show ino yaguo ni guthithana ndagika 10 that's true tukiririe producer tu ndagika cigana tu haha mathaa meri na ndagika 40 ningeria pastor atiriri tukaha ithaa rimwe na ndagika 10 tondu ni air time no riu ri de sacrifice turorete mathaa matatu. May God bless you. Na niyo nginya hindi yo ndathire kwake ngiuma thaa 5:30 tutiarorire nginya time ndoima haha ndathie miharati ndiarorire time wira wa Ngai ni ufataraga sacrifice. Amen. Ndirenda mundu umwe ukuhe ngiri 13 tuihuriririe haha mundu umwe tu one person geriai geriai arabu kire Ngai angenirie ri ndagwete mugerie na koriukia andu ndugite mugerie na gwika maundu manene geria tu na icunje ciaku na mihothi yaku ya kwendera na wone kana ndako open the great ni ndimwetagia tu ni njui ni heanaga na ni njui ria Ngai anjikagira he ni ni njui muturire wakwa ria wikaraga Ngai ahe ni kuri makumbi ahoreragio na itoi ngari karumio ugacomoka na nja ukoria ndereba yani wona unguthetu no riri Ngai ndareka guthane na mbere niwe wa guthwo ngwiraga accident ire ndekire haria au taingi ri ndaguthwo ri ni ndaguthirwo ni kirori tondu kai na accident mbere ugo kirori kiu ri ngithie kuingira kirori gikuraihu muno no rori tuitiendaga kuranga kiria breki muno ri kiari na tuheanite distance no kumbe rori ndiramenya he ugu yacire ngũingira na thie piu ndireciria ndora ni undu wa accident ye mbere giokire kinguthite ngiuma bara mukiro uyu gikindwara mukiro uri ungi anyitha riu ri ndaguthwo ri he pick up yari mbere yakwa nirigwa ndereba gute form ndereba ci ateire form akagarura ngari ti undu aregwa mururumo eguthie ga straight agithio ni mururumo aregwa
Dereva cio nĩ njũragia ma dereva I coffee you dereva cio nĩ ũratũigua ũrĩa warĩ na pick up tũgĩka accident harĩa Outering ndagũthirwo agĩte mbaũ no Ngai nĩ mwega ndiamũgũthire no aterire mbaũ mbere yakwa ndĩmũnorete ũguo na nĩ ndagũthwo nĩ mũrurumo ũrĩa aiguire rĩu rĩ ndĩrabatara tu mũndũ ũmwe ahe 13 just one person ti andũ aingĩ ũmwe tu ahe 13 mahe namba pastor. Namba yako ni 0710 180 200 0710 180 200. No honekane mũndũ ũmwe no honekane mũndũ ũmwe ũngĩheana ngiri icio 13 agĩakĩra kĩgongona kĩa Ngai twanathiĩ fundraising pastor. Sure. Cia maũndũ mangĩ. That's true. Cia kũgũrĩra andũ ngari cia gwĩkĩra andũ atĩa no kĩigua mũndũ akiuga ndaheana ngiri 200. I was challenged last week. Twanahotithĩria andũ makĩenda kũrũgama itĩ cia nene na mũndũ ũcio akona twamũhotithia ũndũ mũnene amwĩkĩra Barothi no andema no andema tondũ rĩrĩ mbiro ha ngĩthi Kĩrĩnyaga no ndiamenyete nĩ yake ti Kĩrĩnyaga Mwea twathi Mwea rĩ twĩkora nĩ fundraising tureka ya kũrehithia mũndũ thirĩ no akiona thirĩ atengeretio nginya igoti rĩkamwĩra nĩ kũmuoha tuoneka fundraising cia kũrehia andũ mathirĩ thaa ici ndĩrenda tu ngiri 13 no kuonekane mũndũ ũmwe ũngĩtũhe ngiri 13 tũkinyie target itu just one person ũmwe ndiroria rĩ kana atatũ ũmwe tu gatagatĩ ka andũ othe maratwĩra 283 nĩ njũĩ mwana ruta no tuone ũmwe ũngĩtũhe icio 13 mbeca icio ti cia gwaka mũciĩ wa mũndũ nĩ cia gwakĩra Ngai kĩgongona cia cuma ngiri 13 nĩ cuma ĩmwe na nuthu cuma ĩmwe na nuthu no tuone mũndũ 13 ona ndũgakĩrie 13,000 peke yake ũmwe tu 0710 180 200 0710 180 ndũĩ no korwo kĩrathimo kĩrĩa gĩgũka rĩ okuga Ngai na tuma andũ hakuhĩ 300 kaba ingĩrutĩire arĩ niĩ ona gũkĩrĩ mũndũ ũkũigua ciarutwo ri ngatho na nĩko nĩ gũkũragio ndĩ live na nĩko ndatũmanga mũndũ ũmwe tu ngiri 13 tuongerere haha cihũre bas just one person 13k toko 13k icio nĩ koici mũcara waku toko 13k icio nĩcio rĩ ha nyũmba toko 13k icio rĩ you know mũndũ ũmwe ngiri 13 just one person ũiguithĩke tu wakĩre Ngai nyũmba tokorwo no wetwo gũtũmĩtwo kũrĩ we we no korwo no wetwo gũtũmĩtwo kũrĩ we mũndũ ũmwe tu 13,000 we aratũma icio ingĩ tũtiragirĩrĩria no ũkĩgwo nĩ gũtũma ngiri 3 ndona Joyce Ngugi nĩ atũma ngiri 2 ndona Dorcas Murimi nĩ atũma 1500 no ndĩrenda tu mũndũ ũmwe just one person just one person kanyite thimũ mũndũ ũmwe tu na nĩ cioka Patricia Makora 13,000. To God be the glory. To God be the glory. Thank you so much. Thank you so much. To God be the glory. God bless you so much. God bless you so much. Niĩ nĩ njui kũrĩ andũ marũgamaga ithenya-inĩ atĩ no korwo gũkirĩte ũguo kĩrĩra maithori ũgakira ũguo kĩra Ngai ma ndirikana njiguĩra tha pastor kũrĩ andũ makoragwo na mbeca no matirĩ thayũ. Sure. Nĩ kũrĩ andũ mena indo na mũndũ ũmwe arokĩra njĩra atĩ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ anjĩrire pastor ndoka kũgũra speaker turagũraga ngũcino ndomionire hau ndio ni nambia kwanja hĩndĩ ĩyo Stephen Mugambi ngiri 13 Ngai witũ akũrathime. God bless you so much. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Na ikorwo vio Patricia na Stephen na hihi kũrĩ ũngĩ no akĩkuona atũme ngiri icio 13 ndũĩ kĩrĩa gĩatũma njĩtie ndigũkĩte hanjĩtie ngiri 13 ndũĩ kĩrĩa gĩatũma njiguithĩke mbeca icio itigacangwo nĩ andũ aingĩ cangwo nĩ mũndũ ũmwe tu wĩ hau erutĩre mũndũ wĩtwo Scholastica Karanja thengio ngiri 13 ingĩ acio nĩ andũ atatũ matũma ngiri 13. Wow. Niĩ nĩ njũĩ he kĩrĩa gĩatũma njĩtie ngiri icio 13 cie hamwe handũ aituĩke kĩrĩa splitted in Jesus name. Na hingo ciothe rĩ ũngĩkaigua kaũndũ gakĩrwo rĩ
tondu riri ni ingietere ikinya ithano njuge uguo ona gutire ona no kuiguithika ndaiguithika mbeca icio tirabatara tondu eko tona cangira ateti twanekera andu ingi ikiona itire undu ciateithirie mateithia kundu kaigua nginya ni ciarirwo ici irakira ngai na ni cuma iragura cia kanitha andu mokage guikarira ku iguru uguo we watuma ngiri icio 30 ndetia ngai arokuhe thayo kindu kia mbere thayo no wage nginya wina mbeca Barothi waruta ciugo iria ngwendaga kuga ati mundu wothe weka uguo the gift, the peace of God that surpasses human understanding. Thayo. Roho mutheru akiuma wira-ini. Amen. Thayo wa Ngai uture wi hamwe nawe. Amen. No kona mbeca na wage thayo. No ndakuhoera thayo. Oh my goodness. Muhuko waku ndukana run dry. No ndikagiririe pastor kaigua ndonge makiuga atiriri. Ukigwa ndo makiuga atiriri. No he hindi ndari mbeca. We watuma ngiri icio 13. Ndukana kire wiri andu ati he hindi wari mbeca. Theino wari. Itire hindi ikaga muhuko waku. In the mighty name of Jesus Christ. Na tondu acio ngi nao maruta ngwendo mahoere. Oh Jesus Mazeria. Ngwendo mahoere pastor. Na umarathire ngwaragia tu on behalf ya cio maruta ngiri icio 13 tondu ni ngwenda heka undu ngwenda kugeria heka undu ngwenda go test uguo na koda mera 50 no cingiatumwo zingetumwa sure so God bless you so much ni mwagegia ngoro yakwa riu eko cihana uguo ithu tukuga nona ni cia kiroga ciekiria cie 176 watu watigaria 68 taja tatigia ngiri 68 imagine acio ni ngai tatigia ngiri 68 kwa ngai dikauma mwathani ngetha cigana ki nona na ingi mera tha cigana icio 288 wanaweza tuma no tu ndienda kumarituhiria murigo muno ri kuri andu megukora tuma live na mende gwika atia tutienda kukuhe tu o ithenya andu aria mari live ona aria angi mekuona toima live ri no twenda kumaheo na ukamweke he muhunjia wanyandikira message wetagwo akoragwo guku Kayore ajira thomera na producer ni mjanja taina ni aroni andu kanitha video amerutire ku kai video amerutire ku megombe wow Mwathani amurathime ni nyendete producer na ni muhonoku uyu ni muhonoku na gakorwo na karibarifo ahana ni Barothi no yatutoi muno ni tugeka testimony yake na maroithe bitu akorwo Spain kana akorwo angeria pastor ni ungenagia muno waingira Barothi tondu atuingiragira muno guku no ndina kimuingira na uri pastor reke thome kiugo giaku wanjira wi guku Kayore wanjira thome kiugo giki Galatians 6:6 auga mundu wothe uria urutagwo uhoro wa Ngai ni agayanage indo ciothe iria njega na mumuruti mutikana henio Ngai ndanginyururio kiria mundu ahandaga no kio agethaga mundu uria uhandaga maundu ma gukenia meririria ma mwiriri ucio akagetha okwanangika kuria kumanaga na maundu macio no uria uhandaga maundu ma gukenia roho ri ucio akagetha muoyo wa tene na tene uria umanaga na roho ninge tutikanogio ni gwika wega ni gukorwo ihinda riria riagiriru riakinya ni tukagetha magetha twaga gukua ngoro atiri pastor utana taura kiugo kiu twaitumirwo ngiri 24 ucio ni Jehova 68 288 ni ironekana wewe ni ndahiukirwo nimekasirika sasa ni Jehova Ngai waria mari muoyo ni ndahiukirwo na munjitigire mwe ngahiukagirwo tugubataraga ngiri 288 ngiri 288 make ma 88 turutete bia cigana turutete ngiri 200 ngiri 200 tondu ngorie ni respectaga kiria ngoraga thimu-ini na ndiendaga gugitara uguo turutite 201 niguo minus 201 1000 uguo ri twatigia ki twatigia ngiri we pastor kugete 60 kindu cuma 60 kindu twatigia ngiri 87 ngiri 87 cigugiuka aikorwo fiu aikorwo fiu andu acio atatu maruta 13 no ngiaruta 24 reke tutige kuga ati uhoro uyu uraririre niturikia tha ici ngiri 87 andu a Ngai ngiri 87 ti mundu turakira nyumba toria twakire Virginia na Hiramu
nĩ Ngai turakira kigongona Biblia nayo yugite twatuire nyumba ya Ngai kigigi kanyumba uguo we katari na kuria kari guku baruthi arangaga mugeka na noigwa na studio ukakwa kanitha gutire mugeka no guku studio kwenda ti gwakwa studio wira-ini wanyita no nyumba cia Ngai twacitigirie uguo hari andu angi ta 10 kana 15 magiruga maithenya-ini na kindu kiao kiritari tuturiki uhoro uyu hari andu angi magiruga maithenya-ini aya maratwirorera ndemwe nyenda kugegia Pastor Garoia na kumuoni uria Ngai ekaga neguo tondu njugaga atiriri tuhetwo grace tofauti sure nie nawe that's true andu a Kingdom Seekers ingi mahunjaria matingi ni take serious no igiuka weka fundraising ni meko ni take serious they take serious about that that's true so na nende kindu gitagwo witikio mwe very strong andu aria makoma nguhiririe te kugweta ni ari ni moyo witikio wakwa kwa very strong ndi mwira ni ya andu makoma nguhiririe muno ni moyo ndi witikio very strong na jitikitie uti undu Ngai atangika amen ni ndia kwi Pastor Garoia ona we Kingdom Seekers ya githoro ndia kwi neguo ona gitengera ngwe cinda kumenyerera ikaikarangite yeah that's true no ni njui network ni urire kana igua tutie tuikara mathaa macio mothe riera-ini na umuthi ni tuikara turi ukuo kana tutirikuo twikuo aya sawa sawa riu ri atwike yatirira andu a Ngai magiso no ni 10k nitatuma M-Pesa please God bless you haya shika namba magisoni reke turiki uhoro uyu na pole ndikugwetete riri ha reke nyongerere riri ndute 10,000 cio ugire gutuma na Western Union okay muthuya murata witu nigire gutuma na Western Union minus 10,000 uguo totigia 77 totigia 77,000 0710 180 200 ni hari andu gatagati-ini kaya matigarite mangeigwa ritana riri ya 77 Direga inyuothe ni hari andu matigarite gatagati-ini kanyu mangeigwa ritana riri ya 77 turikio horo uyu o rimwe hahe mundu ungiheana 50 hahe mundu ungiheana 20 hahe mundu ungiheana 10,000 he mundu ungiheana 5,000 na meha matwiroreirio u ni hari andu matigarite mangiruga maithenya-ini ria ngiri cia tigara 77 cia gwakira kigongo ti cia gwikia mihuko itu cia gwakira Ngai kigongona ni hari hindi ugakinya handu wi wagi ni uririkanie Ngai he cuma i Kingdom Seekers ya gitengera Ngai age gukuigwa Ngai ndakagukuigwa Ngai ndaturiagira nguru no tindo kiruta gwakwa wira-ini hwa-ini ngwire na no waruta wira wa wana muno hindi ndio no rimite no ngwire taine kuhunyirira hianyu uyu wothe nginya uria mundu acimbaga okaga kugutha kiu acimba ngwire taine nginya ndungigutha we no gucimba gutherio gucimbaga ngorokithia hau rute muthenya ungi ku ni gukurira nguru sure na kwa Ngai ni kwega kwi mundu gakora kanitha na tukirikia arute na akarihwo ta aria twambiriirie tondu uria wokire rucio no uria wakire hwa-ini matiarihirwo ndu umwe so Deuli, I have sent 5k via World Remit. Nejo nigo can favored. Thank you muno makiria. Ni hari andu matigarite. Mundu angenyita ngiri ciake 5 uguo na itikamuture. Ciathie kigongona-ini. Citura ikwaragiriria. Ni hari mundu hau kunyita ngiri ciake 20, ngiri ciake 10. Oige cithie kigongona-ini kiu. Ne haha. Na ndakarigirete. Muturire-ini wake wothe. Haya. Haya. Alright, so thiete wega muno. Agnes thengio ngiri yaku ni akinya Agnes Mbijiwe. Rose 1500 ni gukinyete thengio muno makiria. He mundu gwenda kurora message yake haha. Uretwa Naomi. Na he gutumite na Bank of Baroda ngiri 2. Ni ndaigwa ndumirwo mbeca na Bank of Baroda no komera ndimionaga. Wow. Town. Ndietha riri. Ndietha Naomi, ndietha ngunete mota Naomi uko. Ndiretha Naomi gumunete ko haya we urahura botige asoshuga aguma Naomi Njuguna okay Agnes Njoroge ngiri yaku ndi oka thengio Naomi riu ni urahingica tundu wanjira turore riu ri ndathi kurora Jeff don't announce me riu ngumenya morehita Naomi yo ndukinjirira basi hau Naomi nigetha wanjirira hau ri to nginya ngwete
njira tu nigetha ngirore to riu ndie menya kana cikuingite kana he andu ngugwetire Faro dikiwa giki kuga atiriri ninge tutikanogio ni gwika wega ni gukorwo ihinda riria riagiriru ria kinya ni tukagetha magetha twaga gukua ngoro na ni undu ucio ri riria riothe twagia na ihinda riagiriru ni twikage andu othe maundu mega na makiria twikage wega andu aria mari a nyumba ya aria metikiti nego so ndiriga atiriri Miriga Shanja, thank you, 500, God bless you so much. Ni hari andu matigarite aiganona mangiruga maithenya-ini tokorwo wakorwo wokira na ndumaho tukiambiriria no rugame ithenya-ini tuhote kurikia giki giatigara Ankibe thank you no ongerera 13 ndi akora andu 13 moi maingi muno God bless you ni kuigwa maigire ni ciarutwo ndikuruta mama na ngucokerere aiku ni ukugite kwaga kurutwo ni ukuruta ngirisho 13 ndugetikire wikara nacio becio ni cia kigongona reke citware kirathimo kiria ungiarathimwo nakio please etekera tu ndukareke cikare hau ngiri ni oka kuma kuri Rose Keiro thank you muno makiria God bless you so thaicio ugo turaria ri ngwira twina twatigia bia cigana no nyenda guthie ngi update andu nigetha andu aria moigaga gutire ngai ri kuri ona muhunjio kinyete handu agakua ngoro na kuiga riu mari Pastor Garuye ndamenyaga cikuma ku ona ndoi oka akanjira brother ngwire mwako gatuikarire ni hari gone cumai nite kana kigongona nguthamia kana marine body otore wiguaga ni kuri muthenya wa uru ni kuri muthenya wa wega ni kuri muthenya wa wega ma ni kuri muthenya wa wega tore ngaya we ruigirwo ndute wira ngukiruta ona ndire God is so faithful na nenye mutumite Pastor Garuye aigua ati ona muhunjia ni mwamuhunjiria he hindi muhunjia igua ona ke ni ahunjirio you feel ati nigetha riu akihunjiria andu a Kingdom Seekers gitengera meraga ni kuri ngai ni marona ira ndari muno gona ndiahota kwambata stairs ini moro wa ithe witu mona ndimui ahuri athimo kuma US ajira aigua kuhoera tu ahoera I felt kutuika refreshed ndaigua wa ahoire ararira ndaigua nginya tondu anjuri kabe muru ndamwira cha ni kunoga ndamwira ni ona nyemiro ni kwambata stay engineer nyitireira cuma oguo ndamwira ni ona ndire ona ndathie ahoera ndakinya nyumba ahoera no tondu ndirathire ndemurathime haya wacira Kariuki ni uroria ni contribution yake irathie na mbere tugire turafatara cuma cia kanitha wa Pastor Garuye ni twagurire marine board tukigura iti riu turafatara cuma na turiga cuma iroya ki irari ya ciringi 200 maite iki tuiga cuma emwe ni 800 na 400 na tuikara ha tuiga ni tukurikia mbeca cia cuma kure kana kware no nginya mbeca cia cuma ciike atia cirike nigatwire ngai atiriri aiko tugithi gwaka nyumba cia andu mbeca ni tumagwo gutumwo piu no ngwire tugiakira hira mbeca cia tumagwo gutumwo tugiakira ngai kigongona Jesus na imagine tugiakira ngai kigongona nikai twakira ngai kigongona kire gigutuma gigutura gikwaragiriria so mahe namba Pastor namba yako ya thimu ni 0710 180 200 0710 180 200 agavitu ne jeni akumurathima anyway this is a surprise you normally surprise me twatigia ngiri 60 twatigia ngiri 60 peke yake wow twatigia 60000 so murata uri kuga tutikamugwete ri ni igwa reke atume ani atuma ni atuma na World Remit na ndeci ndo World Remit ni mugutokiriria tu tondu ndeciria it is either kwina thina kwa World Remit tondu kuri mbeca nyingi ikwamite no nacio kari ni ikuriha mafundi macio me ukoma gikira cuma that's true Jennifer Muremi 300 God bless you so much Mary Jao 300 God bless you so much Grace Muiro 500 God bless you so much na ndukaigwa muhingiririe kana ni 200 kana ni gacuma gakuota ni kega tunoko ona ngai gukurathima ni undu wa gukorwo wi faithful na kiu kenini kiu kenini urona uraira ukona tari 200 ni manini we tori andu acio marihagwa mjengo utai na 200 ri no atinde hau ngai witu ni mwihokeku so twatigia 60 just 60000 tuliki horo uyu 60000
kone niyo we hau raje ndorera na niwe biu no hota kuruta 10,000 nicio ingiatuma citigare 50 tabaka no hakotu na andu 10 mangituma 10,000 no horo cio toriki no hakotu na andu 10 mundu ruthe 10 horo cio turikie I mean andu ona 10 times 6 atiga actually andu atandatu ati andu 10 andu atandatu no hakona andu atandatu maruta mundu 10 ohoro cio tuhinge ni nijue no gukorwo Esther Mwangi 500 God bless you so much na ikone witiketi no ukona andu acio atandatu magiruta 10,000 ire ta twambiriria ribe thaa ici ndiga 13 no hakona andu atandatu magiruta mundu 10,000 na meha ni maratwirorera reke tuonde Susan Apollo thengio muno makiria ngaitwa kurathime Pastor Gary unaonekana ukiwa mweupe igwe leo kama kuga unaonekana ukiwa na uchovu ni uthirire leo ni mweupe ndero ne ko igwa terere ni woka andu aria mokite kanitha gwitu ri parothire aria moka deliverance every Thursday they know ona utie mundu ndamwira rehe besha cia kuhoero kana ki ana aria moka sasa kuge marero rehe ngiriga na tweherie ona he mwana okire gwitu ena kiriro kingi muno anjira etirio 223 na hotete kuruta ngiriga na ria mwana ya 40 ndarehe twakire ngai nene yanete ko ngai na hone none kire makirie na kio ri tamaka kumuhoera ri I know watu wale walikuwa katika ibada na ngai aramwika undu instantly mutumia uri ungi twacokagia ngatho ri okire akinjira nie pastor ndi urukite guothe ngero ndikagia mwana ngimira ika twitikie ngai muthingu wa Israeli wa Itha kana Jacob uria wikaga maundu manene ndikane kazini yaku wetagwo rauga reke atwaririe riu Jesu atwaririe amamenyetagwo Jerothiga Jerothiga ni mayango ndamenya ni andiko yako juice ngimwira atiriri reke ngai akwaririe thasi ndio uyu wengi orehete mwana kanitha-ini ira mutumia uria urarehire ite gwitu kanitha-ini arokire gucokia kiuga ni muritu na riu ararigagwo nikiangirehera ngai thiini wa nyumba ya ngai arona no akorire tukigura ite aragura ite ithathatu nikana ithatu kana cigana nginya aragurira mwana ucio akuite giti wow arokire uga ndamurehera giti atiriri sasa vieti no again tuthigineire ha tuhutire na twathigina uguo mundu gwetwa Susan Apollo niwe ndahe wira wa gutugurira ranji umuthi tuhutire ha na twathigina saine twaheo riu twathigina no turathigina turi ahutu oh hallelujah tuni sai wa tucamura Parothi Biblia rauga atiriri thiini wa Ezekiel chapter 22 from verse 30 ndethire umwe muthingu wa kuruga makanya-ini nigetha honokie itura rĩngĩ ngai nĩ endete kingdom seekers gukaga ngai agikurehe tondu uri wokie muture-ini wakwa is a miracle na naona kwanja ndona we ever serious ndauga ndi serious ingikwa mundu ever serious ni nda ona tukiona na ngwiciria ngututiaragia muno twarikagia uguo turokia tuingiranite o kahora God bless you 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 no ni kiria ndarorire ri ndarorire ngoro ya winyihia yaku kajiria riu no manie ndigago he andu ingi ungirora tathio urore comment cia hindi engiri ni nyona ndifunjo muno no he mundu ranjiria atiriri pastor your heart on US wherever you are God bless you so much although baba ni anjiraga uguo no ndionaga kiu ni kio giatumire ni anjiraga uguo na ndionaga andu ingi ni manjiraga uguo ona my sister riu my sister ora taruga kunjiraga atiriri waragia nginya TV ni winyihitie guthuka andu mamenya we mundurume ni mugambo Niko koja rusi. Kama saratu nyo mutumia akaiganira yi. Akoiga ni sawa. Maundu mange. Nginya hakuhe mwira ngai arogo mutongoria. Arodi ya kaundu ngoda twarie na thutha wa hema no kaugatika no mitambo-ini. Riu na ngunengere he kaundu ngukwira we. By the way hata hakuna kitu nilifanya. Wacha hata kuna pastor nitakwambia. Ono murie ndakiririe uguo ona mbere ya bishop. Gimera ugo niguo mwatua God bless you so much gimera pastor ni samehe mam ni samehe bishop ni samehe riu na bishop wacokire kunjetha thutha akijira atiriri kai no mio tumire nyende kurira nyendire mundu ucio fiu na cirio reka gimera no bishop mimi nilisema tu nisamehe akija I never expected you that but I'm all arrogant edu na wale hujagia na fujo ugo ceneni
Narudi. Eule. Wow. Agastabata ngiri yaku yoka. Purity igana rya kuri yoka, God bless you so much. Pauline Njoroge ne atuma ngiri nyanya. Ne ambiririe ku demonstrate ate ngiri icio 10 no cionekane. Ndona wacira Kariuki will send 10k as Paris Kariuki. Awesome, nisi okay. God bless you so much. Ndiru nando nimabie kuroga maithenya-ini tondu meho magiruta nginya ngiri icio 10 na turikia na ihenya. Barothi yake no miane kaba kuruta wira. Ndaigua ndari twika refreshed. Ndambitie kumaka ndarora riri marine board icio haria cikarite. Ndio wandu ngenda riri. Marine board ni twarutire. Ucigite hau. Cigo gekirwo hatari cuma. Riu wendu ngenda kanitha kwame guthie na mbere. Sure. Ngiri 10 ni cioka. Phyllis W Wachira na madam uyu ma ngai witu kurathima getondu. Kundu kuingi ni atokwamuraga muno. Agora tukwamenya muno ri ginya kwa Virginia ri. Kwa Virginia. Aigagira 5 10 ngai tukurathima muno makiria. Amen. Ndirehoka ri. Ndirehoka tu uretwo Kariuki tona uria Kariuki ni kana gutuma ciringi ngiri 10 thank you muno makiria. Josephine Wafula 500 ni ciingira, God bless you so much. And Gathogo ngiri 5 ni ciingira, God bless you so much. Tuthiete muno tamaka ni kurikia turarikia. Ni kurikia turarikia. No ungi wina 10 hau uraigua fiu no ahota kuruga mawira ngai na ngiri 10. Thank you muno Maginoni. Maginoni ritwa riria rigukarira rima rekorutau. Maginoni ritwa riria rigukarira rekorutau. Njira tu please. Njira rikuma please. Nigetha ndoreka nwe wagituma. Niambie tu tafadhali. Njira rikuma Maginoni. Njira rikuma. So na tuthite wega muno makiria. Tumeenda vizuri zaidi. Na mwenye tutiratara kinya irie kwamete. Turatara iria tha isto nacio. Ngoicio kwamete cia kinya ri, cia ri hama fundi. Kabitu ni mwihokeku. Kore hama fundi na ikore grinder. Na cutting na indo icio ciothe. Nĩ magone kuiga ithabu riothe riu ndi wathe wakwa ni uci. Orongora gwitu kanitha-ini ona andu manjitaga wabici. Pastor sasa. Wera andu ati tumenye uria tugwika ri. Ngai atuteithi sawa ri. But God is so faithful. Nancy Gati ndienda kwaria uhoro wa muthuri wa Alice to ndirerete andu ni go update wiki eno yatanathira. So please mundu era kumenya kindu tofauti ri ndimo advisor mutiga kuriria live streaming ya kindu tofauti thia kwa Virginia ngori uhoro wa Alice ngathie kwa Hiram maita maingi no turehe confusion andu macirie twi kwa Alice. Please Nancy Gati na aria giothe marori uhoro wa muthuri wa Alice eterera wega wakwa ni ndimaheaga update. Ona hindi ndimuheaga update ngona ta ndwikire too much. So please uhorere tu Nancy Gati wiki eno yatanathira ndaigitene nguheana update, so uhorere o uguo please. Sawa sawa. No nguheana update wiki eno yatanathira. Purity Kimani 500, God bless you so much. Margaret Sega 200, God bless you so much. Ni hari mundu ungi Maginoni njeto Margaret Muthoni. Margaret Muthoni ngwiciria itikire irakinya tinginyu no kono igukinya. Alice Kangara ngiri 10 cioka, God bless you so much, asante sana. Margaret no ni itire iroka no kone cigugioka uguo ndiratanya ngiri 10 maita meri ndeci no kwa maikwa maita nejo ni iguka. So no ciguka no tugithiete wega muno makiria. Tunaenda vizuri. No tuthiete wega muno makiria. Igana ria Jane Waliara ni rioka, God bless you so much. Joyce Kafura ngiri 5 ni cioka, God bless you so much. Tuthiete wega pio, tuthiete wega na njira njega muno makiria. Phyllis Wachira ciaku ni cioka zimefika. Na tuiga ngai akurathime muno makiria. Ukanjira Barothi and Pastor, your labor of love is not in vain. Amen. Ulitikana pastor ona ketika kanitha yake haraka. Ona ke no muhoi wa muoyo. Ona nderira andu agitengera. As much as no aratwara andu muoyo-ini. Ona ndi muhoi wa muoyo. Ndemera am the mshirika number 1. Na ngamera gutie kindu ingiuma nakio guko ici ciothe cia ngai. Ithuĩ ona tutioyaga ite cia kanitha ati tondu kwina occasion ya iruga tukunengere. Ona we mshirika witũ tutingĩkũnengera. Yep. Mugere gwateithania ri gura ite cia occasion. I know Pastor Charles anajua hivyo. Pastor Charles ni pastor wa gwitu kanitha-ini. Arahoete ite cia kanitha ena occasion ndamwira ni twamureire ngai. Kindu giothe twamureire ngai. Tutingĩruta nyumba ya ngai ithi ikaruta wĩra ũngĩ. Amen. So tuthiete wega muno hena mundu ungi utigitie gutuikiria ngiri 10 nigetha turikie. Nga turi andu 300 mathate andu mathi magicokaga. Mundu arathi agakora haya muri guku haya. Perez Wahito Kariuki ngiri 10 ciaku ni cia kinya, God bless you so much. Ni cia kinya Perez Wahito Kariuki ni cia kinya. Thank you muno makiria. Pastor Luke Smart
Thank you. Niĩ mũtinjĩraga nĩ sawa. Tire thĩna. No ndĩ humba smart mũthenya ũmwe. Nginya mũnjĩre. You look smart. Ndĩrekĩra tai mũthenya ũmwe. Ndekĩra tai. Hĩndĩ arutaga kwa insurance Britam. Akicoka ngĩona tire wĩra. Ndire njigĩte tai na kĩratũ gĩathira itarĩ ndona police ona ĩmwe. Wacha. Athura ba viziri njĩragwo mũnene witũ ndarĩ kuo arũgĩtio muone rũciũ goka rũciũ kerwo oima ũguo kĩroko na hĩndĩ ĩyo njĩte tũgũra thaa 8 kumbe okire kĩroko handũ ha thaa 8 ĩrĩa nathie andũ amwe kwĩrira oye wow. Peter Kuria atoma ngiri 5. God bless you so much. Ngiri 3 nĩcio kuma kũrĩ Grace Jerry Teresia Kĩnuthia 500 rĩu ndĩarigwo atĩrĩrĩ mbica icio itũngĩacitigana andũ Tono gũthiĩ tũgũthiaga ingĩ nĩcio igũtũma mĩrango yao ĩhingũke kana nĩ gũthiĩ tũgũthiaga mweri wa 10 no mĩo mũthenya mweri ĩmwe tutamba ũnjĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa marabatara atĩ service ya online nĩyo ndĩendaga tũhingũre nawe nginya mahoya nginya deliverance we have one service nigetha tuoka twakorwo na ibada othe magakorwo haha twakorwo na mahoya twakorwo na healing service kuria guothe mari na nĩ marutirwo mũira nĩ mwari wa ithe witũ wĩ Qatar aihũririo na roho nginya ene nyũmba makĩũra nona mũndũ aihũrio nĩ roho ene nyũmba makiuga atĩ ngoma nĩ ciacuka makĩũra agĩũka akĩmera no kwaja meria nĩ brother yake kĩmera nĩ brother yakwa kũhoyagerere pastor gũkũ auga nginya huduma nĩ marenda we'll do it online rĩu pastor uheane testimony ya marriage yahota gũteithia arĩa ngoro ciao ciakuire ihiko-inĩ ciao ciathira Farothi he pastor ũngĩ mũrata wakwa igwe rĩu atunyirwo mũtumia kanitha-inĩ kwĩrĩ kũrĩra ũrorira aca nĩ ũkwĩra ndĩrakwĩra mũhunjia ũcio rĩ athi kanitha mathi cira rĩ na haha magĩikara thĩ mũtumia wake arĩ hau mamu wa mũtumia arĩ hau bishop arĩ harĩa pastor arĩ hau mũthuri wa pastor arĩ hau na mũtungatĩri arĩ mwena ũyũ kĩheana karũgano gake ka mĩaka mĩingĩ no makĩria erirwo tũtikũĩ rĩu Tony okay mwathani mwĩhokeku mwĩhokeku gati towe kore sino araheana rũgano rwake rĩu Ngai witũ akorwo mwĩhokeku na mwagĩrĩru mũcanokaga pastor Garoia kumbe tu iria heanĩte example tukihunjia 3 years gardens ri he example heanaga o thĩinĩ wa kĩhunjio gĩothe tũreka kumbe example ĩyo yakoragwo pastor ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ haha ũcio ti mũrũgamo wa pastor Garoia nĩ mũrũgamo wa Farothi na ti mũrũgamo wa Farothi TV mũrũgamo wa Farothi TV nĩ mũrũgamo wa Farothi ati Paris Kariuki nĩ atũma ngiri 10 na Western Union ti Paris sorry Wachira Kariuki rĩu Wachira kĩrĩo gwĩkari ũtũmĩre pastor MTCN na no ũmũhũrĩire thimũ na wona biũ ndara respond tondũ nĩ ndĩmũĩ mĩhango yake no imahathi huduma rĩ ndũmĩra inbox yakwa MTCN code iyo tu pastor no tũrĩ na mbeca Western Union ndarĩ amenya kana nĩ ciatũmirwo na atũmirwo nginya MTCN number please no cio ona ũcio ũngĩ tũkugĩte ũrĩa gwĩtagwo atĩa agĩtagwo Ngumo onawe Ezekiel please MTCN number watũmĩra pastor ũnjikĩria nĩgetha rĩu niĩ ndĩmũririkanie kwĩna mbeca Western Union tũno ariganĩrwo amen nĩwega nĩko ni understand niĩ nĩ ngwenda nginya gũkĩra andũ aitũ nĩ njũĩ ũrĩa tũtanganaga na andũ igana ũna Kenya Farothi ndũnjoyagĩra thimũ na nguonaga wĩ live ngakũhũrĩra tu hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrakuona wĩna thimũ rĩu rĩ ngamũria atĩrĩrĩ nĩ wanyona ndĩ live na ndĩra thimũ nĩ sawa rĩu nguoere ndĩ haha live andũ manjoyagira ndĩ kĩgongona-inĩ amwe marahũra na video call na kũrĩa nginya mahũragĩra nginya thaa 8 cia ũtukũ no rĩu rĩ thaa 8 cia ũtukũ ndingĩhota gũkwĩra na video call mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ thika twĩna igoti rĩrahana rĩa pastor Kefas nĩ arekĩrĩte ira ona nginya shati by the way pastor Garoia nĩ njũĩ ndekĩra magoti maya mekĩraga thuti rĩu ithuĩ na Reverend Kefas na director wa Golden Dream wetagwo Kahũrari twĩ magoti hakuhĩ mothe mahanaine in fact ingĩona pastor na rĩa blue ya getha blue ingĩ kaingĩ mũtuonaga haha ũmũthĩ ndoka na rĩrĩ rũciũ ngoka na rĩrĩ rĩngĩ na ndũkĩgirĩtio kũrũgama na ndungata Farothi na igoti rĩngĩ na ndũranega no wega tũmũrute jini na thĩ no nyakorwo we nuthu bibia rĩu akabohio he kana ũhore rĩu thaa ici rĩ nĩ mũhiũ na igũrũ na thĩ nĩ mũhoro arekĩra jini na thĩ igũrũ agekĩra kĩrĩa no wega Ngai angĩkwarĩria tũrathime ndungata na tũthuti twĩrĩ tuone ũrĩa angiuma na thuti na tai na ndeke ngwĩre mani arori ndĩndite gũkĩringa Reverend Kefas no menye kaingĩ okay ndihotaga kũmũria Thursday tũgĩũka egwĩkĩra rĩrĩkũ
turunyendaga tuhanane nyendaga twikire mahana-ine no he hindi twekirite ready tutekumenya twikora twekira ready ithueri no ithu tukara tu othe. Wow, undu ucio ni wa kirathimo. Pastor needs a trusted assistant. Turabatara PA to pastor ora ndabatara PA tondu maundu maria ngoretwo namo by the way together line ya turetha ri we have a secretary ambaye tumetafuta pastor menya ni thaa kenda na hindi ya tukwenda kurikia kuma thaa 8 mitambo ino ngai ameke wega tondu kuheo ithaa airtime ithaa ringire igima ni undu wa wira wa ngai na no turima ha tuthi huduma na guku no ri kana twathi na guku kwa AP na guria ngai witu no gwika maundu manene ngai ni mwehokeku na riu njatareire turekia njathe wacira cia kwitirire ingire o anje atikiria ti Western Union ni Sendwave uguo cio ni ciagirwo ni kuingira haha Felix Kariuki ndona ngiri yaku na matano so njatareire cigikinye nigetha ndikie wacira Kariuki njatareire cia kuikinye no cio ngio kugete ngiri 10 ndiraciamukira no cio ngio kugete 500 kana ngiri kana ngiri 5 kana 2 kana 3 kana 4 na ithie ndiraciamukira tuheane namba nigetha turikie tumuongerera ndagika 5 tu turikie tuhoe just 5 minutes tutikumuiga ringi tondu ona he mundu gukone mathaa 3 ndimerorere agicieo ni othe ni testimony so 0710 180 200 0710 1 taumenya ndatigia ithaa rimwe nyingire show inegi ingire kigoco Friday umuthi ora ndiona nginya andu akireta mateko ingira no ngai ni mwehokeku anyway no ndokiona for the read my question for pastor. Where is your question, Alicia? Sioni question yako iko wapi? For the ask pastor, what is his name Garuya? What his name Garuya means, or is it just a name? It is very unique. I want to know, please. Yeah, it's my name. What do you mean there? This name is from Masai land. Oh. Yeah, ndungikora Garuya ingi thini wa Kenya. Tungikorwo tutingikinya 70. Koguo ngai akurathime. Aya. Niambie pastor leo mkimaliza I want to aenda kuhoerwa honoke. I'll pray for you. Na no gwetagia service ya online na na huduma. I'll pray for you. Turahoera tutirima tutahoeria andu kuhonoka. Andu aria nyamukirite kuhonoka ni ngi muno. All right. So 500 from Juliana Irongo. Nightwood Gaming samkinie guka indi umuthi ngwiciye guka ithaa rimwe tune twaikara mathaa maingi kana ithaa rimwe na mathaa make ni mekuigana by the way ni mekuigana ndo ni mekuigana Masi Mwangi oiga dina kugweta Farodhi sijasikia kama umepata 2k za World Remit ando World Remit umuthi aga umuthi aga ni kuru World Remit tondu ya mwisho ingeria thaa 8 no nguhopu ni megugithondeka ni guka Monica Mwangi ngiri ni yoka thengi muno makiria de hakuhe kuhinga so lukae gucererwo I joined through thinking is Pastor Garuya testimony I end up sending twambĩrĩrie na testimony twarikia na githomo kingi tuona giki no githomo Jerry Zabega, yes, we need a lot of prayer. Sisi tuko gaf na tunapitia mambo mingi sana. Pole sana. Farodhi mpaka saa hii your remit is still on hold. Pastor will receive. Ni guka. Mbese yesi kwa meta remit. Magituma. Mafudi mali huo mothe. Na riu aria megucoka na umone tuma live matume. Grade Sijara bagirigere neshoka. Thank you Alice Kimando 500. God bless you so much. Luse wa Gare de Kochi 3000. God bless you so much. Ndite wega muno makiria na deci ni twakinya target kiri 200 ona ndecia kira actually tondu no igwa ngiri 10 turi ciuga na Western Union ni uguo tuhota ku raise ngiri 300 to thimo yuma na ngiri 7 ngemeoya na thici na 297 ucoka ngairia ngiri 10 cia Western Union na hai 10 ri ngiri takinyete haria wacira uguo twi 300 ma kindu atwacokeria ngai ngao na Biblia kauga na Kasara agitheka kija thetheka akiuga Biblia yugite na Kasara
By the way, on a dark eagle refresh, you did that to hear the testimony. You told me daga kwa hiyo metabo mmenya ni thina ni Farodhi. Ni ndatu ka refresh na nilikuwa hera. I was totally exhausted. Riu na guthire mbeca ingi cingiingira haha tu ya kinya limit. Wow. No abirio cithamie ukiaragia nigetha mundu ungi ugutuma ndakwigitiro tu citingioka na cio order mitu riu no icokire. No riu ri ungicithamia mshwari ri ni ugutigia space. Mwe ya makamatika jigwe ndire gakinyia hau. Na ndo M-Pesa ngwizima hata kuhurira thimu. Ugo cithama game shwari nigetha andu matuma itigacoke. Oh, hallelujah. Pastor Garoya, please be reading WhatsApp message or you have another number. Ati nimeingia nikapata pesa inatumwa na nimetuma. Sasa wacha ni watch from the start. Maleki Hanan. Muri abataka ya Maleki. Maleki Hanan. Niyo ndigetia mbeca oguo. Njetagie with the reason. Farodhi, you normally surprise my life, and it is my prayer that may God surprise your life too. Thank you so much. They know it ria Jesus. Amen. Imwe ngoraga oguo ngarigo igira ngai atia. No ngaugera ngai uria wonaga thiri-ini. Arokuonekanira. Thank you. Na hande muturire waku. Ka hari gitumi gia kumenyana. Sure. Ngai ni agiatumite tumenyane na andu angi aingi. Mami aratinda na baba makauga ngai ugaturehera mutangathi guku. Arabu mehenya mumonire aingira nja hau rumetie nja. No tugatia ngai ni tondu wa wihokeku wake. Igana itu ndi gaming pastor amakagio ni maundu ma mbeca nyingi. Wui. Ruri. Gwiraga ngai ahuhorire. Ndigera kuheana rugano nengaheana heru murugano rugoka rwira gwatiriri muturire wa mundu uria wagiriire uria haria wagiriire gukinya kugo ndo cio eroreria itu kuria guothe mari na wire mundu ucio wa kuria Kenyatta Battalion atume mbeca atia gutuhurira thimu thaa ici atumirwo aigua ne mbeca iretio no guthia guthia Rita makainyu othe mwatumana ni irathimo no menye ngai akona irathimo nyingi ni tutamwitagia ni uri muno ugathie matu-ini wiragwo ine ngari yaku haria tamaka ni njirova nginya ni yageire rukungu waregire gwitia riu gwitia ni uriu tureka mutungatiri odete kiroho muno ta Apostle John Kimani William ri arahujira rauga atiri ugathi wona gere njirova ciaku kure cia rugama kirafunja tamaka atukera ngai njokia tu thi ni erie ndo ndihuthire ingibetwa na speed ya igana no yakwira atiriri ngai ni akwete chance ya kumenya uri ugucikinyira ani ndete ndungate muno Apostle John Kimani William Bishop Harrison na wachungaji wote Mungu awabariki sana Agora nenya da wasema na tugateria cio eri Apostle Kimani na Bishop Harrison we look at the yon to kwali after the hema tade mundu kuhoete namba ya Bishop na no wega nyambe ngiurie hari ona haria hujia marumite Githurai maranjia turaiguire ya Bishop arakugweta kundu guothe nginya akihujia kwirire rugama haha uri mutungatiri wa kuria Gitengera makirigo kai ngai aheire ritwa na ndiri ndakigia mwiri ni ugoka twariki gwaka kanitha wa ngai magino ni rega let me usually deliver cash instantly but it seems Pastor Garoya M-Pesa is busy mine is still in progress nginya cio ni irabiru thimu ino busy muno riu thaa ici mundu ni atie kiria arenda gwairu-ini wire ngai hekina riu guku kuri nginya andu me ngari-ini maratuma message inbox-ini manjia I'm on my way to job aumite Minnesota Minnesota ajira atuma ngiri 5 God bless her no wathamia yeah I think tuko na vacant now good nigetha iria cingi itige gucoka riu ri mundu ri Alicia ero auga Farodhi that cash I will send on 13th I need special favor from God ask pastor to pray please to pray for me please okay what a start of the month blessings so you nesusu so riu mundu wothe onako ni tukumurathira na tumuhoere mundu ni inirwire ngai heri baba niguo ti uthioka riu hatie maundu maingi njikirira riu baba wira ni ndutite njikirira tu huthie ihoya riaku tono waruta pastor tuhoe ni undu wa mathaa nigetha program wengi ingire ikirika uguo njingire program ini ingi na Ituhud Gaming ri mbeca ciaku ni ciakinya Resi forwarded Pastor Garoya ngiri rio kugite ni aingira so let me forward to Pastor Garoya
imeingia imekwisha. Faruthi onaga ndanyita Bible akabi kunjira pastor ndiramujia. Ndenda guthoma kiugo as a declaration. Na ngwendaga ya githungu neno ni arega kuhingura githungu irahingura Gikuyu. Mundu gwetwo na ituhudi ciaku ni ndathamia. So all is well. Nimehamisha. Pastor Garuya, empty your M-Pesa. Nkuondoa traffic. Muri apata. Hiyo kamera ya Faruthi na wakata kichwa. Ne producer. Tidwe. Netwe ito ne mega pio. Kai father. Ndio gaza tetu na betu mega. Mweji yale producer nune alikuwa ndo amatirokereria ite ici. Na me alikuwa aikarija gakania no geira haria. Auga arenge metwe ni gatha andu mone atiri. Thikiriria ikiugo giki thiini wa the free 20 kurutia muhari we imwe irauga atiriri Jehova arogwitikira riria we menyamaro-ini ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokugitira arokurehera uteithio kuma handu haria hake hamure ni haya mwarugama naho na agitire agutirire ari kou Sayuni aroririkana magongona maku mothe netikire maruta maku majino arokuhe maundu maria ngoro yaku eririirie na atume mibango yaku yothe igacire rio kahotana nitukoigiriria na gikeno tuoe bendera citu na iguru ni undu wa ritwa ria Ngai witu Jehova arokuhingiria maundu maria mothe umuhoete riu ni umenyete ati Jehova ni ahonokanagia ciugo icio ni cio nguga Ngai aroririkana maritwa manyu aromukinyiria tha ciake aromuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu mwathani torio turaga muoyo ni twagutia twagucokeria ngatho twakunenehia na twakwambarari ni tondu wa wihokeku waku Jehova ritwa riaku ritio na ritwa riaku rinenehe Jehova undu umwe ngugucokeria ngatho thengio ni maria ungereirie thengio ni ruo na morito Jehova tondu tiga ni mo Ngai ndingionekanite TV-ini no Jehova na mawiko maya ma nyumba yaku matingioneka undu ucio ngakwira ni thengio ngakwira utio na wagirire na ugoco ni tuoka kuthaithanirira mwiroreri witu Jehova Ngai ririkana muturire wake ririkana kihiko giake ririkana nyumba yake ciana ciake kiria giothe etanitio nakio Jehova wothe warugama na wira waku Ngai wothe Jehova kurugama naguo ni ndarekereria kirathimo giaku ni ndarekereria muturire waku wake Jehova thiini wa ritwa ria Jesu aria arwaru mahone aria ohe mohoro aria mena ruo mahererio ruo na aria othe mathugundeirwo mauru ni tweheria mauru mothe thiini wa ritwa ria Jesu ndariria ritwa riaku Jehova rithamaka iguru ria andu aya Ngai riria rikirite maritwa maria mange mothe riaririe mirimo riaririe ruo na kieha riaririe giconoko na maithori thiini wa ritwa ria Jesu atiriga turume ka uthingu wothe Jehova warugamia undu rikio mukinyanirie ni tondu ni wagiriire ni ndarega mbara ciothe ni ndarega mirimo yothe ni ndarega giconoko giothe ni ndarega kieha giothe ni ndarega ruothe thiini wa ritwa ria Jesu na kuma mothe Ngai kwe mweri imwe mweri wa 10 twarathira mieri ino itigarite mieri 3 Jehova o turia ithanduku riaku Ngai ringirie kwa Obedi-Edomu na thutha wa mieri 3 maundu mothe magicenjia cenjia muturire wa mwiroreri witu cenjia muturire wake cenjia ruo rwake mwathani reke kugia na uira ni twina wira Ngai aria magurire ite Jehova amwe kimahonia mirimo angi makiona higo ciao angi ukimahe ciana onaya Ngai mutura muoyo tondu wira uyu ni waku Ngai reke magethe maita igana reke magethe maita 60 na maita 30 Jehova kuogoci na gitio kia ritwa riaku riteo na ritwa riaku ria barare Jehova aria matakoe makumenye aria matoe njira ciaku guoreria njira ciaku miturire yao athuria na ciana ciao na atumia ao Jehova kuogoci na gitio kia ritwa riaku ni wega Ngai ni tondu wa Faruthi mwathani kuhe platform eno Jehova murathime Ngai ugicerera riangi ndukamuhetuke anahutia ngoro yakwa na njira nyingi
hutie muturire wake Jehova mutumanire ne tondu mwihokeku wanatumanira aria mari aku onake Jehova mutumanire hutie muturire wake kuogoci na gitio keritwa riaku twagitira muoyo wake twagitira muturire wake nyumba yake mawina make Jehova kiria giothe tanetio nakio twaria ruirigo na thakame ya gaturume aria othe arutithanagia wira nao Jehova marathime no monekanire Jehova Ngai mutemagire njira cia kumariha mutura muoyo ni tondu no wagiri na we mutugi kuogoci na gitio keritwa riaku anatuma ngoro nyingi ihutio anatuma miture andu ingi garuruke anatuma wira waku ehererio giconoko na we rugama nake ni tondu no wagirire kuogoci na gitio keritwa riaku ni wega gaturume ka uthingu utio na wabarare no gocwo ni tondu we mwihokeku na ni wega ino waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru nikio tohoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Kaja mukire ogoci. Amen. Amurathime na mwika maundu mega. Ari othe ashirika itu. Ari othe matutunganagira online. You can make this church to be your church. Na Ngai witu ni akumwika maundu mega na maundu motugi thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu ngira kumenya kuria kanitha uri. Kanitha witu Gitengera. The work stage ya Gitengera okwo kumaguru tu. Uguthie kindu kilomita 400 oguo. Wone Eastmart supermarket. From Eastmart supermarket riumerero ria parking ukuingira okabara kau uhetuke building ya mbere ya keri. Building iyo ingi ni nini mo hotel inyitanite na kanitha wa Kingdom Seekers kugo ndungiura na Ngai witu ni agukurathima na Sunday tuna igongona inene muno ria ciana. Sunday turahoera ciana ciothe ona wewe nja wa bururi tumenyithie thiini wa mitambo-ini kana thiini wa WhatsApp-ini yako ni tugakorwo tukihoera ciana ona kuri ciana ciao ciguko no mere ciana no utume ciana ciaku. Sunday tutie na magongona meri twina igongona rimwe ria ciana na ni njui ungira Farao ni hunjirie ungira Farao erire Musa tutigire ciana thiei na atumia anyu thiei na athuri anyu no mututigire ciana tondu ciana cianyitwo mwihoko na rucio rwa mucio cio ni rwathira ni kuga ruciaro rutire na njiarwa na rutigutherema na destiny ya ciana icio koguo ndukanatige ciana ciaku muthenya wa Sunday onoko nja wa bururi matumire fair mere magoka Sunday na ni njui their life shall never be the same again. Ngai witu aromurathima na mwike maundu mega. Alright. Shalom. So tukirekereria njuge nigugite heke ya kihari ya na wewe uta subscribe to subscribe, make sure no wa subscribe na wa like video no na wa join, make sure no wa subscribe wa like video no na wa join hari ogwa handikitwo join, make sure no wa join so o subscribe no join hari rugongo nigetha twike member witu hingo cio turathie live murionaga na ngombe mtoi wangu as he turns 10 years tomorrow. Wow. Okay. Wow. So make sure no wa like video no wa subscribe na wa join hale rugongo nigetha twike member nigugite heki ya kihale hahira mundu kwenda kia kiu nigia size ya 40 by 60 ni handu hahoreru hale atwale hahiramu o mugunda-ini ucio hiramu ari actually opposite hiram niho kia kiu kiri ugenda gutwika nimba wa hiram heki ya ki hau kimwe gitigarite na nituko tukikoria ungikienda nigukuhe details uguhurira namba eno 0798008008 0798008008 ungihurira namba eo kana on inbox niko ngigutariria maingi megie kia kiu na iko ni ugukienda ri tongikwenderia na title yakio ni ndi nayo by the way nindi na title yakio uguo ndukaigo na wasiwasi kina ginya title no horo cokoro ri mwega na ungihura na bia 0798008008 tukotukana okay inbox nigetha weke kia kiu na handu hakitwo muno na niri bahira mune arankire ni gwa karaka actually ni irigite na rugiri na Ngai agikurathime hako ni gukenda kia kiu. Number 2 ni ngwarite horo wigie bica ugweko no wende guka kuhurwo bica guku gwa Farodhi Photography Studios ndokaigwe na wasiwasi riu bica ni ciringi 300 ni turaguithirio ugenda bica thaka njega twina package ya family, package ya couple, package ya hiki no hiki ni ginya video package ya uthoni ni ginya video ruracio birthday party ona ni ginya video twina package thaka muno makiri ntwacoka tukakomontera bica rufao-ini bica ukuhota gucuria nyumba mwena mwendo waku baby bumps nito tuonanirie nitutaririe nikigiu atumia aria rito hima yuka kuheo ciana mendete tubica tatu twa memories tito ikira ingi social media ni twa memories ugweko no wende bica teo no tuhote gwika uria
ni tuhuraga mbica ta icio ungienda gukorwo gikinyira uria kana wabcito ya mbica tondu ikiri guku ukuhura na beno huthu 0718 44 33 0718 44 33 iyo ni ya maundu megie photography ugienda kuhura tha ici no uhure na ni gukorwo ugihota gutukinyira 0718 44 33 iyo ni namba itu ya maundu megie mbica iko wino hiki na ni urenda andu agugakuera video wino thoni wina ruracio na graduation ni tukuhura mbica na tukuere video na gutiramakania wiko ni tuguka so iko wina magongona ta macio twite iko ni kwenda kuhurwo mbica tukoragwo Social Estate House number 377 Social Estate Gate C kwe Gate B na A ndagwa Gate C okay house number 377 na tawo tu twiha B Center kana Shujaa Mall kana Greenspan Estate kana Mama Lucy Hospital kana Nazara Estate biria ori ungiuria Social Gate C ni okunio Freddy hiki wakwa ni wegeta notho ni thengi muno makiria Henrietta Muthoni asante Margaret Noni Magino ni have a wedding coming soon Freddy nipatie package poa oka inbox ya na beo mundu gwitu na ginya ina WhatsApp nigetha utaririo na horo cio korori mwega na andu mekio hiki by the way nigetha magituhe mawira tutiri andu by the way gucini gitura tutiri andu Pastor Gary na tutiri andu yeah I can testify about this na gutire miada na twatho mahoro wa miada river rugo kutiko miada if it is a package yes I know it is an excellent one. Negwa. So thank you so much. Nabaya photography kana ya maundu macio mothe ma video na bica ni 0718 44 33 0718 44 33 ako ni ukwenda kia kiu ndagweta na to kiu kia twina kio twina kia kigiki haria mugutha kia milioni 3 gia 50 by 100 na gifaraini actually kuma haria super highway no kilomita 4 na ki handu hega muno makiria iko no ukende ni kwali ndina kia gikuria thika hari hakuhi na Tuskys ona iko ni gukenda ni tukwaraniria na ndina kia gikuria ngoigwa gia 50 by 100 au gikenda ni ukwaria nani nigetha nguhe details na ngai wa mwa murathima muno makiria na muturie. Thank you so much and God bless you.